macio nimo tuko tukirora ndereti-inĩ itu ya mbere. Ndereti ya keri mwiroreri nayo turikorwo tukimurika maundu ma CBE githomo giki riu turorete kuingira grade 10 tariki 12 mweri wa Januari mwaka ukite. Maumirira ni maraumire kiumia kihituku. Ni uronire kana EE, ni uronire grading iria rokire, na hihi ni urirataukwo ni uria grade icio cihana riria ringi ciaumaga ugataraniria haranyitire githungu mark 71, githweri mark 42, ugakorwo na bisha njega ya mwana waku uria hana. Riu haha hari ni urahota gutaukwo kuingira grade ya 10 maumirira maya megukorwo makiramatwo na njira hana atia. Kiumia turorete ni twetereire kuona thirikari ikirekereria kuria ciana cigukorwo cietitwo. Hihi ni gukorwo na ihinda ria kiumia kimwe riria kireranirwo ni ministry ya githomo gia gucenjia kuria mwana ungikorwo etwo kundu teiganeire nikuo kana mwana teiganeire nikuo. No hihi kiriga kiria kirigiceirie kuingira grade ya 10 kihana atia? Mehaririria kuria senior school kwina combination cia subject makiria 70 irathire cirithomagwo na njira hana te. No gukuhutiria maria tugukorwo tugikimurika thiini wa muthenya wa umuthi. No ngakuririkania ni muthenya mwega muno twaheo ni mwathani rucini rwa umuthi. Tucokie ngatho na tukimwira ni thengio ni undu wa gutwarahura na gutuhe mihumu ya muoyo. Na thutha ucio tukorwo tukiingira twambe turore urathi wa riera tucoke tuingire ngatheti-ini. Tuwe moko na iguru tuge thai thathaia Ngai thai thai thathaia Ngai thai thai thathaia Ngai thai. Mwathani Ngai ithe witu ni tuoka mbere yaku tugikugoca ni undu wa unene wa ritwa riaku. Tugikugoca Mwathani ona ni undu wa mario twikeire gutuhe mihumu ya muoyo gutwarahura rucini rwa umuthi. Ni njui kuri ona wokira umuthi no ari na handu haramuthinia, no gukorwo ati no umuigite muoyo muthenya wa umuthi. Ni mwihoko ati no ukumuhonia mathina maria ari namo ma mwiri. Mwathani ririkana na mathina maria mangi turi namo ma kimbeca ma kimucii mothe tuteithurane namo. Tutue andu ehokeku na andu etikiriku mbere-ini yaku. Ona bururi uyu waku Mwathani twakuhoya turathime, rathima atongoria itu no ningi mathina maria matugumeire he atongoria maratutongoria ugi no hoti wa gututeithiriria kweherera mathina macio. Thai thathaia Ngai thai thai thathaia Ngai thai thai thathaia Ngai thai. Riu kuma hau tuingire urathi-ini wa riera tumenye hihi ni kugukura, heho igukorwo ihana atia, riua nario rihana atia.
Oringi mwiroreri ngakunyita ugeni rucini rwa umuthi no akionera kwanyu ria gugutinda niguo kiume wihaririirie urugakiume na gacati ucoke ukore ni kugeire heho muthenya kana ume ukuite magoti gucoke gutinde na riua utinde na mbegega ni wega wibange kuringana na uria riera ria kwanyu rigugitinda. Riu ni mahinda mega ma gukorwo tukiingira ngathiti-ini tumenye maundu maikarite atia ngathiti-ini muthenya wa umuthi na tukorwo tukinyitanira mundu gwitwo Ng'ang'a Mbugua na niwe tunyitanagira nake mahinda mothe muthenya wa gatatu gakiumia tugakimurika maundu maria makiri ngathiti-ini na ningi tugagitaukwo ni ngathiti ona makiria. Ngunyiti ugeni, karibu sana. Asante sana Mr. Njoroge. Uri okuo Muno na ndi na ruo na hanini na ndaka ne gukuona. Ona nie ndi thayo muno na ngakena muno na ndi gukwe hakuhe kwa wanjetera kaburi ndi ndare mone ko ndurwara muno gikande ni kuria baru itire twaheta ndu magego mesawa we hari ni next week by the way nikio ndakuhe notice mwiroreri ona no waigua ni ukore ciragia ikunene riu ni ihinda ria kwambiriria karimu kabunju weekend ino niguo andu magikinya Sunday ni uramenya budget ya thiguku ihana atia na mburi kimege yanjie kurora ritho ringi itironeka icio mburi miaka 3 mithiru ni igite na goro mburi irarinjagira 7,800 mburi njega riu ni 15,000 niguo kuringana niko ni guhutia 2,000 niguo no hihi kiundu giki kwina riua nario riakanite muno ndiramakire muno kuona kaunti ya Kajiado mburi ona ni ciambitie gukua ona andu ni marenda guciheana marendia tari migate no riu ri ni iria cietagwo ati korwo cihinjite ikahana kindu ni migoco no yahinja murimi etereire ni gukura no ndu ria mwega thaa ici ri mundu wina kamugunda gake ta ika kana igiri ri agikura migoco iyo eraithirie ri thutha wa mieri 6 ni agucokia mbia ciake njega na tuli maundu-ini ma ng'aragu ira deputy president acamanitie na aigithia kana heani uteithio kundi cia kuheana uteithio na ruga makiria ma Kenya milioni 2 mari ugwati-ini wa ng'aragu ucio ni horo wa ma na ni ukoretwo wi magathiti-ini tondu kwina county to koretwo cikiona mbura ni andu mona kuura Kiambu na Naikuru mageciria na bururi wothe North Eastern kwina thina na Baringo kwina thina na ona Gusii na Kajiado na mieneo kwina thina geithia mwiroreri tuthiete geithia mwiroreri tuingire ngathiti-ini ya People Daily mothe ndenda kugeithia andu a gwitu Naikuru mwena wa Ngaraci tondu maratwitite njenga turari nao heke mwana kiraumagira ni ithemba kurari na ithemba ria muthemba ithemba ria muthemba ni mathemba ni maikire o mundu ari mutaratara wakwa so ndimageithie muno na ndimere ni wega ni undu wa gututuga andu itura ria Ngaraci kuria mwena wa Bahati ni matongoretio ni kimwana kiu gitagwo Tani Nelson Mbugua Ngaraci mundu ingagirira ukuingira haria mairo 10 borithi-ini ta ugithii na njira ya kundu gwitagwo Thurai ni sawa ku ni kwa gwita na mwonogo wa Raci ni tuokaga gucera kwanyu Araci twi tumonyokio thank you tuigire ngathiti-ini ya People Daily na ngathiti ino mwiroreri mwende yambiririe na kiongo gia ati hihi thirikari nene ni kuimera ima thirikari cia matura besha is state starving counties of devolution funds ndeto ino ni tamburukitio wega karatathi-ini ka mbere mbica ya kanja ya magavana na karatathi-ini gaka na ngathiti ino igathie na mbere na gutamburukia ati thirikari cia county ni ikoretwo kwa ihinda igomeirwo ni unyihu wa kibesha undu uria uthararitie mihang'o county-ini mathibitari matire na dawa marori makorogota giko matiraruta wira tondu matire na maguta lori cia kana ngari cia thima mwaki ona komwe itiraruta wira andu aria mahetwo wira wa kuruta thirikari cia county ni marathie mieri kiheri matari mariho ni mishara ya gucerithirio undu uria marerekana uraumana na gukorwo ati thirikari nene ni ikoretwo igicererwo ni gutuma mbeca kuri thirikari cia county hindi iria yagiriire riu ni kiuria kireyumiria hihi no gukorwo hihi thirikari nene ni kwenderenda kunyihia uhoti wa thirikari ici cia county gukorwo igitungatira muingi na njira iria yagiriire kuringana na ataramu wa maundu ma kibesha marauga ni uhuthu thirikari ino makiria thirikari ino no undu wambitie hau kabere thirikari ino ironekana terenda gucokaniria maundu mothe gatagati na niguo gukorwo ati undu wothe urekika makiria wothi wa na mbere uraumana na president undu umwe na thirikari nene na niguo gukorwo akioya ngumo
undu uria riu kiigite thirikari cia county handu haceke tauthi. Uhoro wa mani atiriri o mwaka thirikari nene ni iceragirwo ni gutuma mbia county-ini no ndiri yatira nwanyita na o mwaka county ni iheagwo mbia iria cikorwo ciandikitwo iria cikorwo ciguithanitio gatagati wa mabunge na maseneta. Tariu mwaka uyu turi mekuheo bilioni 408. Koguo mbeca icio onako ni iceragirwo ri ni cikinyaga. Ni thina uria ngoragwo naguo ri na ndona uhoro ucio ni uraririo ni ngatheti ya Daily Nation ni tukuhutiria ri ni ati mbeca icio na ciakinya cienjerere ri wira wacio nduonekaga. Tariu ndirona mwaka uyu county ya Turkana ikuheo 14 billion. Na county ya Turkana ni imwe ire hotomeirwo muno ni uhoro wa ng'aragu. Ciana ithomagira rungu rwa miti, arimi matire na matithondekagwo maundu mega ni undu wa tondu water is under devolved government, matire na mai. Ukarigwo atiriri aiko tukoretwo na devolution miaka 12 ri na o mwaka Turkana ni iraheo 14 billion ri wira ucio uraga kuoneka niki. Ungithie North Eastern county cia North Eastern cia ithano cihetwo makiria ma 300 billion kuma hindi ria devolution ya mbere-irie. Matire bara, matire macukuru tiga maria makitwo ni NGO, matire kindu magikwira atiriri uu niguo devolution itwikeire. No magavana ni maraka manyumba manene Nairobi, ni maragura ngari nene, ni maraigithia mbia na mabũrũri ma nja. Koguo kuga ati thirikari nene ni iracerithiria mbia ri ti kuga ati ona korwo ndikinyaga on time maundu mau ni magirutikaga wira. Tariu county ya Machakos matirihite andu mieri ina na mbia ni iririzitwo ni treasury cia gwika maundu maria magiriirwo. Ugakirigwo aiko mbia ni nginyu na county ringi ni irariha ri Machakos irarega kuriha niki na governor ni aroneka agicera ekite nguo cia goro muno kundu nwanyita gucirithirio kwa mbia na uruti wa wira he handu citaratwarana. No na kuri uguo mundu ugwitwo Senator wa Busia Okiya Omutata ni arauga thina munene wa mbeca ici guceragirwo tondu rikana he hindi iceragirwo. Tariu gucia ni last year, this year financial year egethira niguo ciokire ikihororerwo mathire maria mothe matigarite hakorwo hatire na time njiganu ya kuabsorb mbeca icio. Na ni arauga thina munene umanite na gukorwo ati ministry ya kigina kuringana na gatiba ya bururi ndiagire gukorwo eri rungu rwa president directly. Yagire gukorwo yumbitwo ki kado ni bunge ya bururi niguo hagie na muhaka wa gukorwo president kana thirikari ina mweno na ruhiu rurauga thirikari ina ruhiu na ina keki no bunge ni yagire gukorwo na keki niguo president yagiuka gutinia kindu ri ni ararumirira mitaratara iri yagirire. Utirikane senator ni mubunge tondu senate ikiri rungu rwa bunge na ngoko ihuragia na hayo iu aratwira atiri na njira nguhi mahinya ma mena president ri ni tunoyo ari ithui no wanyita kahiu gaka president aneto wa gutinia keki ri ni ithu twagirwo kanyita no horo wa mani atiriri treasury ri is an independent institution. Uguo ni horo wa ma na gutire treasury CS uri woka kaiga atiriri ni ndagirio ni president gutumira county bia gutire na agirega ri tukumuria thiini wa katiba tondu eri twatiriri agithi kwihita uria ekuruta wira SCS athia kwihita ni kurugamira katiba na ni guthikiriria muingi. Ndugaga ati ni guthikiriria president ni gurumira katiba na ni guthikiriria muingi na mihitwa iyo ni yacenjirie tene andu maugaga I pledge allegiance to the president. This is to the Republic of Kenya and to the Constitution. Koguo riu gutire kuga ati biacara iracererwo tondu president niwe munene korwo ni ithuane nene itingiceragirwo. The reason mbeca iceragirwo na ni tuwi uhoro wa mani atiriri mbia cia igoti ciarehwo thiini wa treasury ri ciambaga kuriha mathiri na ntwaritie uhoro ucio kahinda karaihu. Twamba kuriha mathiri tondu iyo itagwo first charge. Ya keri ni kindu gitagwo consolidated fund kuriha mishara ya jeshi ya thirikari ya borithi na other essential institutions nigetha thirikari ndikae kugwa. Mbeca iria cigutigara ri nicio mugayanaga mishara ya civil servant ki maundu ta mau nwanyita. Koguo inyo mwegakinyirirwo muri andu a devolution ri ni muguikaikara mwegatina macukuru ri na nikiona macukuru mena thina ri magigakinyirirwo ri mena thina masupplier mwegakinyirirwo na inyo mwena thina tondu mbeca ici itiraigana tondu thirikari ni yekire mahitia na thirikari ino iki ni historically kuma thirikari ya Mwai Kibaki kuma nginya ino ati ni murenda gwika maundu manene
na mũtirĩ na mbeca icio rĩu mũgaforce andũ mũingĩ mahũthĩre mbia ciao na mũkaremwo nĩ kũmarĩha. Okay. Ũndũ ũngĩ ũrĩa yumĩria nĩ kĩũria ningĩ kĩroka kana hihi no gũkorwo hihi ũhoro wa kaunti gũkorwo itekũhũthĩra mbeca ũrĩa kwagĩrĩire, naguo ũgakorwo ũgĩthiĩ tũma ihoro rĩoneke ta rĩrĩ inene mũno tondũ korwo hihi nĩ irahũthĩka ũrĩa kwagĩrĩire toguo akorwo hau kabere atĩ kwĩ kaunti ciamũkĩrĩte mabirioni ma mbeca na kaunti ya Turkana ngwĩciria nĩyo ya kerĩ after Nairobi gũkorwo yamũkĩrĩte mbeca iria nyingĩ mũno thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Yes. Na ndũngĩona harĩa icikagĩra harĩa o mwaka icio koguo mĩaka 12 rĩ mena 240 billion. Yes. Wongerere tũbeca tũngĩ tũkĩte rĩ magoti marĩa marogotaga. Yes. Harĩa Kawangware by the way heana kĩrĩma kĩa takataka kĩna rĩtwa rĩu ũngĩkiuga atĩa gĩtagwo atĩa Mount Governor rĩtwa rĩake rĩu rĩ kaunti nĩ ciagĩrĩirwo gũkorwo ũkiuga atĩrĩrĩ onokorwo tũtiwĩka maũndũ manene rĩ nĩtwĩke ũndũ ũroneka ũguo tukaiga reke tũ collect takataka tarĩu niĩ nĩngenagio nĩ thirikari ya Kiambu ndikatiga kuuga ũguo tondũ thikũ 2 kiumia nĩũkuona kĩrori kĩao nĩgĩoka andũ a health matindaga magĩka inspection tarĩu ithuĩ tũrekereirwo sewage tene maĩ maitũ kũrĩa tũikara marathiaga bara rĩu nĩ tũrakonektirwo nĩ kũratigire kũgĩa na gĩko kĩu koguo nĩ tũrona ũthii wa na mbere nĩ ũndũ wa okorwo nĩ barabara nĩ twakĩirwo barabara nĩ county na CDF koguo nĩ ũrona maũndũ marĩa marekĩka no kaunti nyingĩ mawĩra mau matironeka gũtirĩ ndũroneka. Tũkĩrĩkĩrĩria riboti ĩno he mũtaaramu wa maũndũ ma mwathanĩre mwega ũgwĩtwo Ogora, Professor Ogora nĩ aroria kĩũria thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya mbeca iria nyingĩ mũno tũrahũthĩra nĩ cia gũrĩha mathirĩ marĩa tũkombete na no tũrathiĩ na mbere na gũkomba makĩria na agakiuga gũtiagĩrĩire gũkorwo na thĩna wa gũkomba na ningĩ tũkorwo na thĩna wa pending bills tondũ kaunti nĩ igũmĩirwo nĩ mathirĩ maingĩ mũno kaĩ mbeca ici tũragĩkomba nene cia bũrũri rĩ kaĩ gĩthiaga tondũ twagĩrĩire tũkorwo twĩna thĩna ũmwe tu tondũ wa gũkomba tu na ithuĩ mathirĩ marĩa twĩna mo gũkũ bũrũri-inĩ nĩ tũrarĩha. Wekire ũguo ngwĩre Mr. Njoroge nĩ kũrĩ andũ macapraire county na makĩruta wĩra ũroneka okorwo nĩ services nĩ maneanire okorwo nĩ bara nĩ makire na nĩ kũrĩ andũ moĩ gũthondeka maratathi makuga wĩra ũyũ nĩ twarutire na kwaria matarutire wĩra ona tarĩ mũrute rĩu rĩ na kĩu kĩo gĩtũmaga kũgĩe na thĩna mũingĩ mũno wa pending bills tondũ ũkaokerwo atĩrĩrĩ nĩ twĩke verification ĩkarehe thĩna rĩu rĩ mũndũ warutire wĩra mũndũ ũtarutire inyuothe mwĩ gĩkabũ kĩmwe othe mũkaga kũrĩhwo arabu nĩ ũndũ wa o mĩaka 5 gavana nĩ aracenjia o mĩaka 5 gavana nĩ aracenjia rĩ wagĩkorwo na thirĩ wa Njoroge arĩ na thirĩ waku arĩ gavana mbũguo aingĩre aigaga acio nĩ andũ a Njoroge akaga kũmarĩha nĩguo nĩtwagĩrĩirwo gũkorwo na mũtaratara atwaingĩra system-inĩ rĩ na ngũhũmbu ĩyo system ya e-procurement nĩ kũruta wĩra rĩ nĩ ũronekana waingĩrire system-inĩ mũthenya ũyũ wa supply kĩna mũthenya ũyũ na wagĩrĩirwo nĩ kũrĩhwo mũthenya ũyũ no kuga atĩ thirikari nĩ gũikara na mbia ciaku mĩaka 2 rĩ gũtiagĩrĩire ona hanini. Na hau warĩkĩrĩria ha e-procurement no tũraingĩra karatathi-inĩ ga gatano ka gathĩti ya People Daily na ĩragĩtarĩria ũhoro wĩgiĩ riboti irarekereirio mũthenya wa ira nĩ mũthũrimi wa mathabu ma thirikari Margaret Nyakango, Control of Budget, na ĩrĩa kĩonanĩtie atĩ thirikari cia matũra kwa ihinda rĩa mĩeri 3 ya mbere ya mwaka wa kĩgĩna wa 2025-2026 mahũthĩrire mbeca nini mũno thĩinĩ wa tabarĩra cia ũthii wa na mbere na kaunti ĩrĩa ĩtongoretie nĩ kaunti ya Isiolo ĩrĩa yahũthĩrire gĩcunjĩ gĩa 15 harĩ igana kĩa mbeca iria ciagĩrĩire gũkorwo igĩthiĩ maũndũ-inĩ ma ũthii wa na mbere nĩcio ciahũthĩkire. Thirikari nyingĩ cia matũra ciahũthĩrire mbeca ici na kũrĩha mĩcara kũrĩha maũtungata matiganĩte na mũno makĩria thabarĩ na ũgendi nĩcio ironeka ciakuĩire mbũri tatha harĩ ũhũthĩri wa mbeca cia kaunti. Twakorwo twaria ndeto icio ona tũtihũĩte mata kwĩna kaunti 20 hatirĩ ndururu ona ciringi ona ĩmwe ndururu andũ arĩa moĩ ndururu ĩrĩa yarĩ kahoro mahũthĩrĩte na development nĩguo ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ hatirĩ bara makĩte hatirĩ maĩ matambĩtie hatirĩ cukuru makĩte cia natharĩ mĩeri 3 yahĩtũkire ũguo matarĩ ũndũ megwĩka kaunti 20 na nĩkĩo tũrona makaunti mena thĩna na ti atĩ nĩ mbia ciacereirwo nĩ gũkorwo atĩ andũ aya matirĩ na mĩtaratara ĩrĩa mĩagĩrĩru ya kũruta mawĩra tondũ kaunti ta ya Isiolo rĩ nĩkĩ nakĩo aya angĩ matarĩ na ũmĩona kaunti ya Isiolo rĩ yagĩrĩirwo kũhũthĩra 30%
office budget Yes. na maundu ma uthii wa na mbere irahuthirire 15 15 pending na ndio ĩ mbere ni nä igäthiäte å guo igäkiorotagwo kauntä å rä a ciagäkorirwo ikĩhũthĩrwo no igũrũ wa ũguo riboti ĩno nĩ rakiuga atĩ magavana nao nĩ marauga gĩtũmi kĩmwe kĩragiria mahote kũhũthĩra mbeca icio ũthii wa na mbere nĩ moritũ marĩa maraumana na mũbango ũyũ wa e-procurement. No nĩ e-procurement ĩrokire mwaka ũyũ koguo ndũngiuga atĩrĩrĩ atĩ system ĩno nĩyo no kũngĩũka ũndũ mwerũ rĩ nĩ kũgĩa na kĩndũ gĩtagwo resistance tondũ rĩu mũrerwo atĩrĩrĩ tene kaunti nĩ irokaga ikoya mbia na ikahũthĩra ũrakora mũndũ wa kaunti nĩ oya mbia ndũnyũ na akaiga mbeca icio nĩ ciahũthĩka gwĩka ona nona nĩ ciahatithia nĩ ciarĩha cashwo rĩu mũrerwo atĩrĩrĩ maũndũ maya mothe nĩ moke system-inĩ mũndũ wothe ararĩhwo oneke nĩ Njoroge warĩhwo kĩbandĩ gĩake nĩ gĩkĩ address yake nĩ ĩno na namba yake ya thimũ nĩ ĩno no tondũ kwĩna andũ aingĩ marĩhagwo mbia cia werere ciita cia werere magavana nĩ magakorwo mena thĩna wa kũingĩra system-inĩ tondũ njĩra iria cihũthagĩrwo cia kũgeria mbia kando nĩ irahingĩka so nĩ metĩkĩre tu atĩ change has come na gũtuĩke atĩrĩrĩ if you want to pay no makũgere system-inĩ ĩyo. Tũgĩikũrũka karatathi-inĩ gaka ga gatano harĩa magũrũ-inĩ karĩ na riboti ĩratũhutia niĩ nawe na mũndũrũme ũcio ũngĩ na irauga social pressure performance anxiety drives men to their graves. Nĩ gatawa kĩheo getagwo blue pill ka bururu na kũrerĩkana rĩu nĩ koragĩte arũme aingĩ mũno na angĩ magatigwo na nguraro cia ngoro makĩgeria gũtarbo charge. Ũhoro ũyũ ũroka tondũ wa rĩrĩ he mwandĩki wa mohoro editor tawata na Gĩkũyũ mũthũrimi wa mohoro ũrĩa ũrakuire nĩ ũndũ wa kũgeria gũkenia mũndũ ũrĩa ũngĩ rĩu rĩ tondũ ndarĩ na mayũ rĩ akanjia gwetha ũrĩa angĩona mayũ na njĩra ingĩ na kwa mũtino nĩ aragĩkuire wĩra-inĩ so ngwĩciria nĩ kĩhoro ũyũ ũroka na andũ nĩ magĩrĩirwo nĩ kwĩrwo atĩrĩrĩ maũndũ maya ma ũtũũro rĩ ti ma kwĩgũmĩra njĩra cia gũkenia andũ aku kana mũndũ waku rĩ nĩ nyingĩ koguo to mũhaka ũhũthĩre gĩthũri kana ũthiĩ wethe njĩra ingĩ cia kĩmerera cia kuga atĩ ũmũthĩ nĩ ndĩrakũrũmĩra keni nĩ ũgwĩtĩkia niĩ nĩ niĩ Njoroge aca ti haro na ti mahenya ici nĩ ndeto cia gwĩkenia na cia andũ gwĩka mahorereire koguo arũme nĩ matige kũigua mena pressure mũndũ nĩ arĩe wega mũndũ tathiaga mazoezi nĩ athiĩ mazoezi na mũndũ wĩna stress anyine stress maũndũ nĩ mekwagĩra andũ matige kwĩgũmĩra na maũndũ. Ngathĩti nĩ rathiĩ na mbere kuga andũ matige kwĩrorera thenema cia ũrathoni tondũ rĩu ũrerorera ũkeciria nawe no ũtuĩke ũcio no ũcio wĩra na menya atĩrĩrĩ ũguo tiguo kũrĩ ũrĩa ũrona tiguo gũkoragwo andũ aya moya thikũ ta ithano kana thikũ inya gũthondeka thenema ĩyo we ũreciria thondeka igĩrĩ ũguo tiguo gũkoragwo. Nĩ wega andũ macoke kanitha nĩgetha maũndũ ta mau matige kũingĩra hakiri-inĩ ciao tondũ rĩu rĩ ũgĩkorwo we maũndũ maku no matwara na njĩra njega rĩ ona rĩcia rĩa kuga atĩ nĩ ũkwĩrũmĩra mũndũ keni rĩ ndũgũkorwo narĩo nĩ wanyita tondũ nĩ ũgũthiĩ ũtarwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na andũ ĩndĩ yakora tũrarĩ ithemba andũ manjie gũtarwo marĩ anini atĩ ũndũ ũyũ nĩ ũndũ wa ũndũire ti ũndũ wa kũrehe ngumo na mũndũ arĩe wega na mũndũ wa mazoezi ahũre mazoezi na imwana cia Gĩkũyũ citige kũnyua njohi. Haya tũthiĩ karatathi-inĩ ga gatandatũ tũkwambĩrĩria na rũgano rwĩ harĩa keheri-inĩ na nĩ rũgano rũrarehe atĩ thukuru wa Kenyatta University rĩu nĩ ũraninire ndũgamano ĩrĩa ĩrakoretwo ho na thibitarĩ wa Kenyatta University Teaching and Research and Referral Hospital kũrĩa thukuru ũyũ wakirwo nĩ university ĩno ya kana thibitarĩ ũyũ wakirwo nĩ thukuru wa university ya KU no kuma rĩrĩa wahingũrirwo mĩrango mwaka wa 2019 arutwo na arutani a maũndũ ma ũrigitani thukuru-inĩ wa KU matirĩ magĩa mweke wa kũingĩra thĩinĩ kana gũgĩthiĩ gũthoma thĩinĩ wa thukuru wa KU referral na nĩ tondũ wa ngahĩha na ngucanio iria irakoretwo kuo no rĩu thutha ũyũ nĩ kũragĩire na wĩiguano ũrĩa ũgũtũma rĩu arutwo mahote gũthiĩ na mbere na mathomo ma ũrigitani kũingĩraga kũu tondũ matirĩngĩraingĩrire. Na twagĩrĩirwo gũcokeria ũyũ vice chancellor etagwo Professor Wainaina ngatho na tamu yake nĩ ĩrathira mweri ũyũ koguo kuma January gũkorwo na vice chancellor mwerũ na guoka nĩ manjĩtie process ya gwetha mũndũ ũrĩa kũrũgamĩrĩra arutwo a KU marathiaga
Kiambu Hospital guthi guthomera urigiti matigite thibitari ya auja na no niki tondu thibitari ni ahetwo mbia nyingi muno ni Muchaina hindi ria yakagwo yari na mabilioni ma gwiciari na bilioni 10 yahetwo na ni undu wa andu kuona thuti wa mbeca icio ri makianjia kuga atiriri thibitari no ri ti ya cukuru ni ciahoranio ituike kambuni ya mundu kiumbe cukuru enda gukombora igoka gukombora na akigia ngucanio nene muno ni undu wa utongoria uria wariho no ri weko ni maraiguithaniirie ri ciana cia KU iria cirathomera udagitari ri ni igukena muno tondu murithia hau mukonera arwaru hau na mugathomera maundu manyu hau no uguo kioneki kiari kuma kiambiriria wa keri ni kwari na mugunda waheanitwo ni undu wa thibitari iyo na andu ni manyotagira muno mugunda ucio ukigia na ngucanio andu nginya makienda kurua na kukigia na ngui muno ni undu wa kuga ati kwina mugunda uragayanio no ni gutunyo KU na maundu ta mau aiko andu aya ni maraiguithaniirie mundu ucio gwitwo Paulo Professor Paul ni kuheo ngerenwa yake tondu ni arutite wira mwega na ngwiciria riu na ngithie retire tondu wahota guthie ti guthie retire wira wake wa vice chancellor ni uguthira acoke wira wa warimu tondu wira wake wa warimu ti muthiru ni agiu ni kuheo ngerenwa yake ona ndumiriri yake arauga riu ni mukenu akiinuka guthie mundu mukenu muno na agakiongerera hati kiuria kia thukuru ni wa thibitari ni wao gitire na kiene undu uria wa bata ni ati ciana ni ikuhota riu gukorwo ikiongerera mathomo na kugacirithia mathomo thibitari-ini ucio na ni athondeka legacy na iko ni kuri andu mendete andu mewaragania na andu mena kioneki mundu ni agiu ni gukura thiini wa ndagiu ni gukwirwo acoke kirathi ni agiu ni kuheo gaturo kanene nene tondu ni mundu wina kioneki kiega ni arandikite ibuku na hindi ndirarithoma ibuku riu riake na maundu maria ekite ni ukuona ni maundu mena mutaratara mwega koguo thirikari ni agiu ni kumona ritho riega na mwega gaturo kanene nene okay korwo andu ni maheagwo ngerenwa ni kuruta wira mutheru ni kubatara arorwo tuthie karatathi-ini gaka gatandatu kari na riboti ingi iria iragitariria riu ati President William Ruto ni aronekana ni aratiganiria kioneki giake kia Hustler Nation na bottom up economic agenda na riu arorete kuria maundu-ini ma first class karatathi-ini ga gatandatu rugano rwi haha ruratariria uhoro wa President William Ruto agithama kuma kana kioneki giake githama kuma kuri Mama Mboga undu mwe na jeshi ya nduthi na riu kirorete kuria mwena wa middle kana mabũrũri-inĩ ma Singapore undu mwe na Malaysia first world thiini wa miaka 20 ukite ni undu rurakionekana riu ta aragitiganiria gikosi giake kana base iria yamuteithiririe kuingira wathani-ini no ngatheti-ini rakiuga ati kumana na mogaruruku maria makihanikite na murugamo wa Kenya gukorwo makiregana na mwathanire wa kuongerera magoti riu president arari no ndungi otiga ukiambiriria thabari ya kwendia kioneki gia guthie bũrũri-inĩ wa Singapore niguo na hote na kugia na njira ingi makiria thutha wa kumbwo kwa National Infrastructure Fund na National Sovereign Wealth Fund niguo guteithiriria gukinyaniria kioneki giki orocho ni mwega wa kuga atiriri no twende bũrũri witu ume haha ukinye haria na hindi ĩngĩ ngwĩciria nĩtwagwetirie atiriri o ũguo bũrũri ũthiaga na mbere ri ona mũndũ mwenyewe kĩũmbe nĩ agĩrĩirwo kuga atiriri ũmũthĩ ndĩ haha thutha wa mĩaka 20 kana 10 ri ingĩenda gũkorwo ndĩ haria kĩu nĩ kĩoneki kĩega thĩna ũrokĩra thĩinĩ wa implementation na nĩ ũkuona ũhoro ũcio nĩ warĩtio nĩ ngathĩti ya Daily Nation na Standard kuga atiriri nĩ tũraruta mbeca kĩgĩna-inĩ kĩa andũ arĩa akũrũ tũtware kambuni ya mũndũ kĩũmbe na kambuni ĩyo nĩyo tũtwarithia na mbere thirikari ndagĩrĩirwo nĩ kuga atiriri ithuĩ tũtingĩhota kũruta wĩra ũyũ nĩ tũnengere Njoroge tũtikĩnengere Njoroge wathani angĩkorwo Njoroge no ũkũhota gũtwarithia maũndũ koguo thirikari ona we wĩ mũndũ tuge wĩ mũndũrũme gwaku rĩ uge atĩ rĩu nĩ ndaremwo nĩ bamĩrĩ ĩno rĩ nĩ ũgũthiĩ kũmeneana kwĩ neighbor atĩ tondũ nĩ ũroneka tangĩhota kũruta we wĩho so nĩ tũramate maũndũ maitũ ta thirikari na tũtige kũgeria mbia cia mũingĩ kambuni-inĩ cia andũ kĩũmbe turute wira ta thirikari uria thirikari yagĩrĩirwo twakorwo twaria uhoro wa e-procurement twiga atiriri maundu mothe ni mekirwo system-inĩ nigetha mundu ureka undu akamenya kau ni arehe 100 ni akabara no riu tutingiuga atiriri andu aya angĩ nĩ magere system-inĩ na thirikari nene igere njĩra ĩngĩ tucamanie ta mũcibi ũreragwo ndathiũ njĩra cia ũtegi tuthie na njĩra ĩmwe
Mundu gwitwo Dr. Martin Olo uyu ni wakiri wa igoti nene na ningi no muthathauri wa maundu magi uteti arauga uhoro uyu wa Singapore hatiri undu urathie na mbere giki no giuthikirarirwo gia campaign ya 2027 tondu ya hasura ndingicokerwo ni undu wa gukorwo gutire na umithio munene mahasura monete riu kiria kiagirire ni kwamba gutiganiria ya mweno ya hasura riu twambe twendie kioneki Mheshimiwa Ndindi Nyoro nake araugire ni tagwaku gutari gia kuria no ciana cia kuria niki ukamera ni mwamenya next week ni turathie kwa mweri makamba kuriganwo ni ng'aragu makambia ku fantasize kwa mweri kuhana atia no we na twara kioro cio maita maingi nawe haha ri campaign ri ndire kuga ati urahura campaign na kihoto campaign ni uria ukuiguithia mundu o uria mwana kiathia akamuiguithia akaiguithia muiretu akaimurita muiretu na thia akerwa atiriri ndiga kindu kiki tiga we yes uyu muiretu agitikia nowe akinya nyumba akerwa atiriri nginya kuiria ndire kindu kingi nowe no anyita thina ukiriha so kuga ati nurahura campaign to maka ati ciraniro iria weranira ati no maka ukahingia to ko niguo guturaga ri barabara nyingi iria tukoragwo nacio ri cingiakirwo tene no ri tondu ateti a Kenya ni mamenyire ati andu mendaga kwirirwo kiriro kinene kiundu kinene riu makimenyera riu no maka o mwaka wa githurano o mwaka ugetha kiundu kingi kieru tondu ndungirira andu bara ni ciakirwo ndungirira andu mai andu ingi magire mai ndungirira andu githomo wanyita ukumerera kikingi riu no maka wethe kioneki kieru kiria kingituma mundu ecirie haiya na no tuthi na mbere na no tuhane Singapore riu ugakigia na afuasi okay na nigetha riu na aria maracindana nao ri ugage atiriri nie ndina kioneki roka yale matire no anyita riu kahota ku distinguish na report yo yake oneki gia Singapore niyo ikirirwo ni ngatheti ya Daily Nation na ngatheti ya The Standard rushiriro mothe ni tukumikora mwena ucio tugitiriha ngatheti ino ya People Daily tugutirira karatathi-ini ka mugwanja na iratariria horo wa governor wa county ya ya Kisii Mheshimiwa Sibarati uri uronekana riu kwa ihinda riria Mheshimiwa Raila Odinga arari muoyo uteti wa Arati urathiurukaga county-ini ya Kisii na mbere wa githiuruka mwena wa Dagoretti North no thutha ucio riu ni aronekana kuma gikuo kia Mheshimiwa Raila Odinga ni athiete county-ini itiganite arari kuria Nyamira ni eriga Uasin Gishu kuria aroneka tari riu kwa baraba giuthigia keru gia kugeria kugaya gicunje gio tongoria wa kiama giki kia ODM na ningi undu ungimwambatiria gukinya metha-ini ya guthogorana maundu ma kibururi hindiria gwakinya ni kwarira giuthigia 2027 na no riu nondu wa ugo Raila arahurukire ri na riu Nyanza ni rakoragwo imurumireire ri no maka kuge na andu marageria riu kwiyukiriria nigetha moneke kana nao no mahote gukinyira haria iguru matuike nao andu magitwo anene a icunjiri tondu ciatha cia Kenya ihuragwo na region na icigo ugo ni kuga atiriri arathi ni arenda kuonania atiriri nie ndi mukinyaniru no ngiane na Matiang'i nigetha ture hari ithui riri no ngihota gukorwo ati we no ukwariria horo wa githi koguo ri uyu ti undu mugeni gi siasa ni andu marageria kwiyethera tuturwa nigetha maige atiriri mugiuka gwetha kura githi ri gacira ni gaka no anyita no maka mugere hari ari to ta riu mundu agiruta wira wa governor tamu igiriri riu no endire gutuika minister kana ethe gaturwa kanena nene na kiu nikio kiragia andu aingi aria makoretwo me ma governor tondu ndungiuma governor unjie kuga ni wenda guthie senate ngu nita gucoka thutha so no maka manjie kwibanga nigetha moneka ari makaheo federal mwaka wa 2027 no menye riu kwina kiama kiu turonire kiracindire kiu kiretagwo UPA so no maka aratienda kuonania atiriri onako kama aka kanini ni karacindire ri ODM no yo nikio kiama kiria kiugaga guku tiko koma tukomete so no maka manjie gucania yo tene okay yatagwo ni mundu wa nyumbiteka aciara cia tumia na ndiye kuria mundu Moses aria othe ore mundu wetwo Kanyira geithika ruciniro muthe twigire ngatheti-ini ya Daily Nation na gatheti-ini rauga ciuria riu ni ciambitie kwiyumiria iguru rigie mubango wa thirikari undu mwe na President William Ruto wa kwambiriria na kumba kigina gia ciringi trilioni 5 iria ikuhuthika gugakinyaniria tabarira cia uthii wa na mbere guku bururi-ini
ngathĩti ĩrauga na thengia gũkorwo atĩ mũthenya wa mwambĩrĩrio wa kiumia gĩkĩ ndundu ya mamĩnĩsta nĩ yahĩtũkirie kũmbwo kwa igĩna ici cierĩ, kĩmwe nĩ gĩa waki nĩkĩo gĩa National Infrastructure Fund, nakĩo kĩgĩna kĩu kĩngĩ nĩ gĩa Sovereign Wealth Fund. Igĩna iria itanyĩtwo gũkorwo ikĩgucĩrĩria kana igĩtereba tabarĩra cia ũthii wa na mbere, ciũria nĩ ireyumĩria ũrĩa mbeca ici gũkorwo ikĩramatwo, na riboti ĩno nĩ ĩratambũrũkio na njĩra ndaya karatathi-inĩ ka 7, kũrĩa ngathĩti-inĩ ĩragĩthiĩ na mbere gũgĩtarĩria atĩ ona thengia wa kũmbwo kwa igĩna ici, ũrĩa igĩna ici gũkorwo ikĩramatwo nĩ kĩũria kĩa mbere kĩrĩa kĩreyumĩria, tondũ igũkorwo ikĩramatwo kũgerera kambuni cithondeketwo cia andũ kĩũmbe, Limited Liabilities Company. No ngathĩti nĩ ĩrakiuga atĩrĩrĩ, kũringana na ataaramu a maũndũ ma kĩmbeca, ona ĩrĩ Limited Liability Company rĩ, kĩrĩa kĩrĩhũthĩkaga security rĩ nĩ Mũkenya na kanyamũ karĩa arutaga. Gũtirĩ kũndũ kũngĩ nyamũ ĩno ĩrĩruta, kambuni ĩno ĩkũmbwo ĩkũruta security ya mbeca iria gũkorwo ĩgĩkomba. Igũrũ woguo harĩ ciringi ĩmwe ĩrĩa tũrĩkoragwo tũgĩcokanĩrĩria gĩkabũ-inĩ kĩrĩa rĩ, tũrĩkombaga ciringi 10 igũrũ wayo. Koguo nĩ kuongerera tũrongerera thirĩ nja wa mabuku wa thirĩ ũrĩa ũrĩ mabuku-inĩ, na koguo nĩ ũndũ ũngĩcoka ũke ũgomere bũrũri na ĩkaheana ngerekano ya mabũrũri manambĩrĩrio ũũ, ĩgacoka magakobobana tondũ mathirĩ marĩa makuirwo nĩ kambuni ici macokire magĩreherwo Mũkenya kana mũikari wa bũrũri ũcio o harĩa arĩ. Na ũguo nĩguo bũrũri wa Congo wathire ũthũkĩte. Tondũ hĩndĩ ya Mobutu rĩ, thirĩ ũrĩa bũrũri ũcio warĩ naguo rĩ, na mbeca iria Mobutu arĩ nacio bengi rĩ, nĩ ciaiganaine. Ũkarigwo atĩrĩrĩ, mũndũ ũmwe kĩũmbe rĩ, agĩkorwo ena mbia nyingĩ atĩa kũrĩ bũrũri, kũrĩ bũrũri na nĩwe president wa bũrũri ũcio, agĩrĩirwo nĩ gũtheremia bũrũri, na nĩkĩo ona mathĩna ma Congo matirĩ mathira nginya ũmũthĩ ũyũ. Na ũhoro ũyũ wa sovereign fund ici cierĩ rĩ, na twakorwo twahutirie ũhoro ũcio rĩ, ndwagĩrĩirwo nĩ kũgerio kambuni Limited Liability. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, ona madirector ma kambuni icio, tondũ rĩu no mwaka ũkorwo na madirector na shareholder rĩ, kambuni ĩno ĩngĩthiĩ harĩ rĩ, matikorio kĩũria, tondũ gũgatuĩka atĩrĩrĩ, nĩ kambuni ya harĩ, nĩ kambuni ya harĩ rĩ, na harĩ na mbia cia mũingĩ, hau nĩho thĩna ũrokĩra. Na nĩkĩo ngũrire atĩrĩrĩ, kĩoneki gĩtirĩ na thĩna. Thĩna nĩ kuga atĩrĩrĩ, gacĩra karĩa tũragera nĩgetha tũkinyĩre kĩoneki kĩu rĩ, nĩ karĩkũ, na kau kaihũrĩte mĩigua, na nĩ wega kwĩra andũ a Kenya atĩ nĩ magĩrĩirwo nĩ kwĩhũga. Okorwo thirikari nĩrenda kũruta wĩra rĩ, nĩ ĩrute wĩra ĩta thirikari. No ndĩkae kuga atĩrĩrĩ, nĩ twenda kũruta wĩra ũyũ ĩ, no twenda kũruta through Njoroge. Hau nĩho thĩna ũrokĩra. Nĩ tondũ thirikari ndĩrĩ yaremwo nĩ maũndũ rĩ, ĩranagĩra mũndũ kĩũmbe kana private company nĩkĩ. Kĩũria kĩngĩ kĩreyumĩria haha nĩ ũhoro ũcio wa private company, na ũkerĩkana mabũrũri marĩa mekĩte wega ta Indonesia na India kũmanĩnji kĩgĩna ta gĩkĩ, kambuni icio na irĩ kĩrĩa Limited Liability ikoragwo cithondeketwo na watho iranyabarwo nĩ mbunge cia bũrũri, nĩguo gũtigĩrĩra atĩ mbunge nĩ ĩramenya nĩkĩ mwakomba nĩkĩ mũraka. No rĩu haha haronekana ĩno ndĩrĩ na handũ, na kambuni ĩno ndĩrĩ handũ ĩrĩcemanagia na mbunge, na koguo maũndũ marĩa marekwo mwena ũno okorwo nĩ kũreranĩirwo atĩ gũkorwo na competitively appointed CEO na bodi njega mũno ĩgũkorwo ĩcagũrĩtwo kũramata mbeca ici, gũkorwo mbunge ndĩkuruhanĩtio nĩ ũndũ ũngĩ ũrekĩrĩrwo nganja. No ndũ ya mbunge aya rĩ, no mahĩtũkire watho wa kuga atĩrĩrĩ, thirikari ĩngĩenda kũgũra kĩndũ kana kwendia rĩ, to makegerage mbunge. No mahĩtũkirie ĩtigo. Koguo thĩna ũyũ rĩ, tũhana ta mũndũ ũretagwo Nyoro akiuga thĩna na nĩ wa kwĩreherera. Thĩna ũyũ nĩ mambunge marereherera, tondũ no mahĩtũkirie watho wa kuga thirikari no ĩke ũrĩa wothe kwenda ĩtekũgera mbunge. Na watho wa Kenya ugĩte atĩrĩrĩ, na nĩ ũkoragwo wĩ mũtheru, tuge ta mawakiri omegaga watho nĩ mũtheru piũ, nĩ ũroneka atĩ maũndũ mothe ma Kenya magĩrĩirwo kũgerio mbunge. Nĩkĩo tũkoragwo na kamĩtĩ ĩrĩa ĩtagwo Public Accounts Committee, nĩgetha ĩgathuthuria maũndũ marĩa thirikari ĩreka. No kambuni ya mũndũ kĩũmbe rĩ, ndũngĩmĩtwara Public Accounts Committee ĩtakĩrĩ ya public. We Njoroge no wĩtwo nĩ Public Accounts Committee, no wĩtirwo nĩ kĩama kĩngĩ, no ti PAC. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩ tũrathiĩ tũingĩrĩte hatĩka-inĩ na tũrathiĩ tũkĩonaga. Nona ng'ombe citwaragwo mũnanda na nĩ ngamia ciathiĩ kũgwa, nĩguo andũ marathiĩ mahatĩrĩirio rĩu merekeirio mũnanda.
ndeto ya muthieri irekerirwo nganja ni ati mabũrũri maria mangi kigina giki kiambagio na matigari mbeca iria muhonoketie mugatigia mukona yes iri riu tugwikona nacio na igakiana bũrũri wa Norway niguo tongoretie thiini wa thi wina makiria ma trilioni cia Kenya trilioni 266 Norway gana Kiambu ndika ni uyu guo na ungiciarwo muthi kana uciarwo miaka 10 iroka kana miaka 30 uciarwo utari thiri no ukora kigina giaku ni kiigitwo hau ni thirikari hindi ria utari wira ri uririhagwo mucara ta mundu wi wira cukuru kuma nathari nginya university ni free thirikari no rukaza igenagia muno to riu ithu andikia mabuku ri ungiandika ibuku kopi ngiri imwe ya mbere ni thirikari iguraga koguo ni umenyaga atiri ibuku ri ndarendia ngiri 2 ri nyendia kopi ngiri imwe ri na mitaiti itekuri uri mundu uguo ni kuga atiri thirikari yao ni na mitaratara ya muthi ya rucio na matuko mangi no guo niguo twagirirwo ithuĩ Kenya twina thina to tari saving ratio itu ri 12.5% twage gukorwo twi 25%. Koguo twi rungu rwa threshold ria twage gukorwo turi na ni turenda kuruma keki no ri wana mwana akiria ngima na ndarameria na ni arenda kurume ngi aikie kanwa ugakora ngerekano yo ti njega ya mwana iria njega ri ni athuri makirianira nyama muthuri ni arenda kumeria tuigi kuri uri ungi wigua ni aitirwo so riu twi hatikairite turumite ngima nene na turare mone guthagumia na twaga kwimenyerera no tutige gwika maundu manene tatu twina kirima gia takataka ni twanjira maundu maria maroneka tuthi tugikuraga ikinya gwa ikinya na wamuthia horo ria ukiriho ni haria mbeca ici haria irauma ni wendia wa indo cia muingi Safaricom ni etereirwo gukorwo ikiteithĩrĩria kũraise 244 billion gatagati ka honge ingĩ iria igũkorwo ikiendio kana kambuni cia thirikari iria igũkorwo ikiendio rĩu kĩũria gĩkĩyumĩria kana value for money Kenya nĩ mekuona mbeca kana value ya indo icio nĩ igũkorwo ikiendio na thogora ũrĩa wagĩrĩire no he ũndũ nĩ ũndũ ũmwe njĩraga andũ a Kenya angĩkorwo Safaricom nĩ rendio raithi thiĩ kwa broker waku wa stock thiĩ weyandĩkithie iga mbia ciaku hau tondu Safaricom itikenderio mundu uguo thutha wa kiosk ri cikendio through stock exchange ri andu aya makigura mbeca ici na kambuni no na bei ya raithi ri ona we ukorwo ho nigetha hindi ria kambatira to no ikambatira ri ukenderia ho uguo ti kuga atira kureka kana undu mwega no ni kuga atiriri handu we utigwo na thutha ri na information ino wina yo ri ona we mihuthire nigetha ona ukurio tonga waku ucio ni undu wa mbere tucoke tuge atiriri wendia wa Safaricom ri kana wa Kenya Pipeline ri hatire mahitia ni riri ni turarumira watho uria tuigite thiini wa bururi wa kuga indo cia muingi ciendagio na njira ino no anyita tungirumira watho maundu ma mothe ri ni mekuiga ni metikirikite thina ni hau urenja kuga atiriri bunge ndikuria kiuria mbeca ici turanengera mundu kiumbe itirathie treasury mbia ciothe cia thirikari ri ciagire guthi nyongo ya treasury si nyongo ino endia kwira uria mbia ciumaga ciakira nyongo iyo ri mwakamba mukariha external and internal debt that is the first charge mwacoka mwathi consolidated fund mukariha jeshi na borithi na kiki riu mwacoka mwathi mukariha mishara ya civil servant riu niketha mwanjie gwika maundu maya mangi no riu tutige kuga atiriri twina trilioni 5 ni budget ya miaka iri ati twenda gucigaria njira ino itikugera nyungu iria irio cikeihurwo ri inyo mwihuraga iria na ici ingi ni ithire na guku utiageirwo guo haya na riboti no ikirirwo ni gatheti ya The Standard kirogo kia umuthi na gatamburukio karatathi-ini gakana na njira ndaya na turio karatathi gatheti-ini ino ya Daily Nation karatathi na turio ho ri no gakuga atiriri ni mundu nage uri guthia thome gatheti wetagwo Nairobi Law Monthly Gitombi Manyana ni aritio horo ucio na njira nene muno na akera andu mehuge na akerethera watho uria watho ugite uhoro wa mbeca ici ni wega no akigua ungihota kwethera Nairobi Law Monthly ni ugutaukwo ni njira iyo tugiuka karatathi-ini oga ka mbere ka gatheti ya Daily Nation na igatamburukio karatathi-ini ga keri na ga gatatu irataririo horo wa gikuo kia Mutigaire uria wari mubunge
Silas Jirogo wa gicigo kia ubunge kia Lugari, na ni thutha wa DCI ni marakorirwo makiona CCTV muthenya wa ira ya haria mutino wahanikiire mwena wa Karaĩ ugithie Naivasha, na ironania ati Mheshimiwa Jirogo ni ingirire petrol station ini iretwo Eagle petrol station kuri thaa 8 na dakika 18 na sekondi 40 cia rucini. Agicoka ngari yake ndagika imwe githire kioneka yamba tayarugama hakuhi na riumiriro ria petrol station iyo, na igicoke gicomoka orio, na ndagika imwe ndiathirire thaa 8 na dakika 19 na sekondi 19. Uguo ni kuga ndagika imwe ndirathira kuma hindi ria aingirire petrol station ini ni ironekana ngari yake kiguthwo ni bathi ino ya Climax, na igacoka igaikio igatindikwo makiria ma mita 25 kuma haria mutino wahanikiire. Bathi igacoka ikamitigania igathie mita ingi 25 ikarugama mita 50 kuma haria mutino wahanikiire. Riu thuthuria ni ukiambikitwo niguo gukorwo gukimenyeka niki giathire, na hari na iriga cireyumiria. Kindu kia mbere ni uhoro ati dereva mutino wahanika no dereva uroneka akiaria, bathi ndironeka andu aria makuitwo makiruta ndumiriri ndae nginya na ikanga no yari na 65 akiuga na gutire mundu orome watihirio othe ni moete mecibi. Yes. Na ati bathi marugamirio hau bakireherwo bathi ingi magithie na mbere na thabari. Nicio iragithie na mbere, na DCI ni makiugite ni uthuthuria ni uragithie na mbere. Family ni irauga postmortem report ni gwetanywo kuma muthenya wa umuthi, na DCI no ni magukihunga nginya ndora mari nao Nairobi niguo gutaukwo Mheshimiwa Jirogo ari kare ni thaa 5 cio tuku wakinyiria ati agithie na ni akiathia gwika no wari wa mwisho kwaria nake. Report ino igatamburukio karatathi-ini ga keri na ga gatatu, na hari na mwariki uretwo Kipkoech Tanui uri uragitariria thabari yake na Mheshimiwa Jirogo. Ndiyo we kana no umete ucamanitie nake? Hau ndutaga wira ri ndutaga Parklands ri turutaga wira building imwe na Jirogo, turonaga maita meri kana matatu kiumia. No tiga ngeithi hai harigaga ngari nani haria njigaga ni tukuhaniriirie, na he ndari na kiuria na ngimuria nake he anja ni uria ndoe Jirogo ri hindi ya YK 92 ri nio makire na mbeca iria etagwo Jirogo yari 500 ma mbere kuma thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Na yahũthagĩrwo gwĩka campaign hindi ya Moi, na he mwarimu witũ wetagwo Chris Wanjara marĩ campaign-inĩ ĩyo yetagwo YK 92. So ungiaria horo wa mbia ri Jirogo niwe wanjirie gukorwo mundu uria munini muno wina mbeca iria nyingi muno thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. O tugithiaga uguo na mbere ri niwe matumire ngwiciria kuge na thĩna wa Golden Bag scandal, tondu mbeca ici ri no mwaka cingĩethirwo na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ. Thirikari ĩkĩanjia kuga tũrendia thahabu, no yegaga ũguo nĩgetha tuone mbeca, nĩgetha irima rĩu rĩarehwo rĩ ihote gũthingĩka. Wa kerĩ nĩ endagia mĩgũnda ya thirikari na agathiĩ bengi, kwanza nĩ athiaga KCB akoya rũni na taito ya thirikari. Na niĩ ndiĩ ndaigua ũndũ ta ũcio, kwanza athire na taito ici na akaheo rũni rwa bilioni 20. No by the time rĩu anjagia gwĩtio tondũ ndarĩhaga rĩ nĩciakinyĩte 40 nĩ ũndũ wa interest. He nyũmba akaga na Thika Road ciarĩ cia gũkomborithia, ngwĩciria nĩwe warĩ wa mbere gũka na idea of affordable housing. Nginya ũmũthĩ ũyũ nyũmba icio itikaragwo, citũraga hau hakuhĩ na ũtari. Arĩ mũndũ mwega niĩ ndiũĩ, arĩ mũndũ mũũru niĩ ndingĩkwĩra. Ũrĩa njũĩ ararĩ na ciana 38 mũndũ ũmwe, koguo ararĩ na ciana nyingĩ mũno mũno mũno. No andũ arĩa mamwe maiga nĩ mũndũ mwendia andũ, nĩ mũndũ mũtana, na nĩ mũndũ wĩ igweta, na kwatuĩka nĩ anjĩtie biacara ya kwendia thahabu na indo ingĩ kuma bũrũri wa Congo. Na ũndũ ũngĩ niĩ njũĩ na ndiĩ kana nĩ akoretwo auma hau ararĩ bankrupt, na mũndũ bankrupt nĩ atunyagwo nginya kĩbandĩ na ndaikagia nginya kura, tondu riu ri agĩkorwo ndũkĩrĩra ciringi ri gacira kau nĩ rĩrĩa rũgamĩte president 2017 nĩ aheirwo reprieve court of appeal. Nĩguo gĩthurano gĩa gũcokerwo gĩkinyanĩre rĩ nĩ waririkana harĩ thigithigi tondũ akoretwo hĩndĩ atuĩka nĩ bankrupt. Nĩ arĩ bankrupt, koguo harĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya andũ arĩa maigweta manatuĩka bankrupt rĩ nĩwe na mũndũ ũgwĩtwo Paul Ngai arĩa maigweta. Ira atongoria a mũng'ethanĩro matongoretio nĩ Kalonzo Musyoka na
Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua na mbutu yothe ya mũng'ethanĩro mararĩ gwake mũciĩ na maranyitanĩra na atongoria angĩ kuma gĩtarũ kĩa Western matongoretio nĩ Fred Gumo arĩa marathiĩ na mbere gwĩkĩrĩra nganja details kana report iria irarekererio ciĩgiĩ mũtino ũyũ iria iratiga mahoro maingĩ mũno. Rĩu family onayo ĩkĩenda ũthuthuria wĩkwo nĩguo kũmenya mũtino ũyũ wahanĩkire atĩa, gwathire atĩa, gũtirĩ mũndũ ũngĩ warĩ ho, harĩ mũndũ ũraumire wa petrol station iyo nake aroka araheana riboti ngũrani na ĩrĩa ndereba aheanĩte. Rĩu ũraria ma nĩ ndĩramonire nginya ndĩrarĩ gwatirĩrĩ ta ndereba wa mbathi ũgĩte atĩrĩrĩ kwarĩ na jam ũyũ nake araiga gũtiarĩ na jam. So nĩkĩo ndĩrauga atĩrĩrĩ ũndũ ũrĩa mwega tũngĩka twĩ ta bũrũri-rĩ nĩ ũthuthuria utongoretio ni DCI na ndonire andũ arĩa metagwo homicide department. Homicide ni andũ arĩa mathiaga ku investigate mũndũ kũragwo, acio ti andũ accident. Either mũndũ wĩyũragĩte kana mũndũ ũragĩtwo, koguo nĩ magĩrĩirwo nĩ kuoya cira ũyũ. Na korwo niĩ ndĩ mũnene wa borithi ingĩkaga update o mũthenya ngera andũ rĩu tũkinyĩtie haha, rĩu tũkinyĩtie haha. Ndĩronire borithi ciekĩra Twitter kariboti maikarangĩte hanini marakaruta nginya ũkarigwo atĩrĩrĩ kaĩ matararĩtie matanekĩra riboti ĩno mĩtandao-inĩ. Koguo rĩ nĩ kũgĩe na rĩrĩ borithi tuhe tu ũhoro nĩgetha andũ matige kwaria ndeto nyingĩ-rĩ, ĩkaiga atĩrĩrĩ tũkinyĩtie haha. Okorwo nĩ Johansen ũmũthĩ auge atĩrĩrĩ auge nĩ reka postmortem. Andũ arĩa marutaga ofici ya Njirongo-rĩ ndakora tũrarĩ nake building ĩmwe-rĩ maraiga atĩrĩ no thũng'ũ araunĩkĩte na ararĩ na nguraro haha na scratches igĩrĩ ti nyingĩ marauga na scratches kũhararwo na nĩ munĩku thũng'wa cierĩ. So ũkarigwo atĩrĩrĩ ngari ĩyo nĩguo ĩgũthĩtwo-rĩ hatirĩ handũ hangĩ rarĩ na nguraro. Koguo-rĩ nĩ twĩke ũthuthuria na andũ maheo ũhoro nĩgetha matige gwĩciria nĩ kũragwo ũroragirwo, nĩgetha okorwo nĩ gũkua arakuire-rĩ andũ maiganĩre. Tukĩrĩkĩrĩria ũhoro ũcio na noho tũkũrĩkĩria ngathĩti-inĩ nganja nacio kana riboti iria ingĩ irarehe wasiwasi nĩ ũrĩa ndereba wa mbathi aririe ũhoro wĩgiĩ mũtino ũcio. Ũcoke gũkorwo thĩinĩ araheirwo cashboard nginya ndĩramaka na nĩ oraganĩte akerwo ainũke kwĩ mũtumia wake arĩa angĩ maranyama. Kana ũragire mũndũ ũmwe kana nĩkĩ ũrĩa atarĩirie atĩ ndĩronire handũ ha kũraga andũ 65 njũrage ũmwe ũhoro bũrũri wa Kenya nĩ mũritũ. No na kũrĩa ũguo-rĩ nĩ witũ na next week kwĩna thigũkũ. Koguo niĩ njĩraga andũ atĩrĩrĩ mathĩna ma bũrũri ndũngĩhota kũmakua wĩ wika. Koguo na tũkĩthondekaga bũrũri tondũ bũrũri nĩ witũ-rĩ mũtũrĩre witũ ũrĩa tũngĩhota gũcenjia maũndũ-rĩ nĩ tũthiĩ tũgĩcenjagia na andũ marĩe thigũkũ na njĩra njega tũkonana thutha wa Christmas. Mũndũ wĩna mbũri yake-rĩ na ndĩrĩ gĩtũmi gĩa gũkua-rĩ ndĩgakue nĩ atwĩtĩre nĩ tũkũmĩrĩa thigũkũ. Thank you. Nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka. Mwĩroreri mwende tũgũtirihĩra hau magathĩti tũikĩrio hanini tũrũgeitha tũgĩcokereria tũrore ũteti wa bũrũri mwaka ũyũ ũrĩa ũrahanaga na twambie gwĩcirĩrĩria mwaka wa 2026 ũteti ũgũkorwo ũgĩthiĩ na mbere kwĩgariũra na njĩra ĩhana atĩa. Ndũgathiĩ kũraya ndĩracokereria. Urerorera Kameme TV. As you wait for your call to be picked, here is today's inspirational quote. Life is a roller coaster, full of good days and bad experiences. We must learn to accept finite disappointments, but never lose infinite hope. Ili kuset never lose hope kama skiza tune yako, dial *811 *628#. Why wait for fun? K24.digital brings you 24/7 entertainment. From the pitch to the playlist, from celebrity gossip to the memes you love. We're not just news, we're your non-stop ticket to everything cool and trending. So get in the know. K24.digital. Follow the buzz 247.
Ngoro yakwa nĩ gũkwambararia ĩkũgocage hingo ciothe, we wanjamithirie irathimo ciaku ũgĩtũma nduĩke mũira wa ũtonga waku. Nĩ thengio nĩ marĩa ũnjĩkagĩra, ona ngũhĩtĩirie no ũthiaga na mbere na kũndathima, na nĩkĩo ndoiga ngoro yakwa ĩgũtũũre thererũkĩte ĩgũcokagĩria ngatho nĩ marĩa ũnjĩkagĩra. Rũgambi rũrũ rwa ngoro yakwa rũthondeketwo rũtuĩke ũira kũrĩ andũ arĩa marakũhũrĩra. Rĩrĩa marakũhũrĩra magathikĩrĩria mawĩko marĩa Ngai agwĩkĩire. Kwĩgwatĩra Skiza Tune ngoro yakwa hihinya *811 *487# wĩgwatĩra Skiza Tune ngoro yakwa ta rũgambi thimũ-inĩ yaku ũmũthĩ ũkeni arĩa othe marakũhũrĩra thimũ *811 *487#. Kisha moja kwa moja mtazamaji, basi nakupeleka hapa basi hadi kwa upande wa Japana. Kati huo magaidi wakaanza kuchokoza jamaa fulani alikuwa gaidi ya Zunyuizi na familia yake. Wewe, kwa nini mnakaa kwa meza yetu? Kwa nini mnakuja kukaa kwa meza yetu? Sasa jamaa wetu Tiger One kuona hivyo akaumwa. Mwanzo hapa mtazamaji ni kwa restaurant, sio kwa nyanya yako. Hii ni restaurant. Mtu analetwa hapa na pesa zake. Haya! Kaona akiwa na umama, akamuita kamama. Kamama, pigwa shock. God of Thunder. Akachomoka biguni, akakuingilia. Moyo wake unanyonywa. Cheki venye na ambavyo jamaa anakaushwa. Na Hanzo Hasashi is proud. Akona machungu baya mbovu. Mtu nataka kuja kuuza uoga. Nakuja kuuzia nani uoga? Mimi ni mtu anawakilisha taifa mzima. Alafu mtu anataka kuja kuuzia mimi uoga. Mabirenya kibisa. Aberu chwadi. Kanafurahia mwanzo firirida imewekwa. Wewe, kwanza kanasikia firirida ni ya Monyonyi. Kanasema mambo iko shwari kibisha. Nyitanagira na DJ Junior the Hindi kwambĩrĩria muthenya wa kiumia nginya aramithi ciahanda thaa 4 cia ũtukũ. Nario muthenya wa Jumamothi ni ciahanda thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Salimika hewani 254 Kegwa koi huo mulio mashete shwa O Jumamothi ni twekenere live mitambo-inĩ ya Kameme TV and now live on Kameme FM. Jeta First Officer Jeff Joroge na twina Mr. Lazima Kashike DJ Karis Wanangilia kanyama tureke tu kameruka jimende kora yumo Negothogutha twaranĩrie iheo mama mwago kwagira Kegwa kuihuo murio Jumamothi utuko thaa 4 live on Kameme TV and now live on Kameme Kayoka Muingi utuko thaa 4 nginya thaa 7 Kegwa kuihuo murio. Mwirori mwende cihandĩte wega thaa imwe cia rũcinĩ na ĩkahĩtũkia ndagĩka ĩmwe nĩ ithaa rĩa kũingĩra thĩinĩ wa ndereti itũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũrore maũndũ ũrĩa maragĩthiĩ na mbere makĩgariũraga na ningĩ tũgĩkorwo tũgĩkĩrora na ũteti ũrĩa ũkoretwo ũhana na twathiĩ kũrora mwaka wa 2026 naguo nĩguo gũkorwo tũkiuga ũguo tũraria mwaka ũtukũ gĩthurano gĩa 2027 tũtikauga ũguo hĩndĩ ĩngĩ Ngai atũkinyanĩria tũkauga gĩthurano kĩa mwaka ũyũ ũkĩte tũthiĩ ũguo tũingĩre gĩthurano kĩa mweri wa 8
2027 twaruga mwaka ucio Ngai atukinyaniria. Thini wa studio turanyitanana na Alex Kenyua wa Kamau, oikaine muno ta wa Kamau kuria county-ini ya Murang'a, ni muteti mwena wa Kangema na ningi niwe mutongoria wa kiama kia PLP county-ini ya Murang'a. Tuna mheshimiwa James Gakuya, mubunge wa Embakasi North guku Nairobi, na ningi no muhuraniri wa giturwa kia ugavana county-ini ya Nairobi. Karibuni sana mheshimiwa. Abogeithie mwiroreri. Thank you muno. Nakenje mweke uyu. Njoere mwiroreri guoko rucine haria hothe aratwirorera, aria meguku ituri-ini cia bururi na aria magitunyitagira ng'enda-ini na kuja. Na ndikimendithirie muthenya mwega wa Wednesday, na ndikimere marigitine tene mboga itana ho koguo andu matige kwioha kuria micii maumagare tondu makiria gitaru gikia Nairobi turi ya muhuko. Koguo ndemera tondu gutiri githukuma kirakura. Githukuma gitu ni kuhia ciringire iruma na gicagire roka guku kana iruma mena na na iruma kuria kungi tukamitega nigetha tuone gia kuria. Koguo ndikimere macwacwe na aria makiri ng'enda-ini tondu thimu ni ikuaga ni ciahuthirie mawira. Tuthie tugiciraga thimu-ini tondu thimu ni tukunyitanira hau niguo. Asante sana. Wakamau, good morning geithia mwiroreri. Thank you bwana Njoroge. Na ni nguoya kamweke gaka geithie mwiroreri haria othe aruma. Na makiria muno andu akuria gitu Kangema. Ngenda kwamba gucakaya nao nundu wa gute mutumia maitu itu turateirwo akuria Nyagatugu. Wetagwo nyina wa Ngui. Kana mutumia wa Bora Chakura. Mutumia urari ngatha ya ruriri na ngatha ya family na itu ria Nyagatugu na Kangema ri yothe. Nyambe ndore macakaya makwa kuri family iyo ndikimere meyumiririe tondu naguo wirago wa Ngai nduragio kiuria. Yes. Njoke njigio toguo mheshimiwa Gakuya uga ati giguke gutire ngore ri bisho na tondu kio gitu nikio gituturagia ithu nyumba ya mumbi andu metikire kumagara magethe. Thank you. Karibu sana. Mheshimiwa, tukwambiriria na maria maragithie na mbere riu bururi wa Kenya kwambiriria madi utare miaka 30 tugukorwo twi Singapore, na ni thutha wa thirikari kana cabinet gukorwo ikihitukia mutaratara wa guthondeka igina igiri. Kimwe ni kigina kia National Infrastructure Fund na kigina kia Sovereign Wealth Fund, indo iria kana ngari iria igukorwo ikuite kana igicokaniriria mbeca cia gukinyaniria tabarira cia waki na gutigirira bururi ni wehanda. Urigana nawe hari urugamite urona riu turorete naku. Thank you. Rucine rwega ni undu debate yo ya maciria macio. Ndironire cabinet ya bururi wa Kenya ni ya heana approval ya gukorwo kwina kigina gia gukinyiriria bururi uyu level ya Singapore wa kihinda kia miaka kadhaa. Na ndigwiciria kiroto kiana korwo kimahitia tondu kiroto nikio gitumaga uhote guthii kuria ureciria gukinya, na kiria gikorwo gikiuru ni aria marotaga kubacania kiroto kiao. Tondu bururi uyu riria twari campaign-ini no twereire andu tukimera ni bottom up, tukimera riu ni ihinda ria kuruta mundu uria wi haria the view uria wi rukungu-ini kumuruta rukungu-ini nigetha tumuige metha-ini aria nene na andu aria nene na thamaki. Na ndiratigiririe ati hasora niyo gukorwo constitute thirikari iria gukorwo kuo. No riu njethaga hasora yo kuri ikoragwo ndire handu ndimionaga thirikari niyo. Koguo ngakiuga ona kiroto giki nakio ni kiega gikigwetwo, no no wega kumenya kiroto gitikinyanagira kimafuku-ini. Kiroto gikinyaga ni undu wa mwene kiroto gugitindika nigetha gikinyanirie matanya makio. Njuga bururi wa Kenya nigetha ukuhiririe guthie kuria turathie, ni wega muno kwamba gwiciria ati bururi uyu ndurabatara ngombo ingi cia muhirigo uria twi nacio, tondu bururi uyu ukunderetio ni ngombo. Na ndireka example nini muno ya SGR ya Kenya iria rari ire hakuhi bilioni 600 na iria rekirwo ni ndumetagwo neighboring Tanzania kuma Dar es Salaam guthie kundu gwetagwo Rwanda. Na ya Rwanda ikiri thiite gicunji kiraihu muno ndikigana itu ni rari ire nuthu ya mbia iria citu turahuthirire nacio matina kwamba ona ndururu ya gwaka SGR yao maracoka maraka ndarasha nende muno
kuma Bukoba ndaraca ya kuringa Lake Victoria uthie kinya Uganda ndaraca yo ni ndaraca imwe super na ndinahuthirwo na nduru ya thiri na nicio project ya tugaga ile tungitua kuga ati nicio tugaga project iria cia bata taru bururi-ini kungeciria bururi wa Kenya ndwagire gukorwo ati thaa ciothe wokira weciria ati ni ukugia ni ukunda gukinyaniria matanya ma guthi handu no nginya weciria horo wa ngombo tondu kiugitagwo ngombo ni ukombo wa gutura wi ngombo ya mundu na macio ni macengera mangi mahana okoronio ria twatwara na colonialism umuthi tugithama colonialism yo no tukorwo tu economic colonial ati nduri hindu ukeyatha kiuchumi ugutura mundu muhame ni mabengi maria metagwo World Bank ni mabengi ne andu metaga Exim Bank uria metagwo China na ona andu aria angi matukombithagia Eurobond na andu aria angi wetura wi ngombo ya andu acio na ngeciria ati ni mahinda mega bururi witu agire gwiciria ni ati tungika tutige kurumaga ngima iria tutangihota gutanuka no tukarumaga ngima iria tukuhota gutanuka tukameria nigetha ona ngoro tuna kiroto tugagitora na pace iria turamenya niguo ni hinya ria tungihota gwigathia gutengera tono twende guthie ria Singapore na Singapore ndinathie kindu gitagwo fast world na muthenya umwe uririkane ona Malaysia kuhinde ya kombithagio mbeca ni mundu witagwo Jomo ria rigiti-ini na umuthi malevel ya fast world koguo niki kwagire gwika mbere nene nigetha ukinyanirie ikiro icio ri no nginya ucenjie ways of governance nigetha wambe weherie irima iria ikoragwo kuo thiini wa government thirikari itu ikoragwo igomeirwo ni ungumania na ungumania niguo hotometie bururi uyu na njira nene muno no turarehe solution ya ungumania ndungihota guteithia bururi tondu bururi uyu ugotaga mbeca itahana mbeca ikaheo budget iganengerwo andu mbeca icio ikabotethirwo mihuko ya andu ikainukio ikarega guthie kuria ciagire guthie ugikorwo nduramba guthika marima macio ndikwiciria uria kiroto kiuga gukinyanira namba igiri no nginya wambe ucirie nigetha ukinye level ya Singapore ni ura guthondeka ma airport ni ura guthondeka mabarabara na ni ura guthondeka maport makiarame na gutiri mahitia macio ni meciria mega no ndireciria atiriri nigetha tukinye level yo ri uguteithiririo ni makinya mariku nigetha ukinya hau ndwagire gwiciria ati ukunyita indo ciaku wendie corporations unyite indo ta KICC ucihure bei unyite indo ta Safaricom iria iraruta wira uria irathukuma na njira nene muno iria iratigia baita unyite nyamu cietagwo ta nyamu igwetwo pipeline ucihure bei ndireciria bururi uyu wagire gucoka haria hetagwo magoro-ini ma njira we uria atiriri ni corporation iriku itaratohe baita ni iriku cirathinikana icio irathinikana nicio twagire kwendia no iria iraruta wira na iria kinyaniria ikiro ciheo mweke wa kubulorici no tikunyita nyamu tuhure thogora nigetha tuhenanie ati turanda gwikira mbeca haha gwitwo gikabu giki nigetha mbeca cioke muhuko ihota kurika muthenya ungi turathire turerwo ni William aratwira riu nitukumurengera igoti ritagwo ria manyumba na igoti riu ritigukorwo ri tax aruga ni levy na thutha mieri mwaka mugwanja wina kihoto gia ucokerio mbia ciaku twika takataka thabari aracenjia ningi ikinya aratwira ringi maya ni magoti riu koguo mbeca ciaku ndungihota gukinyira wego twika ngombo ya gwakira aria angi manyumba bandu ri kindu baida ya manyumba we wina runi rwaku ura ukombete akanyumba yaku riu no gacoka gakombithio rungi rwa thirikari ugatuika ngombo mbeca iria ciendio tutikagirwo mathabu twakirwo mathabu maya mwaka uyu twendia nyumba ciganona na project yetu na cia manyumba itire na thire na kiria twahonokia thiini wa mbeca iria turogotete cia akaunti ino ni ciringi accountability utikoragwo koguo ngakiuga maundu macio ri ni maundu mabata kwamba gucenjia mwathanire governance haria wikarire to president wa mbere tukitua guciria kurora ni atia we ni mundu wa double standard oigo umuthi rucio tukamuona ningi rucio ni undu ungi no a Kenya no matora nake na kioneki giake agikorwo ni constant ati waiga umu ukanyitanira na Kenya mugathonga thabari mo mugakinya no we athia kamatigira matawa njira-ini taru ikicina mecira marecio namo makwende corporations macio ni meciria moru muno na ni meciria mathina makuongerera thina tondu gikorwo wakire indo ici na ciakirwo ni indo cia Kenya taxpayers
indo ici igakorwo nicio cigatuhe value ucoke uineane ucinegere private sector ciumagara kwi public ithamo moko-inĩ ma public public itugo itari kanyamu kuu ndirauga ni wega gwiciria keri ona kiroto giki kia William gikiega ni kiega na thauti gikigwetwo no gugikinyaniria kwina ugwati munene tondu umuthi William Ruto ndari aranina thina uria ukoretwo kuo wa kukiria iganda citu cia bururi uyu na iganda nicio ciagire kugura njeki muno bururi nigetha andu mone mawira ma kuruta tondu ona ungitura ni wenda tuthie third world na first world na andu a Kenya no kurira mararira makihiriria gikigokora ni uria uthina uramaria uragikinya first world tondu mwaka first world yaku itora na mihuko ya andu mihuko korona irakorwo ikiimarika koguo ni marapuiciete ati economy gikura ona ni marakurania nario no muthu wire mwatura tuthiete muno na tukurite muno no kiriro gigu ground utiri mundu urauga ati ni turathie wega andu othe no gukaya marakaya. Okay, Wakamau muonere waku wa ndeto ĩno na kuri na andu marauga ati ni thutha wa kioneki kia Hustler Nation kuringa thi riu ni campaign tour ya 2027. Thank bwana Njoroge. Nyambe njitikanie na bwana Gakuya ati kugikorwo ni tukwenda guthie kindu gitagwo that milestone ya gutuika first world. Twagũkorwo na agenda ithatu. Agenda ya mbere ni governance, ya keri ikorwo ri governance, na ya gatatu ikorwo ri governance. Tondu kiria githukitie bururi uyu ni muhuthirire muru wa mbia, na ndungiuga ni wenda guthie gikiro kiria ki murimo uri ungi na ndurathondeka structures cia gukira murimo ucio. Bururi uyu ni bururi mutongu muno, nyambe ngwire uguo, na bururi uyu ni mutongu tondu riri tariu ungirora mbeca iria irahuthirirwo kuria gugwitwo Mbeere North ogo ni uhoro wa ma milioni 600 ni undu wa giti kimwe kia OMP na cirahuthirwo kuria kungu guothe kurari na by elections Mheshimiwa Gakuya. Mbeca icio ni citu, mbeca icio ni cia bururi tondu no muhaka cikorwo cirarutwo thiini wa the national coffers. Na ni hari ngurani ya kwiranira na gwika. Bururi uyu no nyende kuria atiri tondu mwana Gakuya ni mukoragwo mwikuo, ni ukoragwo na mibango, ni ukoragwo na budgetary allocations cia projects. Nikire gatuma njuri uguo ri tariu president nawe na guku turukana muthenya wa ira na arathi haria Rondua tauni ire ya Rondua arauga kuringana na uria ona governor wa kuni arauta wira ri ni amuongerera milioni 500 cia guthondeka tauni iyo toni arende tuike city. No igwe iyo ni tole ngithie thini wa supermarket Kenya mutwetaga na githungu impulse buying, ndukubudgetete ndukubangite mbeca icio guthie guciruta ku no muhaka ukorwo uguthie kuiya kuri project iria ingi nigetha tware kundu kuriku tondu it was not planned. Ngenda kuga thini wa bururi uyu kiria kiagina ni mibango na kugikorwo thirikari igutongoria gutari na mibango gutihire tungikinya gikiro kiu president arauga uhoro wa gutuika first world. To me tungiakinyire kuo tene. Nyamu yetagwo sessional paper number 3 thini wa bururi wa Kenya ni yatumirirwo Malaysia na ni yatumirirwo Singapore mwana Gakuya, taken somewhere from a Kenyan shelf mayuka makiboro kuma kuri ithui niyo niyo matrauga me first world. Koguo maundu macio tungiakinyire tene tiga ni mbeca citu ihuthagirwo uru. Ngauga korwo mbeca iria cihuthagirwo na kwananga ni undu wa gukora kindu gitagwo political interests, korwo ni citeheagwo kindu gitagwo prudent use, budgetary allocations cigakorwo atutiga kindu gitagwo na githungu budgeted corruption. Mheshimiwa, tondu budgeted corruption ni egiritie bururi uyu tuthie na mbere. Ugeka budget na mugekira allocations njega muno very nyamu ciraguciriria nginya aigiriria biashara. No budget icio ri citirathondekwo nigetha cithi cigaka barabara,
nĩ cirathondekwo nĩgetha thĩinĩ wa ongo cima mirioni 400 merĩ matigathondeka barabara ĩyo merĩ nĩ kũiywo makaiywo no ĩmĩira nĩ ronire ngĩtata nĩ ũndũ wa barabara ya kũrĩa Kangema ĩrĩa ya mau kuma Kangema gũthiũrũrũka ũguo nginya na kũrĩa wa Njĩrere ĩgakwo tiga nĩ kugĩrĩria tũraugĩrĩirie yarĩ ndĩkũ na ũhoro ũcio ũgathira nĩcokeretwo marathi magĩcokagĩra no ngĩgĩthi nĩ kuona kũrĩ ona iraka na ndaugire rĩngĩ mbona gakuya ndũngĩhota kũgũra mũbuto mwerũ no wĩkĩre kĩraka mũbuto mwerũ nĩ mwerũ mũbuto mwerũ nĩ mwerũ nĩkĩo ũretwo rĩrĩ new brand ũkũringana na ngora ĩrĩa ũragũrĩte yahutio nĩ ũkorwo ũragĩkĩra ngora na budget ile mũbuto wa carton kana wa kĩrĩa wĩtagwo wa Kipling mũbuto ũcio ndũngĩrasti kahinda karĩa ũkwagĩrĩirwo nĩ kũrasti koguo ũhoro wa budgeted corruption tũtigana na as a nation tũkwenda gũthiĩ na mbere ngacoka ngauga atĩrĩrĩ bwana Njoroge ndũngĩra Wanjikũ nĩ ũrenda mũthiĩ na thabarĩ ĩmwe nake na no ũrathiĩ ũkĩmũhinyagĩrĩria ta rĩu hena bill ĩrarehwo nĩ thirikari ya macani niĩ nĩ ngoretwo thĩinĩ wa industry Mheshimiwa Gakuya na nĩ njũĩ ũhoro wa macani marĩa makoragwo thĩinĩ wa east of the Rift Valley na west of the Rift Valley the quality is totally different nĩ ũndũ wa soil topography no ũkona atĩ thirikari nĩ ĩrĩa kũrehe biru atĩ macani ma west of the Rift Valley na macani ma east of the Rift Valley regardless of the quality marehagwo mbeca imwe na githĩ ndwakiuna mũndũ ũrĩa mũrĩmi moko nĩ agũcoka gwĩtĩkĩra kũruta wĩra na hinya nĩgetha agĩke atĩ hĩndĩ ĩrĩa wagĩka ũguo rĩ ta rĩu mũrĩmi wa east of the Rift Valley I'm talking about kuma Kiambu wĩkũrũka ũguo nginya Meru nĩyo east of the Rift Valley hĩndĩ ĩrĩa kũrĩtuĩka atĩ ongorwo mũrĩmi wa kũndũ gũgwĩtwo Kisii and I'm talking this one as a nationalist tondũ mahota gwĩciria ndĩraria ũguo nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo atĩ tondũ nyumĩte Mount Kenya na ndĩ mũrĩmi wa macani macani ma kũrĩa Kisii makondoraga nginya niĩ ngĩtua kilo 3 wega gũkorwo atuĩte kilo 10 tondũ we they don't matiendaga ũhoro wa grade ũrĩa wa kũrĩa Mount Kenya region wĩra wake nĩ wa gũthondeka grade macoka matuĩke atĩ mbeca icio cikũrĩhwo ũndũ ũmwe no mũhaka tugĩrĩrie bwana Gakuya na tũkugĩrĩria na hinya mũingĩ mũno tondũ ndingĩtĩkĩra ũguo tũgĩcokereria nĩ gũkũrĩtie nĩ ũkuona tarĩ campaign twambĩrĩria nĩ slogan rĩu ya first one mũndũ igwe tũrorete Singapore kamenya haha nĩho tũkũnyitĩrĩra ũguo nĩ ũhoro wa Njoroge hĩndĩ ĩrĩa President Ruto ambĩrĩirie ũhoro wa Hustler Nation rĩ amĩrehire akĩmĩrehe no nĩ arĩ na kĩndũ gĩtagwo purposed political game na yale akahorithania the rich and the poor na nĩyo no mũthĩ bwana Gakuya ĩkoretwo ĩkĩruta wĩra tondũ nyamũ ya Hustler Nation kona ũririkane ona nĩyo yatũmire nginya andũ arĩa twarĩ na nomenyo thĩinĩ wa Mount Kenya region twageria kwĩra andũ nyamũ ĩno ti njega especially wĩna kanyamũ weragwo aca wetiga ũhoro waku mũhũnĩte kana nĩ kũhũnio mũhũnĩtio President nĩ arambĩrĩirie thabarĩ yake ya siasa 2027 na nĩ ũrĩigua akĩra andũ matige siasa na we nĩ ambĩrĩirie tene mũno koguo to me that's a political platform ya kwĩra andũ niĩ ndĩmwerekeirie ũũ ndĩrenda tũkorwo tũhana Singapore na nĩkĩo ndĩrarehe these multi-billion projects na koguo mũngĩhe kamweke ga gũkorwo ndĩkuo mĩaka ĩngĩ 5 rĩ in the next 5 years ithuĩ tũgakorwo tũhana Singapore no otoguo bwana Gakuya kugĩte rĩ ndũngĩgĩthiĩ Singapore world ũrũike no mũhaka ũgucie nginya mũndũ wana kũrĩa thĩ mũtwarane thabarĩ ĩmwe tondũ thabarĩ ya mũndũ ũmwe thiagĩrwo gũtuka tũgĩcokereria harĩ we Mheshimiwa ciũria nĩ irambia kwĩyumĩria ũhoro wĩgiĩ kĩgĩna gĩkĩ ũrĩa kĩrĩra matagwo tondũ nĩ kĩrathondekeirwo kambuni kĩũmbe ĩrĩa ĩgwĩhokerwo no kũringana na ataaramu a maũndũ ma kĩmbeca kambuni ĩno nĩ yagĩrĩire gũkorwo ĩkĩramatwo nĩ mbunge na koguo gũkorwo ndĩrĩ handũ mbunge ĩraingĩrĩra nĩ kuga gũtirĩ mũndũ ũrĩhotaga kũmenya kana kũũria kĩũria mũreka atĩa kana kũheana mwerekera wa mbere reke njuge nĩ atĩ ũngĩcũthĩrĩria
uria mbeca icio ngwirire cia housing levy kana housing tax ihuthikaga ne kizungumuti tondu nduri kindu nginyita na gutiri mathabu mekekaga na mbia icio thutha wa korogotwo ndungirwo tondu tutire twaikario thĩ tukerwo Kenya housing model iria turahuthira ni no ukoraga kuna mixed housing models wakora kwe kundu project contractor arathia gacario partnership agoka kanengerwo mugunda akerwo akanyumba cia affordable housing haha na gicunjĩ gĩkĩ nakĩo rĩ wake ciaku wĩrĩhe wendie warĩkia koguo ũcio hatirĩ handũ ndururu ya bũrũri ĩkahutania na kĩ na project yo na marĩhi make nĩ nyũmba icio gaka endie koguo mbeca iria ithuĩ nĩ twarengwo magoti twakĩũria cikinyaga manyũmba-inĩ ha na ikinyagĩra project cia construction cia manyũmba ha tondũ model ĩrĩa tũrakĩona ĩkĩadoptwo nĩ model ya partner ĩrĩa ĩngĩ tũrakorwo tũkĩona nĩ atĩ ũngĩta nyũmba iria ciarĩa Karioko nyũmba icio project yo andũ acio tuonire nĩ mathiĩ manengerwo kinya title deed manyitana mathiĩ joint na kanjũ county mathiĩ kũrugutagwo mabengi ma komba koguo magĩkomba magake manyũmba cokio tũre cia ici cia mbeca cia house levy no irĩtwarwo hau you need to get that accountability koguo nĩ twagire kwĩrwo tiriri and especially in the PS rũrũmbagia manyũmba wa kũrĩa ministry ya land atwire mbeca iria twokĩte na nyũmba iria twokĩte na housing levy nĩ project ĩno na icio contractor twekire tendering ĩno nĩ ithuĩ tũrĩhaga contractor koguo contractor tumũrĩhaga na mbeca irĩkũ ici no as per now ona mabuku-inĩ marĩa mothe makoretwo mbunge ma report gũtirĩ kĩndũ ta kĩu koguo ngoiga atĩrĩrĩ kũngĩaga accountability na transparency ya kĩgĩna gĩkĩ kĩaheo carbon tũngĩcokio o harĩa tũtũraga tũgĩtwo e-citizen e-citizen tũtũraga tũrĩhaga mbia project kĩrĩa gĩothe ũrenda kũrĩha kĩhutanĩtie na thirikari ũrĩhaga e-citizen na ekwo mathabu nĩ auditor general ona ndamenyaga kũrĩa mbeca iroraga ĩno kambuni ĩngĩ yarehwo ĩkũhana o e-citizen na no kwĩ gũtũroria tondũ ona yo ũrĩgeragia gũkinyĩra ndũrona mũico tondũ gũtirĩ hĩndĩ ũngĩroria mbeca cia thirikari gaka kambuni ta gaka garetwo e-citizen gũtirĩ kĩndũ gĩtagwo regulations ciothe cithondeketwo nĩ mbunge none na warogota amobasi ya entity na kũu wamĩhe wĩra ũcio ũngĩ ũtũrehere ĩngĩ haha hatirĩ handũ hena ĩnĩ invest ya kĩndũ gĩtwo mbunge oversight atĩ he kamĩtĩ ĩrĩa tũrugaga rĩu ĩno rĩ ĩno kamĩtĩ ĩno gũkorwo nĩ kũmũrĩka tondũ reke ngwĩre ona ũmũthĩ kuma rĩrĩa mbeca cia thirikari ciambĩrĩria gũthiĩ e-citizen gũtirĩ riboti ĩmwe maraheo mbunge nĩ kamĩtĩ tondũ kamĩtĩ ĩrĩa ĩtagwo kamĩtĩ ya finance nĩwe kĩagĩrĩire gũtũheaga report ya e-citizen tondũ nĩwe ndiraga na mbeca koguo onaga kambuni ta ĩno no mũhaka ĩkorwo atĩ ĩ handũ ĩgathĩkĩtwo it must be have anchored atĩ mbunge ĩna a direct oversight view no rĩu ndacũthĩrĩria kambuni ta ĩyo rĩ nĩ yakĩrĩnjĩcitwo ndĩrĩ handũ ĩrehetwo mbunge ĩthondeke regulations yarengerwo wĩra yambĩrĩria atĩa mũcimo inyuĩ nĩ inyuĩ mwaneanire mahinya manyu ta mbunge kũrĩ thirikari rĩu no yendie kĩrĩa kwenda over and above that Bwana Njoroge in support of what Bwana Gakugia is saying tau ta njĩra atĩrĩrĩ nyamũ na housing project rĩ nyũmba ici cirakwo mĩgũnda-inĩ ya thirikari koguo nĩ mĩgũnda ya public tondũ mĩgũnda ya public nĩyo twĩtaga mĩgũnda ya thirikari wake nyũmba mĩgũnda-inĩ ya public ũcoke ũnengere individual nĩ wamũhe kana nĩ wamwenderia mũingĩ ũyũ ũngĩ ũtanateithĩka na nyũmba icio rĩ na nĩo marengirwo mbeca ici nĩ thĩinĩ wa payslip ciao nyũmba ici ciakwo rĩ mateithĩka na kĩ
matuĩka ngombo ngakiuga atĩrĩrĩ nĩ kwagĩire andũ metagwo atongoria ona Bwana Gakuya matakorwo mena bata wa bũrũri tondũ hĩndĩ nyamũ ici ciothe ciahĩtũkagio Bwana Gakuya mwarĩ o mbunge tondũ mũtingiuga mũtiakĩrĩ mwarĩ oro kuo na wambere ũmenye gũtirĩ ũndũ ũtakararagio mbunge no traditionally ona rĩo rĩthiĩ mbunge to ũrorete mbunge umenye mbunge tũragio nĩ kĩndũ gĩtagwo tradition atĩ haya debate yarĩrĩrio ndĩngĩrara ndega mũcio putagwo into vote na koguo rĩ vote ya ikio rĩ ya debate ya gwana yago ya hotana na ya hota reke nyambe ndĩkie Bwana Gakuya niĩ ndĩreciria atĩrĩrĩ kwĩko kwĩna atongoria mena bata wa bũrũri debate to ndagĩrĩirwo nĩ kũhĩtũka ona hanini na ndĩrauga tondũ rĩrĩ Bwana Gakuya mũthenya wa Sunday ĩrĩkĩhĩtũka atĩa angorwo nĩ kũrĩ andũ mekwamba gwĩtwo harĩa rũgongo PG metwo nĩ Mũgathe William hau nĩho harĩa nĩ Junet mabangwo moka haha rĩ matigũka na sense ya gwĩciria atĩ birioni no rĩ ĩgatwara Wanjikũ hathara ĩrĩkũ kana ĩramũhe baita ĩrĩkũ ĩkũhĩtũkio kiundutho na hau nĩho ona gũtirĩ mũndũ ũrenda kũmĩthoma hau nĩho tũrĩ Bwana Njoroge atĩ bũrũri ũyũ nĩ wagire kĩndũ gĩtagwo patriotism gũtirĩ andũ makoragwo mena bata wa bũrũri nĩ anini mũno arĩa makoragwo na bata wa bũrũri tarĩu mũthenya wa Sunday president nĩ arĩ kũrĩa Gĩthũngũri kanitha-inĩ wa nĩ APCA ngĩona MP mũgima nĩ Gatũndũ kũrĩa Gatũndũ ngĩona MP mũgima MP ũraheka gĩtĩo akarũgama akera president atĩ mũndũ arĩ gwake nyũmba rĩ endagia kĩrĩa kwa hiũha endagia kĩrĩa agũthukagĩra kĩrĩa kĩho atĩ onawe twakũhe rũtha onakorwo nĩ Safaricom nĩ endio onakorwo nĩ Kenya Pipeline nĩ endio mũndũ ũcio githĩ mũtiakĩmũhe kĩndũ gĩtagwo an open check na we pari we MP cietagwo bunda butume no ngo niguo cihana na MP mũgima ũrauga ũguo atĩ nĩ twakũhe rũtha ũkaigua kĩaria ukamenya nĩ twakũhe rũtha atĩ handũ ha kũria kĩrĩa kĩratũma Safaricom yendio arahe president an open check athiĩ akendia kĩrĩa gĩothe kwendia na ũndũ ũcio nĩ mũndũ nĩwe wagĩrĩirwo gũkorwo akĩrũgamĩrĩra Wanjikũ. By the way, Bwana Njoroge, Kenyans magĩrĩirwo nĩ kũmenya what is in Safaricom. Safaricom nĩ transformete bũrũri ũyũ na Safaricom especially nĩ ũndũ wa M-Pesa nĩ ĩtigĩrĩtwo nginya nĩ thĩ yothe tondũ M-Pesa is a bank that is not regulated na nginya the world nĩ yarigirwo ũrĩa Kenya mokire na that kind of innovation ila transform the country na transform the world ko no mende kũmiũraga even the world no mende the developed countries Bwana Gakuya no mende kũnina the M-Pesa platform na how can they penetrate toma ke penetrate thĩinĩ wa Safaricom so if they buy stakes no matonyire thĩinĩ if they buy stakes in Safaricom I'm telling you they are going to kill that industry na MP mũgima akahe president an open check athi akendia kĩrĩa gĩothe angĩenda kwendia kĩa bũrũri nĩguo mbeca cioneke cia parastatus kana those government institutions cia mũndũ atĩ rĩo ngũgũthũkĩra gĩkombe gwaku nyũmba Bwana Gakuya uga wa drobura nĩ ngwendia parastatus nĩ cia public so we need public participation kangi mandũ nona acio metagwo puppet ndũrona akuĩte andũ akuma kĩa ndutu atumia mena mĩhuto akamoha gĩtambaya kĩa ngirũndi agacoka gavana nginya kũrũgama kwaria akamera ũkĩrai rĩu mugĩrĩrie ũkĩrai rĩu rĩ ũkĩje nĩ wambungĩre wĩnao kĩmerorere no rĩu rĩ thĩna ũrĩa mũnene no nake Wanjikũ nĩ macycle fund na rĩu me mũhuko wa mũndũ wĩtagwo William nyambe address Wanjikũ gũtirĩ rũmbo rũngĩ mangĩina rĩu ũkĩenda ũkĩcenjie reke nyambe address Wanjikũ erwo atĩrĩrĩ acagũranagia ngano na thawani tondu ngĩthura mũndũ ũcio mũtware mbunge coka ũcire nĩ agũgũteithia ndangĩgũteithia nĩ tũgũcokereria hau ha Wanjikũ tondu nake ng'aragu rĩ mũndũ mũhũthũ gũtirĩ mũndũ atangĩĩta mami kana baba no tũkĩrora ũndũ ũngĩ mheshimiwa mũthenya wa Sunday hĩndĩ ĩyo mheshimiwa William Ruto president wa bũrũri arĩ kũrĩa Gatũndũ North nĩ ambĩrĩirie kũrumia mũndũ ũgwĩtwo Kalonzo Musyoka
muthenya wa ira ari kuria kaunti-ini ya Turukana mwena wa Lodwar ni arekirireirie makiria muno kumurumia hihi niki giki giatuma ni ambiriria guthie riu ni orota no ndirenda kurumia ihinda riri na ararumia tari natha ni arakinyire handu kuga agikorwo ndonete meciria ma gwikira bara ya gwake miaka 40 ri bururi ndugukibatara miaka 1000 gwiciria maundu maria mari kuo Brana no wamenye atiri William ni acaritie Karoso na njira nene muno akamucaria ihinda ria kumuha na broad based akang'ambia agacoka agekira a very spirited effort ya kumuha no ngerora ri Gachagua agĩteng'erio nĩ Magoon kana akĩhũrwo na tear gas nĩ borithi Karoso nĩ security haya ekura na njĩra nguhĩ ĩkwĩra atĩrĩrĩ ĩno ĩtagwo it's a soft target yes atĩ William nĩ akoragwo ĩno nĩ hũthũ nĩ ngũgeria kũmĩgucia na njĩra cio ũngĩona nginyĩte rĩu gũikia makombora nĩ arora mũndũ nĩ omirie ngoro na rĩu harĩa aromeirie ngoro rĩ rĩu no mamburanire rĩu mũthuri thutha wa korora akona Karoso ndegũkaga atĩra na nĩ arora akona Karoso wahota gũkorwo we wako tarora wahota gũkorwo wako mpinzani wetu ugikorwo ni ukagerekana nani riu reke nyambe njiririe guikiria makombora tene na tene njire andu we nduri kindu hana na witu humutheri na nduri kindu plan na we gwaku na ndugikinye bara gwaku nja kugo nduri kindu ngirira andu ni wonire akicenjia ona agikanuca miario Karoso araritie kuga ni initiative barabara ya guthie na kuna aroga no thie mugugu na ithe twakire no huru ithe twakire o riu warora haro riu ni haro ahariria ya kuhurana na Karoso Musyoka tondu ni enda ku weekend Karoso kundu gwitagwo Cumberland na ni enda guciria atiri how do I win Cambers agikorwo Karoso ni angathia guka uguru no ndikimunyarire riu ndimuhure bara cia left right nigetha hote andu ake ndimere mundu ni watoho na mundu uri kindu angerehe na hote kwira Kenyans all tene ati Karoso ni so weak ona gwake ndagikinyara no mbona kuyari ringenda gukuririkania ni ati mundu gwitwo Ruto our president he's a very sharp politician. Very sharp. How to tutikire? Tutakirete. Ati ni mundu very sharp thini wa politics. Na ni arona thini wa opposition unity. Front runners ni atatu. Hena mundu gwitwo Kalonzo. Hena mundu gwitwo Matiang'i. Na ni undu wa the women block hena Mathakarua andu atatu no maiko mari front runners thini wa kuhuranira giti kia president na no anda go take this early opportunity like you put it go kripo maguru ma Kalonzo atuike kionje thini wa politics abe amunine no riri na ino njete kumwira atiriri who takes responsibility ya development ya bururi ni president tondu no kiugaga mbeca ithe ndaugire cigithie Turukana milioni 500 no ngara kiugire cigithie Macako kana Kitui barabara ira aruga arathondekire guthie kuria Kitui kuria cia kururi ndakaye gwiciria ati akwira andu a Kitui kana acia kuru ati ni beba aramekire ti beba aca andu acio ni marihaga igoti na mena right ya guthondekerwo barabara na kwĩkorwo nĩ haragire na opportunity ya gwakĩrwo barabara in his era tiĩrage andũ ikamba-inĩ atĩ no arakire barabara nĩ thirikari ĩrakire barabara na mbere gũtirĩ nduru yake arendetie ng'ombe tiguo ndĩrauga mbeca cia thirikari ti cia president nĩ cia mũingĩ wa Kenya na no ciĩke development anywhere in the country ona gukorwo barabara itarĩ njake nĩ thirikari ya ikoretwo ciĩkuo mbere ĩyo rĩ nĩ mahĩtia ti mahĩtia ma Kalonzo nĩ mahĩtia ma thirikari iria ciarĩ kuo koguo ndakende gucokereria Kalonzo wa mũrigo ona mbere na no njuge atĩrĩrĩ Kalonzo gukorwo atĩ gwake gũtikinyĩte ramiri gwake nja rĩ kuonania wa mbere ti mũtongoria mwĩyendi tondũ atongoria endi mambaga gũcitwara gwao nja na icio nĩ mbeca cia mũingĩ koguo Kalonzo angĩenda gũtwara barabara ikinye gwake nja rĩ twagithie acarie hinya wake wa muhuko
karamiga ikinye gwake no ikorwo ni mbeca cia thirikari no nginya igere process-ini ya budget na rĩngĩ ũrĩa mũthuri wa Kangi maroiga ati tutire governance ne tumete mutabdo for president ndagire gukoragwo ena roadside statements kana roadside issue of what we call goods urashiruta kuna budget-ini hatire uri guhota gwikekaga ni ati ikire nyara andu metagwo treasury koguo riu ri nikiakirite muro wa nyina hau yes koguo no wekoro kahurire thimu amwira na hiyo pesa tumesema iende Turukana hiyo pesa nataka utayarisha haraka sana iende koguo gwi kundu kungi gutaga kinya maendeleo ma budgetirwo budget yao ni arengeka ndigakinya koguo project ingi ni igukua ire negetha iki koguo ni kuonania tutuma ya mubangirio wa budget na hau niho budget ukinyaga ati budget mwaka wa thirikari no wathira no gwe project ciahetwo mbeca na itinekwo ciatiganirio na ciahingiririo no menye gutikorwo na carry over koguo project ya gukorwo ati dinarika ni mbeca icio no budget irwo afresh gutiri hindi gituka ati ni ukamukira uyu ithi na mbere tadu ngirora the current economic status thina bururi wa Kenya kundu kuria gutari na cash flow ni kundu gwetagwo Mount Kenya region both east and central of Mount Kenya region na gitumine giki gutina project irathi na mbere tondu the project irathi na mbere ni gukorwo na trickle down effect mbeca iria ikuruka mashindano ciuma kuria kuri ma project ni ithiaga ithiurukite igatamba that trickle down effect na nikiorana thina wa kuri mitokere komborwo thina wa Mount Kenya region kwe garire dia muthanga wajiko no kurera ararira dia barasti kugu itura ni tori maumirwo projects koguo the trickle down effect is not there handu wa Kamau akorauga mweshimwa uhoro wa Wanjiku ni egutaukwo ati hari miaka iyo Kalonzo akoretwo wathanire miaka 40 ri ndari akorwo no hoti wa kuga ni cidi haha ni ithi haha tiga hindi ri ari mubunge kigina gia CDF gioka thutha ucio ri ndari koretwo no hoti tondu ni tuonete hoti ucio koretwo na president ona hindi ri president William Ruto ari deputy ni tuona agithie kuruguria tafarira no kaigwa ni ciimo mbeca cia gutwarithia na mbere ni thirikari nene Wanjiku no hoti wa gutaukwo kana hihi gukua kiria kirerwo mbere no thina na ndurokere ugikorwo we mahitia ni ati Wanjiku angihenererio ni William tona aka William mahedi make makorwo mahana ma na etekire kuoya mahedi macio ma William riu no ajaji Karozo ona wrong way no kihoto ni ati ni tondu muthiu matura macio lami ikuo ni gacunje kanini muno kau gaguthi gwake gatari lami na ni nguiga ati ungiona gwake tigite gutari lami ni kwaga kwiyenda tondu ona ni angekugire kwambiririo lami kuo guko ngikwambe kurigagie na njuge haria atiganire nigetha kinyeri acio ngimoka thirikari ni magire kurikia magikinyia no tikugageria Karozo mahiga ningi umuthe niguo William aramenyire Karozo gutikorwo muci gutire lami na njira njuge ati thutha wa kuha Karozo ekairitu akamurega ri riu kairitu gaka no nginya gakwo ndoro na ni wega we nawe muikia wa kura Wanjiku umenye riu ino ni ndaka ya kuhaka kairitu thutha wa kungathiria mundu na gutirike andu handikitwa ati no muhaka uhikire ngania tondu angikorwo kiroto giaku tutingitwarana na nikirona mundu wetagwo Sifuna na babu ino makiuga ona ngoro ndie mu ni kuhika ithu tutire tayari guthie thabari yo engi muroga thutha mwaka wa 27 tutigutwarana na kiu nikio kihoto gia kuga ati William Uria tuoi atanatuika president tu okoragwo muthi tondu umuthi William atuhayanagia maheni mari taraini na ndaconokaga na ndabrikaga na utirikiru kiuru ta mundu gukorwo ndari thoni tondu ngiaga thoni ukehenia andu ni ugwati nawe wiguru nawe thina uria munene tondu nake William amasite utonga wa bururi akaucokereria akawekera makonia riu ari ukaga gwakuna maheni na mbeca maheni na mbia wagura maheni make na mbia bururi no kura uguthio makambe iguru na ndi undu regira Wanjiku muthi William no amona riu arata kwendia indo iria ciatigirwo guku ni Jomo indo iria iratigirwo guku ni Moi wa Kibaki indo iria iratigirwo guku ni riu no waciona ati umuthi nicio no agire gucihura bei nigetha imuhe mbeca cia guthie gutwara Kenya fast world ndakimura Kenya guthie fast world ni process no tikunyitwo tonga waku wendie
uhure bei nigetha ucoke wambirie ningi gutwara ati ugukinya fast round wendi indo ciaku ciathira ucio ni mundu gutiga bururi wa thina bio atiga wigirira makoro ugukorwo wina asset ri ira generate income ri ina hatu githaniria gabona gakuya Safaricom ni asset ya bururi uyu ira generate income nigetha wambere kaheana employment igakirita employment nigacoke ka generate income ya kunengera thirikari mbeca nigetha develop bururi icoke endie that asset iyo mbeca cash umenyere umuferethi ucio wa generate mbeca na wekate no athira tondu onegera geni na turoya ginya deposit dividend cia miaka 5 upfront. Yes. Tucoke ha Kalonzo ri Wakamau hihi ni rigathi urehereire mheshimiwa Kalonzo mathina maya tondu ni akoretwo riu akionania ica ikuhi ni tawe ara support na ni tawe rigathi ni tawe na block iria nene hari mungethaniro na ni kurikana miari iria rigakuga ni tuiguithaniirie giti kia governor ite cia Nairobi ni tugayanite koguo riu ni ta front already tene ni anengera na presidential candidate witu ni uyu ngoda kuga yes and no wa mbere president ni onete relationship ya Rigiji na Gachagua na Kalonzo ni very close na akiririkanaga ati ni impeachire Rigiji no yecirie Rigiji ahota gwiciria guka support Kalonzo thini wa presidential election 27 koguo that is one school of thought. The other school of thought ni declaration ya Rigiji ati ni maiguithania na Kalonzo uria mekugana ite cia Nairobi ona no factor but then siasa dukanetekie mo politician kuringana na kindu gitagwo public declarations tondu ta hindi yo Kalonzo mundu ugwitwo Rigiji agwetagwo guo ri hena andu enda ko police na Kalonzo na cokire gikana uhoro ucio to na kena andu endaga ko police it is politics na Kalonzo ri nyambe jitekania na bwana Gakuya ri ni onekaga ni a very cool politician. He is not gomwetate ti mundu combative thini wa siasa ndungumuringithania na Ruto na ndungumuringithania na Rigiji. He is not combative, not a Mathakarua. Mathakarua is not combative, no ni oneka ni mundu focused. Atari combative ri he is an easy prey ya kugutha kuri Ruto gukira Gachagua tondu Ruto muthe angehana tekora gukirira Gachagua ri the next minute agokorwo ari mucokerie na akagutha undu wa guthii rungu wa metha niguo Rigiji ndo hagira au no ni ndemwende no response ya Kalonzo no soft Kalonzo ri ona tu gucokia it is very soft arugire ti miaka 50 ni vote rame gwe kama thabu no amenyari hau kwanja ara bare gutha hanini ara bare gutha hanini no korwo ni Rigiji angira guthitwo kaingira rungu wa metha tondu he is also very combative tondu siasa ciuga ati ni wangutha na ni ngugutha ona wangutha ruhuru ndiete ni ngunengera ruhuru na ni ngugutha ngudi. Okay, tugiuka harwe mheshimiwa Raila Odinga ni erega gututiga mieri iri irathirire na hari na base yake iri irakorwo na milioni 5 kwambata aria maramwitikitie muno na ni twirega kuona uria Kalonzo aramukiria erega guthie mucii gwake kwa Raila Odinga kuria Bondo na atongoria matiganite a ruriri rwa Jaluo matongoretio ni James Orengo no makiambiriria kuonania mundu uyu ni turamwitikira ni turonire Kalonzo no yaratongoragia campaign cia mundu wa DCP kuria Kilifi Magarini hihi ni competition ino ya andu aria matigirwo arumiriria baba ri mahota kwaga guka kurenie mathie gwe Kalonzo hihi ina ruriri rap ri reke njuge ati turorete githurano na William niwe atigitie matuku na William ni determined re-election koguo ri ni atie gwika
kire guthe angihota gwika mukurumanie mubangire ni mumwikirire kura ri gutiri kindu ategwika koguo drama iria ciothe gwika kinya cia fast world ti cia wirongi ni gucenjia ni diversionary gucenjia andu riu mafocus ati riu tuthiete riu ningi Singapore route na mundu riu ni mesia riu ni gutukinya yamo anguda na mukinya na kioneki gia Hasora Nation giki ni gio kuringa giki ni gio kiarie ri ni gio kuhota are mure kia Hasora ni gio Singapore murie githiri mundu ma ekwendie bururi wanyu ukunje wothe endi nduci ciothe na gutiri bitera mukamo twara agathio sigoi athio sigoi tondu uthiri kiru kiuru tondu William iduria ciothe amacaga nduri handu ngimunyitira kindu ngimunyita nakio no icio wa migunda iyo migunda no ucokie no bia ndari handu acaina ahuthagira andu acio ni bekomitaga no tiwe kugo na ngono gweko uthuthuria na ku after ndukamunyita ta William no unyitire acio mahuthikire kwa maci icio kugo njugi atiriri William tondu ni determined gutwika elected na akirite ugwa kona ati no muhaka nyarathumburu muno ni base itagwo kirima na nerakirira aigua ta anyoto kanini riria ronire gwathi uta 50-50 kuria mbere arona ta mbeca ingiruta we tondu etikitie na mbeca iraruta ki wira na mecire make ni arari sure ati ekunyita Raila arege na Raila aroge na Raila 2027 mathore Kenya mushigo to coalition koguo base yothe ya Raila okenayo umuthi ngai arage Raila na mbere ya githurano koguo haha ari he base William atangihota kwirehera andu maretwo asibu na Young Tax na Babu Owino acio na rimwe no compromise na taru umuthi mwanake wetagwo Babu Owino mena Sifuna mageciria kuma kabathi kau getagwo ODM no kubacana kangibacana to no maume na mathondeke kabathi kao mundu to Babu Owino tondu gutiri na kingpin kura gwetagwo Luland agenyitana na mundu ta Kalonzo Musyoka besio mange mere hakuhe nuthu kana yothe tondu ni mwanake ungitikirika ku uyu nake uretwo Sifuna no hata guteithiriria base ya Western Kenya gicunje kiria tondu mundu wa Bungoma iyo no ateithiririe andu maretwo wanatembea na Wamarwa kurehe the same that base koguo ti andu anini ati andu huthu na nikirona gatheti cio muthire go horo wa gwaturania ODM no nginya atuke na hatire choice tondu William ni tama no nginya gicunje giake guthie na mundu iki no nginya mbuke na kio ikirege ukirega itoke gatukire koguo there has to be a division hatire kwareria kule turorete na ni mathabu macio marekwo ni William ati base iria ngihura njikiniki tariwe kite mathabu akoiga Ru Nyanza base ino egihe kura nini ehe 1.5 nayo Western ehe kura nini ehe 1.5 akagethi ekite mathabu akiona no hote go counter wave ya andu amaretwo opposition koguo ri nigetha hote kunina kuhota kurana base ici wambere kamenya mundu witwo Kalonzo Musyoka no athie na no etikirike base ya Ru Nyanza ni undu wa ngwataniro yake na mundu witwo Raila for long na kuri undu ngituma amaririe atinie gicunje kiriku koguo we Kalonzo kwamba politically gukuringa rimbo kwambe gwikie ithanduku nigetha hote gwikatia hote kurua mbara eno no ukweru wa mambo ndi ati we mbeca ni guciguthira kwa wingi na nacio no na ritu ni ria Wanjiku wa Kenya na ti Mugikuyu Kenya nationwide ati ni muwe wega William no nyitiriro hau mheshimiwa wa Kamau atuhe woni wake niguo tugicokereria ri tutanaikiria tugicokereria ri turore Wanjiku tumurore tumuone Gatundu North na tumuone Mbere na tumuone Maraba woni waku wigie njatuka no ODM ine na uria kohana bona Njoroge umuthire 1 year in politics is a very long time kana kairi kanene muno na ni hindi turarikia 2025 na githurano ni gia 2026 yes ona tiga ni political syllabus yateng'eririo muno ri na political syllabus ina yateng'eririo ni kindu gitagwo impeachment ya
ya Rigiji ni atengeririe political syllabus ya bururi uyu tondu siasa citege gukorwo ciambiriirie riu ni irongera arutwo hena mundu uri thiini wa the political scene itendereigua mukimugweta mwena Bwana Gakuya mundu wetagwo Mugathe Uhuru wa Kenyatta. Immediately after bario ya Babare muthuri ucio ni arokire kuria Kang'o ka Jaramogi na nonire uria andu acio mamunyitire. Immediately after Kalonzo nake ni athire na kenyitwo wega muno. So ni hakwa ngona atiriri hena fear ruto angikorwo ari nayo mundu gwitwo Mugathe Uhuru wa Kenyatta ri na Kalonzo ri matire makorwo mari political enemies no mukorwo muri na political differences no mutire na kindu gitagwo rumena na kwiragwo thiini wa politics there is no permanent political enemies. Mundu gwitwo Rigiji ri ni erigite kwira Uhuru amuohere kwiko hena mahitia ana muhitiria na uhoro ucio ona andu manchikuite Rigiji na no rituri aria mari thiini wa Azimio ta ithuiri tukambiria kuororoa mwena-ini wa Rigiji. Ta mundu wikaga political analysis ri ungirora uhoro ucio mundu gwitwo Uhuru mangithi manyitane na Rigiji manyitane na Kalonzo manyitane na Matiang'i na ni wigire muthuri akiuga ati president agerete akoretwo akigeria kuha Kalonzo na ni horo ama ne muhite kahinda karaihu muno akarema nginya hindi ya mathondeka nyamu ino mathondekete na reta gote Bwana Gakuya Nadiko nginya keheo gite kia Nadiko na eheagwo gite kia Nadiko nigetha akuhiririe ahote gwika atia guikirio ngara no ni alemire gukiuhika. President ni arona ati andu aya manginyitana mariana na mathakaru ari na umenye mundu gwitwo Matiang'i ni is a no nonsense political guy. Mathakaru are the same. Rigiji ni okay ni very combative ti mundu wa kuohera na mundu gwitwo Uhuru na both political and financial muscle manginyitana ri andu acio matingimurekereria. One term is real kadigo Bwana Gakuya one term is real koguo no muhaka angetha haria kwambiriria kuguthira nigetha agerie ku dismantle this structure na no menye structure ya Dangote ri noyo ina mundu gwitwo Eugene na mundu gwitwo Natembeya magicoka moka majoinwo ni mundu gwitwo Edwin Sifuna na mundu gwitwo Babu Owino. Edwin aume kuria Western, Babu Owino nake aume kuria Nyanza. Uhoro ucio wa kindu gitagwo one term nyitiriro hau twambe tuikirie tugicokereria tuguthie na mbere na ndereti ino mwirore tunyitanire na mheshimiwa James Gakuya kuma kuria mwena wa Bakasi North ngwenda gutondoira na mundu witwa Alex Kenyu wa Kamau kaine ta wa Kamau kuria mwena wa Murang'a ni muhuraniri wa gitirwa kuria Kangema na ningi mutongoria wa kiama kia PLP kaunti-ini ya Murang'a. Ndera tuikirie ithano tutanaikiria ri twina mucere wa jamii piwa Mwea Pishori Rise mucere uria kuritio kuria Mwea ukahariririo ku na njira ya ofaciriri muno na kwa hinda riri turaigira thiguku mambura-ini maya ni makuhete ofa nene muno tondu riria waigira kuria duka ya Naivas oyo then ni ugukorwo ukienderio mucere uyu na thogora mufacirire wega muno tondu kilo imwe renderio ciringi 250 handu ha ciringi 300 kilo igiri kana bagiti ya kilo igiri renderio ciringi 500 490 handu ha ciringi 590 nayo bagiti ya kilo ithano urenderio 999 handu ha ciringi ginenge 1500 ni kuga ni uketwo ofa njega muno. Mucere uyu hiriria wa uruga na njiro iria wa uruga nayo ukoragwo ukiuma na njira njega muno tondu nyitanaga umaga kamwe na niguo gukorwo kiaraniria na kana ugienda kugura mucere uyu na njira nene kana kwa wingi kana gutuika mwendia wa mucere uyu no aranirie na mundu gwitwo Alex wa Jamii Pishori kuma kuria mwena niguo akorwo agigutariria
guteithia uria ugukorwo gikigura mucere na njira nene na nigukorwo gikunengereria namba yake. No mbere yo ri ni turi na kiuria tukuragia o muthenya na muhotani umwe tukamutugana kiheo kia kuma kuria kwa Jamii Pure Mwea Pishori Rice na kiuria gitu kia muthenya wa umuthi ni gukorwo gikunengereria kahinda gatari kuraya. No namba ya mundu gwitwo Alex wa Jamii Pishori na ni gukorwo gikunengereria tugicokereria ona ndikire nayo haha gugieterera niki na ni tondu no waranirie na mundu gwitwo Alex kugerera thimu ya namba 0781 084 724 ketuikirie tugucokereria. Kameme TV. Why wait for fun? K24.digital brings you 24/7 entertainment. From the pitch to the playlist, from celebrity gossip to the memes you love. We're not just news, we're your non-stop ticket to everything cool and trending. So get in the know. K24.digital. Follow the buzz 247. No wende andu aria makurigiceirie arata hamwe na family yaku muikarage na thayo na mukenete. Nyitanagira nani Ngugi wa Karanja ngigutereba thiini wa tabara ya kwibanga guku gwa Kameme TV. Urathie gucokora thimu na thimu yoti yaku tigai kwaria mbere ya ciana. Athuri mendaga leadership koguo angĩkorwo muthuri waku ndoi ikara uguo muri akigu. Oro muthenya wa kiumia kwambiriria thaa 4 cia utuku nginyagia thaa 6. Wona thina kiura ruga kumutwarira ihu akumuhe chocolate o mundu ena ruthiumi rwake. Ni mundu amenye mutumia wake akenaga ri tiga guthaka na mundu mwari ndugu nake angikorwo ni urenda kurugamia mucii waku. Tukurehagira ageni mwaki magutara. It's all about communication. Kwiyaria kwiiturura ukahutha ngoro yaku nawe ugatigwo ukibanga. Maundu maya no igubangwo ambiriria hario na kiria nakio. Good we wibange. Mwirori mwende ciandite wega thaa 2 cia rucini riu tuingire ikereka ria muthia ndereti itu muthenya wa umuthi na ithaa riri tunyitanire na Mheshimiwa James Gakuya mubunge wa Embakasi North ndumwe na Alex wa Kamau ni mutongoria wa kiama kia PLP kaunti-ini ya Murang'a. Turarora maundu ria makoretwo mahana na kwa ihinda riri twakorwo tukirora uria president amurite kana atuite itua ria kurumia mundu gwitwo Kalonzo Musyoka itumire iracungirira na tugitandaikiria Mheshimiwa Kamau no akorwo warehe aspect ya former president Uhuru Kenyatta na gunyitana gwake na atongoria mangenyitana no mahote gukorwo magithondeka mungethaniro serious wa kungethanira na president William Ruto. Na kiuria njikirie Mheshimiwa Gakuya haro no egithiaga na mbere uririkane na watongoria mungethaniro matire hamwe oguo no mundu agucagia na gwake. Riu no ko he mundu mungethaniro ni arumio biu niguo riu andu mone tiwe nyine ni njagirire haro no ni ku inainia mungethaniro. Haro ndo magoda kuga na thini wa politics utire kindu kiuruta division tondu division ni njire muhuthagirwo ni ruling nigethe tinangangia andu na uguo ni kuga ati ngano uri ungikorwo wi strong ungikorwo wina candidate more than one ngano ucio no atuika weak ngoiga nie ndingikenio na politics ya andu metagwo opposition ndingikorwo ina mwihoko wa kuingita William aikorwo ni tugakorwo na candidate eri thini wa Kenya kia president moimete thini wa muungano moimete thini wa opposition koguo mundu uretwo Karoso factor na mundu uretwo Mathakara factor na mundu uretwo Matiang'i factor factor iciothe aikorwo cina bata na Mukenya kumuruta kombo-ini wa William Ruto no nginya mambe meherie tamacia uciaiti mambe makinye level ya gukinya andu hetutaga gacumbire handu hetagwo sacrifice ati ni ngwirutira
nigetha bururi uikare wega nuto nyichanira macoka Matiang'i ugeni ni ngucaria timu yakwa tuthie thabari na Kagaro Coge ni nguthie na timu yakwa tuthie thabari umwana ke kugera gatagati kau kao ekumaringa kubwa ya na kubu na kugera hau gatagati kuguo ngoiga atiriri Wisdom iranjira mundu witagwo former president Uhuru Muigai wa Kenyatta he is very key in uniting these united opposition tondu Matiang'i arokire aramuhe kiama kia position ya deputy party leader ya kiama yake kia Jubilee na Matiang'i ndangihota kugia na spring ya guthie wiki ataina backing ya Uhuru Muigai Kenyatta koguo iga Uhuru Muigai eko no igwire bururi uyu tha tondu matulire mundu uyu ndamwira mundu uyu ndimwe muna ndirikarire nake na mundu uyu akamutiga matawa-ini koguo oguo atwiraga riria akiri na Raila ririo hinda riega ria kuhingia kioneki kiu atwiraga that time tutigire kuga ati tondu ni twakiguire irima tugutura irima na ndireciria ndiriri aikuru vio ni tureciria kweheria William giti-ini ri ni ithu twagire kwibanga thiini wa muungano wa upinzani na tutiagire kurumia mbathi igiri cirorete kurugitagwo Destiny citari kiongo kimwe koguo William mundu witagwo Uhuru Muigai wa Kenyatta ni ndirona ena a very important role to play kurehe andu hamwe ni murata wa Karoco ni murata wa Matiang'i andu aya ni moke haha metha-ini imwe na mundu gwitwo Uhuru Muigai wa Kenyatta tondu wi muthuri giteti more experience usavite 2 terms the president ni mahinda ma gutuma utigire ya Kenya kiheo na kiheo kiria mundu gwitwo Uhuru angi matigira to kuona Jubilee ati ni yahotana kana ni yagwa ni gutigira Jubilee ni party ya thirikari kahota na thirikari-ini koguo ri niki gigituma tukorwo twishua ni tuguthie njira imwe ni kwaga kugania na Kenya tumara ithanduku rimwe na nigetha mone hena muoroto na hena njira ya kuigata William na ona William wina mbeca cigana atia andu ni magakona goodwill ya kweheria thina-ini no taru reke ngwire riria andu meguka marehe mbathi igiri kinya ithatu ciao mungethaniro andu makoiga kaba toka kiria mbia cia William eto barabara gakure kionania atiriri aya kuria maturoria ni riuriro gutiri kihindi turi hotana to divided koguo ndiroiga Gachagua Rigathi wa Gachagua timu yake iria mena yo mwena omwe na maretwo Matiang'i and the team they must be one team na matiri na choice aigurume guthie divided then we are heading the wrong direction Njoroge uria kohana ni atiriri muthuri uguo twa'iria muri ura munene araruta riu twago ka bururi no gucokaniriria mbeca kana kigina kiria kahuthira 2027 gya kugura kura na gya kugura ahoraniri ite na gya kugura nginya andu aria magikorwo mari prospective presidential candidates na ni akarugamia andu gite kia president ni ndo akugaria kugania kura auga bona gakuya no mwaka twikira tu uguo ati no mwaka agetha andu arugamia na nikio tutarenda arugamia atu nao na riu ri kabacagia gituto njoke haria he mheshimiwa agakwa kuya ri kuria kugwetete horo wa Uhuru ri nie na no nyende ku address mugathe ugwetwo Uhuru wa Kenyatta ndimwire ko hena mundu wina obligation ya kunyitithania atongoria atu no mari thiini wa opposition unity ni Uhuru tondu wa mbere ena political experience wa mbere ni arutire wira mwega na munene muno thiini wa bururi uyu na ndangienda othe uthukio kuria kinyitie mena Kibaki wake kana wa gatatu muthuri ucio andu aya othe turagweta uhoro wao our senior politicians Kalonzo Mathakarua Matiang'i Eugene Natembeya othe ni aratake othe na no amete gwake kana amete handu keheri-ini mheshimiwa maikare thi mere tumerane let us agree to agree or agree to disagree maikare thi mauge atiriri kuriko iko tu na bata na bururi
we mathakarua nä å renda gä tä kä a president no twarora dynamics ä cihana rä tå tigå kå he we Kalonzo nä å renda gä tä kä a president no twarora dynamics cihana rä tå tigå kå he nä å ndå wa gä tå mi gä kä we Matiang'i nä å renda gä tä kä a president no twarora dynamics cihana rä tå tigå kå he nä å ndå wa gä tå mi gä kä we na Rigiji rä no wende gä tä gä kä na twarora dynamics rä citå tigå kå he nä å ndå wa gä tå mi gä kä reke twä ke nyamå twä taga rä rä ya gå cunga tå cunge maå ndå macio mothe tona we no magirie å tuä ke president rä nayo no magirie rä tuone å rä a å gå tigwo na chance tå må support rä ithuo na niä tondå ndirenda gä tä rä tathiä ni harä a må ndehe iyo presidential candidate må rä å guo må hana na tondå nä njendete bå rå ri å na ndä na financial muscle rä nä ngamå teithä rä ria tondå må ndå å cio nä onete atä William ndagatongoria bå rå ri å yå kä rä a agoka agoka kå bora tondå no kå bora akä boraga gakuya na tondå nä onete å arä na kä oneki kä u rä ena obligation ya gå cokanä rä ria andå acio amaikarie thä amere rä u haha rä harä a tå rore tå ngä a kå iguithania rä nä tå gå cokia kara harä a twarå mä irwo na ngiongerera njuge former president President Uhuru Muigai Kenyatta niwe ũĩ William mũno gũtũkĩra andũ acio matũraga erĩ Kanu true ũmwe secretary general ũrĩa ũngĩ chairman na njuge ũrĩa mweine na kũu kũraihu ũguo makĩambatania na hĩndĩ ĩmwe nĩ mathiĩte makĩhũra kabathi kamwe hĩndĩ marĩ kabathi karĩa getagwo Pentagon Uhuru agĩcoka agĩcomoka akĩhũra kando tondũ rĩrĩa nĩ kũririkana rĩrĩa twarĩ macungwa na marigũ rĩ 205 tũtiarĩ na Uhuru arĩ macungwa ithuĩ twarĩ marigũ nĩ kũririkana rĩmwe twategeranire nake mũno harĩa mena mwenje handũ hetagwo handũ na haha tũgĩthiĩ Mũrang'a na njuge nĩ acokire akĩona ũtheri na agĩũka na agĩsupport Kibaki na njĩra nene no ũyũ aracokire arathiĩ aracaria mwanake ũyũ thutha wa mwanake ũyũ gũkorwo nĩ thutha wa kĩbindi kĩu kĩa 2007-2008 thutha wa ngero iria ciagerirwo na niĩ ndionaga ta kwarĩ mahĩtia tondũ rĩrĩ nĩgetha bũrũri ũthiĩ na mbere rĩ andũ nĩ magĩrĩire gũkinya handũ makagĩa na uwano nĩgetha macenjie njĩra koguo rĩ ona gũtuĩka nĩ arakorirwo atũragia mũthia atĩ mwanake ũyũ hana nowe watũreheire na nĩ amũĩ wega mũno na kũu mbere tondũ na history yake ona rĩu no amũĩ wega nĩ ngeciria atĩrĩrĩ mũndũ ũrĩa wĩna cindano njega na kĩhonia kĩega gĩa gũtwehereria mũndũ ũyũ rĩ nĩ mũndũ wĩtagwo Uhuru Muigai wa Kenyatta ndakagerie kĩama gĩake kĩa gĩtagwo kĩa Jubilee gĩ create presidential candidate athiĩ parallel na arĩa angĩ nĩ arehe muungano ũyũ wothe Kalonzo nĩ wake Gachagua akoretwo PA wake all the time andũ aya othe akoretwo nao koguo gũtirĩ mũndũ atangĩrehe haha hakuhĩ nĩgetha bũrũri ũkinye kũrĩa ũrathiĩ otherwise twathiĩ na jokes ici tũrageria kũrehe jokes icio jokes itirĩ handũ igũtũtwara tũgũikarĩrwo nĩ William atũgũthe mĩaka ĩngĩ ĩtano atũikarĩre kĩongo na ithuothe tũkarĩrĩra kĩoro no handũ ingĩenda correct mheshimiwa Gakuya ndakũra ithuothe tũkarĩrĩra kĩoro ũguo kĩrĩa kĩna bata nĩgetha mũthuri oĩ rũtĩrĩ nĩ that unity of purpose andũ othe manine tamasha moke metha-inĩ ĩmwe meyũrie atĩrĩrĩ tũkũrehe hinya witũ ithuothe atĩa Kalonzo ũrehe hinya waku haha we Gachagua ũrehe hinya waku we Matiang'i ũrehe hinya waku we Mathakaro ũrehe hinya waku ũrĩa ũngĩ arehe hinya wake haha metha-inĩ tondũ andũ acio mangĩũka haha macokanĩrĩre othe gũtirĩ hĩndĩ ũtanganja makaringa William na kuma milioni 4 cia kura on top no magayũkana ekuona kamwe keke ga kũmatinangia na gakũiya he andũ ngwenda gũ correct mheshimiwa Gakuya ndĩmwĩre Uhuru tu watũreheire William aca oimire kũ Uhuru tu wareheire William
William arahirwo nĩ kĩndũ gĩtagwo common interest cia Mũgĩkũyũ na Mũkale nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo ICC tondũ Mũgĩkũyũ na Mũkale nĩ mendaga kũ protect ciana ciao na nĩo macinyitithanirie tondũ elders Kalenjin na elders Agĩkũyũ nĩo manyitithanirie Uhuru na William nigetha makorwo marĩ a big political force magerie kwĩyeheria kũrĩa ICC. In fact mũndũ ũrĩa watũreheire William nĩ mũndũ wĩtagwo Ligi G na timu yake ya Hustler team na hĩndĩ ĩyo nginya Bwana Gakuya akĩrora kuo ko andũ acio nĩo matũreheire William na kĩndũ gĩtagwo Hustler etagwo the Hustler Nation. No tũkĩmũrehere arĩ ũ Dari deputy president wa bũrũri wa Kenya. Ari deputy president. No ririkane atĩrĩrĩ. Agĩrĩ deputy president wa Uganda. No ririkane atĩrĩrĩ. Mũthuri ũcio rĩ ndirikanaga atwanĩte maita mau. Maita matandatũ. Tondũ nĩ ngũririkana harĩ na kĩndũ gĩtagwo Sagana 1 2 3 na State House ĩmwe etĩte andũ na akĩarĩria andũ thĩinĩ wa station cia Gĩkũyũ. Koguo maita matano nĩ atwanĩte. Agatwĩra ĩhĩ mũndũ ũyũ ti mwega. Koguo mũndũ ũcio Uhuru tu arehirwo William. Ithuĩ na bara I started guided no nĩ ndacũthĩrĩria na maitho makwa makĩmwĩrĩ ni ngona gatraca karĩa aringĩire kau tũgũcoka hau tukiuma hau rĩ tũgũtinda ho tukiuma hau rĩ nĩ mũgwetete mũno ũhoro wa mbeca iracokanĩrĩrio nĩ tũronire ngerekano ya kũrĩa Mbeere North nĩ twaiguire allegation itirĩ iratuĩka substantiated atĩ rũcinĩ rwa gĩthurano na wiki ĩmwe ta mbere rĩ andũ nĩ mathiaga ũkerwo rehe kĩbandĩ gĩaku kĩa ngiri 3 gĩkĩ kĩbandĩ ona nĩ tũhũ kũihũria ũgathiĩ ũkaihũria. Nĩ tuonire hĩndĩ ya campaign rĩ andũ makĩrwo na mũtigathiĩ mũkamenya nĩ tũgwĩka atĩa nĩ tũkũmũbanga. Nĩ tuonire nginya mũng'ethanĩro rĩgathiĩ meka mũcemanio immediately minister agoka na andũ ake na akaigua andũ nĩ mabangwo. Rũrũ ya mbeca harĩ mũikia wa kura rĩ no ũcio ũkĩnengerwo ngiri 3 rũcinĩ wa gũthiĩ gũikia gĩthurano no na rĩngĩ ndauma na mũtu nyũmba ũtige. Nĩ ũkuona ta Mũkenya gwĩtiria mbeca. Bwana Njoroge na nĩ ho tũrauga atĩrĩrĩ ona ithuĩ tũgũkinya handũ tũkereria Wanjikũ to address Wanjikũ directly tondũ gĩthurano kĩu kĩa mbere mũndũ ũgwĩtwo opposition unit ndahotirwo atĩ nĩ gũkorwo candidate wao ndarĩ mwega. Ahotirwo nĩ gũkorwo mbeca nĩ ciahũthĩrirwo tondũ rumor has been saying atĩ andũ nĩ maheirwo nginya mbeca hwaĩ-inĩ ũcio ibandĩ cikoyo nĩgetha ndũkanathiĩ gũikia kura ũkarĩhwo ũgĩre kĩbandĩ gĩaku thutha gũikia kura na aranga makaheo mbeca ta ngiri 5 kana 3 kana iria makĩheagwo nĩgetha mathiĩ magaikĩrie mũndũ fulani kura. Ngakĩũria Wanjikũ atĩrĩrĩ kũngĩkorwo tũrĩthuranaga nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩgwĩtwo mbeca rĩ bũrũri ũyũ tũgaka rĩ na no ithuĩ tũcokaga kũrĩra. Ta rĩu Wanjikũ nĩ ũrarĩra mũno na nĩ tũrarĩra mbere mũhuko wake nĩguo ũtarĩ kĩndũ no wagĩte kĩndũ nĩ gũkorwo nĩ mekĩrire bad leadership thĩinĩ wa positions of leadership na no etĩkĩrire gũkonya rĩu no etĩkĩrire gũkonya mũndũ ũcio na acoke athuthurie mũndũ ũrĩa aracoka kũhe gĩtĩ kĩu acoke nĩ atuĩke nĩ athiĩ kũmũrũgamĩrĩra rĩngĩ rĩ athuthurie nĩ mũndũ kanyoni mũthemba ũũ ndagĩtuĩka agĩthiĩ akiuma thĩinĩ wa na gĩthũngũ tugaga out of the frying pan into the fire tondũ wakiuma rũgĩo-inĩ rũhiũ wagĩthiĩ mwaki-inĩ wĩna rũrĩmbĩ atĩ ũgĩciria nĩ gwĩteithia ũreteithia. Koguo ũhoro ũcio no mũhaka ũrorwo Wanjikũ athomithio na twaugĩte haha na mũthuri ũyũ Bwana Gakuya atĩ nĩ gũkũbatara lot of civic education kũrĩ Wanjikũ tondũ Wanjikũ gwakinya hĩndĩ ithurano kwagĩa na kĩhuruto ndacokaga kũmenya na kũrĩa araugaga na endaga gũthiĩ athiaga na kũrĩa kĩhuruto kĩrathiĩ ndambaga gũcoka gũikara gũthomithio nũ tondũ nĩ areragwo atĩrĩrĩ kũrĩa Mbeere ndĩgathiĩ kuona mũguongo noga nĩ tarakĩoire nginya mũguongo kĩrĩa arekire aroire mũguongo na mathika njogu koguo arakuire njogu na mũgongo rĩu kũmĩkĩrĩra mũgongo nĩ ũgwati tondũ na mĩthika na nĩ gũkũritũhĩra wamĩtiga muoyo ĩgũgũikarĩra wamĩigĩrĩra mũgongo waku na nĩ mũrigo mũnene mũno tondũ rĩu njogu ĩrĩ mũgongo waku wĩiti ũcio ndũngĩhota it is going to suffocate you
koguo nigetha na ni nyongerere ciugo igiri hari mĩario ya munene wa muthuri na ndiramwendera gĩtĩ gĩa Kangema ũyũ nĩ mũndũ ũngĩ transform Kangema na the experience yake koguo andũ a Kangema rĩ kĩroi kũrĩte leadership angĩkorwo mwĩ nacio rĩ ndiũ kĩrĩa mwagĩrĩire nĩ kuongerera mũmũra nacio njuge Wanjikũ nĩ tũrakuonire kũrĩa independent umĩtio kĩandu tu Thika tugona we ũgĩthiĩ gũcambithia rĩtwa rĩa Jehova na njĩra nene ũkĩhumba makĩre gĩtambaya kĩa ngirũndi we ũkĩmenyaga ngoro yaku no njũĩ atĩ ũthire mission we ũthire kũharagania woka wathũkia kanitha ya Gakinya riri wa Jehova nĩ ũndũ wa kiugo gĩtagwo mbeca ndakuga William nĩ egũthũkia bũrũri ũyũ na njĩra nene na ũmenye nĩwe wĩna mbunge rĩngĩ kinya kĩrĩma arĩa sitting tukiuga kinya mũmbunge ũyũ wake andũ ũcio nĩ mekũheo mbeca ihana mũrigo matwarĩra Wanjikũ na mbeca icio nĩ igũthiĩ ground tondũ ona marenda gwĩka atĩa kwĩyendia ũguo niĩ kĩrĩa ingĩũria Wanjikũ rĩ na Wanjikũ ndamũcũthĩrĩria ti mũkĩgu mũno tiga hihi matũra mamwe na ndĩreciria nĩ korwo nĩ gũgwĩtagwo Mount Kenya West gũkũ ndũngĩronire ndeto ĩyo ĩronekire kũrĩa gũgĩtwo mbe nĩ magũkĩrwo nĩ maũndũ mũno na nĩ wega kũmera indo ici tondũ nĩ cianyu na no inyuĩ mũiyĩtwo mwagĩrĩire gũka na mũirie tondũ nĩ cianyu no tigai kwendia ngoro cianyu tigai kwendia kĩhoto kĩanyu tondũ ndũrũgamagĩrĩrwo na bunduki ũgaikia ku ndũkĩrĩ indo ciaku ũcoke ũthiĩ gathandũkũ-inĩ wĩkĩre kura harĩa ũramenya yagĩrĩire tondũ gũtirĩ mũndũ ũkũrũgamĩrĩra hau na bunduki ona akwĩra ũhũre kura yaku mbica ndũkamĩhũre wetigana nayo ĩyo that's an election frowned koguo niĩ ndikũgiria andũ aitũ marĩe mbia tondũ ta rĩu William nĩ aranjĩrire mũingĩrĩrie kũingĩra naguo gĩtarũ gĩkĩ gatagatĩ aranjĩrire mimi watu wanafikiri mimi ati nimeserenda huku koguo ndĩramenya niĩ gũkũ kũingĩra nacio itahana no na nĩ ngũiga atĩrĩ ndũgĩtũrehere nĩ njagana ciũke andũ aya mbia kĩrehwo tondũ na mwana gũcioya no igũtwarwo kũngĩ no kĩrĩa kĩna thĩna mũno nĩ inyuĩ kwendia ũrigithathi wanyu inyuĩ kura ndĩendagio mundu ũyũ reke ndĩmwĩre ĩtĩkai gũthiĩ gacĩra karĩa mweragwo nĩ Gachagua atĩ rutai njogu mĩguo tondũ mĩguo ndĩbuthaga no njogu nĩ ĩbuthaga mũthike njogu ĩbuthe no mĩguongo mũcomore yes tondũ mĩguongo nĩ mbia na niĩ noguo ngwapirwo andũ kũrĩ andũ aitũ inyuĩ tondũ nĩ mũrĩ andũ mena ũgĩ na ũmenyo tongoria ũyũ nĩ ũmenyo tondũ ibuku rĩa Ngai rĩroiga andũ akwa mũraga nĩ kwaga ũmenyo koguo mwaga ũmenyo mũgũcokia mũkũigĩrĩra maya ndakũra njogu ĩyo mũkũmĩkua na mũgongo mũmĩkĩre mũmĩhũrĩre kura harĩa 2027 ĩmũikarĩre wega rĩu ĩnyoroketie ona mũtikahuhia ma William ũngĩoya gĩtĩ gĩkĩ 2027 ndamwĩra andũ aitũ tiga kaburithi kau mwĩnako mũrahuhia ndarĩ kĩndĩ kabatara na inyuĩ ĩngĩ ndarĩ kura cianyu kabatara rĩngĩ ũguo akamũikarĩra na Rwanjora koguo rĩ ĩtĩkĩrai kuoya mweke ũyũ tondũ indo nĩ agũka nacio na macinarĩ ciothe mũrogata muoye indo cianyu enda kũinĩrwo mũmũinĩre no ngoro yanyu nĩ gaturu ka ngoro yanyu mũtikana mũhe koguo mwokĩra inyuĩ othe raini-inĩ ũrĩa mwĩkaga thuraku mũrĩkanie na mũndũ ndirikanaga atĩrĩ bona Gakuya na president nĩ araugire wega mũno atĩ internet does not forget ndirikanagĩrwo magĩũka kũnyitana na Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ ũndũ wa ithurano cia 2013 andũ a Rift Valley marĩ na a lot of resistance nĩguo marĩ na a lot of resistance kana na mwena wa Western magĩthiĩ kũiguithia atĩ no mathure Mũgĩkũyũ rĩngĩ thutha wa Kibaki tondũ nĩ maiguaga mena thĩna mũno na Mũgĩkũyũ no president nĩ amerire atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩyo magetha itĩ atĩ inyuĩ mũreciria inyuĩ mwĩna thĩna mũno na Mũgĩkũyũ aca mũndũ ũrĩa wĩna thĩna mũno na Gĩkũyũ nĩ ithuĩ
Kalenjin to niguo ugire no riri ugikenda guko kunina thina ucio ri ono wambiru wethe thirikari we thirikari nigetha hota gwikate kunina thina uyu kunina thina uyu na riu ni oire mukimunengara ni ndio ndire nawe ni ndio ndire nawe ucoka umwe another chance 27 ninge ndiru nawe miaka ingi ta hari arandirira nawe ri urua ndwa ati thina wao ri ni ati muiku ni akite bio economically akeyaka Kenya ngima akegurira indo riu ri no bara ya Rift Valley bare ya nene yari yako matunya migunda yao ono muthi riria matunyirwo migunda cio metagwo IDP matiacokire migunda yao mathire kugurirwo ingi yao ikoragwo na ukinyo umuthi ono muthi William atuikire president oro wera andu macoke migunda yao kiuria kuna ndia kiuria ne mheshimiwa wakuya ati kuikorwo kuma hindi atuikire president ndari acoka kwira andu aria maingatirwo marengirwo migunda yao ngorgo na urumu nao koguo migunda ni yambe matunye gari yambe reke bwana njaro riu tondu ndakiri agika uguo ri ucoke umuhe chance ningi miaka ingi 5 ya kundiru nawe ri to wikorwo kiri mundu mukegu muno nä tå gå thiä tå kä roragira maå ndå rä a magå ikara tondå before akituä te president rä ndå hararä ona thirikari ya Kibaki na thirikari ya Uhuru no yarä na power ya kuga atå tikå gå ra mä gå nda andå macoke tå tigane na icio ona tå tikå ciarä rä ria no nä wega kuga atä rä mwaki å rä a å ngä korwo na Uhuru akä ra andå macoke rä nä å ngä agä resistance mwaki ũrĩa ngĩkorwo na Kibaki akĩra andũ macoke no rĩrĩ William nĩwe mwene kuo haya tũcenjie ngia tũrore rĩrĩ IEBC nĩ tũronire ĩgĩkĩrĩrwo nganja na njĩra nene mũno nĩ ikundi itiganĩte ũrĩa ĩranyitire itemi meharĩria maithurano kana natabania ithurano iria irahanĩkire ciothe 24 gũthiĩ na mbere nĩ atĩ IEBC yagĩire gwĩka kwambĩrĩria rĩu kwĩ redeem kwĩ andũ marekaga campaign ya thirikari matagĩrĩire kwĩ mbeca iraheana kwĩ haro irarĩ ona kwĩ andũ marakuire tukiambire na mwisho ndio ndio atiriri IEBC heronanirie is just an amateur no material they are tolerance dio kora me kuruta magego to ndikuona makiheo ni thirikari na ona kurucia mana timu yake mena bata na kuheana ithurano cina waragania gutire hindi ungitwira ithurano no wetekeria ma PS ma CS matonye ithurano-ini ucoke utwire nĩ wetekera mbeca itarĩ na gĩthimi cihuthike na nĩ wagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩ-control maũndũ maya ucoke wĩtĩkĩrie violence ciĩkĩke mũthenya ũcio wa ithurano you are powerless atĩ mũndũ wĩtagwo CS nĩ egũkaga storm station mũndũ wĩtagwo returning officer ndarĩ na power ya kũingata mũndũ ũyũ nja uguo nĩ kuonania security ĩrĩa ĩkũu nĩ compromised ndangĩhota kũmĩinstruct ĩingate mũndũ nja thirikari nĩ ĩkahũthĩra andũ metagwo security officers na njĩra nene angĩ me plain clothes njĩra nene andũ arĩa mahũthagĩrwo kũiya ithurano rĩ nĩ andũ a security tondũ security rĩ nĩyo yagĩrĩire gũthima mĩaki yothe ya violence mangĩrega kũmĩthima rĩ metĩkĩrie mũndũ ta ũcio ũretwo CS atonye eke ũrĩa ekwenda adominate ahorie thitima eke ũrĩa othe ekwenda na ndagĩka ya mũico no marĩcoka manauzi resort wanauzi resort ũkĩmenyaga already gĩthurano kiuma na irregularities no wauga atĩrĩrĩ we wĩyeherie hota IEBC cira ũgatwarwo petition magoti koguo ũguo nĩguo andũ aya marorete gwĩka maiya ithurano magacoka kũhũranwo nao magoti-inĩ ũrĩa moe atĩrĩrĩ ti macira mothe magate no ngĩũria atĩrĩrĩ IEBC wetĩkĩra gũthiĩ gĩthurano nĩkĩ ũkĩmenyaga andũ nĩ magego makũrangĩra gĩthurano tondũ mũtino nĩ ũmwe IEBC ndĩrĩ borithi ciao no ndĩroririe atĩrĩrĩ keta ĩkĩheo mbeca ĩgĩkombore thigari cia private tondũ twacũthĩrĩria rĩ Kenya Police ĩyo ndĩngĩmateithia na ĩkorwo ndĩkũmateithia rĩ no kũgitĩra gĩthurano okay tondũ niĩ ndakĩrora rĩ IEBC ndakũra rĩ mũthigari wa onake ndĩronire agĩtunywo nginya material cia Kimskit agatunywo material ciothe na igathiĩ erorire he's powerless and helpless koguo mũthigari ũrĩa nake wĩ hau he's helpless no gũteithĩrĩria okay niĩ hakwa mbona Njoroge rĩ ngĩtĩkanagia noguo mbona Gakuyu aragwĩte rĩ, IEBC nĩ ĩrarucire credibility, na nĩ ĩrarucire credibility tondũ nĩ ĩramenya atĩ rĩrĩ, we wĩyeherie hota IEBC cira ũgatwarwo petition magoti, ũguo nĩ kuonania security ĩrĩa ĩkũu nĩ compromised, ndangĩhota kũmĩinstruct ĩingate mũndũ nja,
tondu ithurano icio cirekirwo muingi wa Kenya ni uronire na maitho mao ati kurari no kora muingi muno na IEBC ni uronire ministers magithii gwika siasa irona PSs magithii gwika siasa irona borithi cigithii gwika siasa tondu gutwikire ati thiini wa political dispensation ithurano ni kurarehwo plain clothes policemen ire githe tigona hena kiundu kirahithwo gitari kiega koguo na IEBC korone nie ndirari ciamani wa IEBC githurano kiu kiambere ni kiambere na yani ithurano icio cirekirwo cia by elections ni kunarify nationalify tondu there was enough evidence at elections icio citiarĩ free and fair na kuikorwo ni mararemirwo ni gwikithia by elections with all fairness. Yes. Tora expect ati magekithia national elections, general elections with fairness. Koguo na tondu o haria kiambiriria mwana gakwenda igwete gugitetwo timu ĩrĩa yathurwo ya IEBC they through full consultation ya interested parties ni kwenda chunguzwo ringi kumenyeka kana hi president yagikiriria andu ake upinzani na nyu mutwire kana ni mwagikiriria andu anyu kana ni mwarorire andu aria marekirwo bona gakuya nigetha marugamirire IEBC. Okay. Otherwise kuikorwo eguthii uguo hana it has lost credibility. No chairman wa IEBC ni atwirire Kenya ndugiye ithurano. No agikuya kuya ithurano no gika maundu ma gutuma githurano kiyo we otaiye we no agikuya no facilitate kiyo ona wici wa githurano mheshimiwa haya ndugiye kira we ni urugamite wici wa githurano ri togo stash votes dino wa ballot boxes o create violence ni kuya githurano intimidation ni kuya githurano ona kuya andu mbeca nigetha matigathurane no kuya githurano ona kuya andu mbeca ni kuya githurano kugura ibandi cia andu ni kuya githurano ucio wothe ni wici wa ithurano eyo ni rigging kuguo rigging to iria ya kura o stachi kura uguo utagitirite uhoro wa intimidation violence weheria uhoro wa kugura ibandi cia andu weheria uhoro wa maki ndugitithe githurano na githurano no kuya no njira ya kuya githurano kuguo njira ya kuya githurano to gweterera kura cikio to rutirire kura cia kuona mathanduku ikarehwo to kura riu irehwo nacio iria cianirirwo thini wa polling station na kura icio ni hinya muno gucenjio no wona ngikorwo atumia mokire matitimuro kwage haro kuu atumia methiera koguo ri kura irikio ni jeshi rendwo ya mulengo ona guthukia education system no kuya githurano tondu randiru na andu mena illiteracy mundu na illiteracy na mundu literate thini wa kindu gitagwo election yearning process ni andu tofauti bona gakuya koguo mundu ucio ndangihota kumika kindu gitagwo informed judgment ona illiteracy yo ri no mbeca heanire ya mbia mundu no menyo wa kuigana ekuria bia na hore kura haria ekwenda nungi no mundu uraheo mbeca agacoka agaginyiria gutora kura hau akimenya athie kwendia weru akirogwati njire mundu gwitwo Chamo muhei mwerekera nyongere ndagika igire tu mheshimiwa projection yaku ya 2026 ge siasa urona rego ko kuhana atia ndirona 2026 uko mwaka wa mahenya matheri tondu mundu ri ukorwo akitie campaign iguru biu ni president na ni ambiririe ti kwambiriria he is already on the campaign trail kuguo ri aya angi nao mangikoma ri egukorwo makomereirie kuguo nduga atiriri ndarora andu metagwo muungano wa opposition gwi kundu maregete guthii ndigenda maigua Turukana ndigenda maigua Marakwet ndimaigua Rift Valley kuria kwa Nandi ndimaigua North Eastern ni hinda riao mehere stronghold ciao ri matonye stronghold cia andu aria tondu wa mbere ndungikorwo ati kura turakihoka mwena kamwe
ati tuge mwana ucio tutigire William reke ngwire ndari kura ciake kura ni cia Kenya koguo ndauga muungano ni ndirawiciria ati 2026 ni mugukorwo mwatuhe candidates koguo kana candidate ni akumenyeka kana ndikumenyeka ni amenyeke ahurane William tene tondu ni ukuona ni ambiririe Kalonzo kumuhura makombora tondu ni ararageria gwiciria hi ni arona dalili cia mbua akona ta ngongero njire kana niwe candidate kana tu gukorwo candidate riu gei na candidate nigetha mu solidify timu yanyu na nigetha muhote kugia na manifesto ire mukwenderia Wanjiku ya joint ya kindu gitwo joint coalition na nigetha mibango yanyu ya githurano kia rucio tondu gutina ihinda ringi mibango na mwaka uriku mibango yothe ya githurano no ya 2026 koguo ndiroria andu metagwo auregani mwarahuke mucokanirire mwambiririe mibango ya gutuonereria kuria tuthiete otherwise mwahitia makinya William ni nyoka ndenda gwitikania na engineer Gakuya hanini na ngorwo na a different opinion wa mbere ndiretekania nake ati upinzani metekere guthiururuka outside their strongholds hau ndiretekania nawe 100%. No hakudikiria their opposition candidate hau ndigwetekania na bwana Gakuya tondu nigugite haria kabere ni turatengeria syllabus the political syllabus ni tengeretio muno tondu githurano gia 27 August tugiuga ati January no tudikire presidential candidate witu wa opposition unit ni uriku ni twauga etherwo mathano na Nyundo na Ifoi cia kumuhura tatara kiuga January rekadekia muthuri tumuhe kahinda ka mwaka umwe na nuthu wakuwa mathana wa moria mothe angekorwo namo na Ifoi na Nyundo na ki cia kugutha opposition candidate witu ni ngiuga githurano gia 2002 tohotire Moi ni ndo confusion ira twamuhete to nehetwo confusion ndamenyaga nu ugukorwo ari opposition flag bearer ni kwari na Wamaro ni kwari na Ngiru ni kwari na Kibaki kuria gwa kanu no akamenya na kuona gwa koretwo gwa thigithana no hindi aria akanu mokire makiuga uria mundu gwitwo Kibaki no uria Kibaki mundu gwitwo Wamaro na Ngiru maugite ri tondu ri ndiona mari na candidate wa wetagwo Kibaki niho mundu gwitwo Moi aharaganirio hakiri koguo na ithuiri nitukubatara kugia na kahinda ga kwamba gukuria andu aya gi siasa mage na political ground turuga tia kuru no mage na those challenges cia guthiururuka mahure mibira riu maraganite wega muno hindi ya by elections uraiguaga amwe mena kuria western tukirikia aria angi mena kuria Magarini aria angi membere marahuraga mubiro mari timu imwe but in different circles no gwikinya na kuria June next year 2026 riu hindi ono matunengere awa opposition candidate na kuma hindi yo ni kindu gitagwo high voltage politics towards 2027 ngwambiririo nayo wa Kamau kamera yaku ni iria ciugo cia muico na ndumiriri ya Christmas na mwaka mweru ciugo cia muico mbere njirite andu akangema ohoro wa Christmas ni ngomba kumera pole nyingi tondu tucambite muno kuria rurenda-ini ucambitio niki ni undu wa gukorwo twina kindu gitagwo capacity thiini wa leadership kuria kangema na ndagika imwe tondu mathana kuria kangema ni gukoragwo na member of parliament no tutikoragwo na kindu gitagwo representation na ndonire hindi ngimena president na guku ikamba-ini ukahe opposition ni president warie no hando agwitiria andu akuindo uguthie kwaria uhoro wothoni tari rwacio muguthiete ugo horo ningi ndiraiguire hindi ngera arari kuria parliament arari uhoro wa kindu gitagwo feral dogs njira ndokangema ni pore ndu wagwitwo magui na riu ni ruhi rwa gwicotha na tondu ithuĩ ni feral
Ni Feral Dogs. Ogo nake ni Feral Dogs. Na utondu ni o meguthire tondu ni ithuĩ tweguthire riu twambe tuiguire tha tucoke gwikinya hindi ya 2027 tumenye ni atatugugika tondu no mwaka tugicenjia tutige turacamba muno nginya ndĩrona anake arĩa mamwandĩkĩire script iyo makirakara muno makauga biũ nginya tukwandĩkĩire no ũgũthiĩ na mbere na gũtũcambithia ũhoro ũcio ndũkĩrĩ mwega no ningĩ nĩ ndũmĩrĩri ya Christmas twakiuma hau ngĩra andũ akangema mũgĩe na thigũkũ njega na mwaka mwerũ wĩna umithio na Ngai athiĩ na mbere na gũtũrangĩra na ihinda rĩa gĩkinya nĩ tũgũka gũkĩhũra mũbira ũcio tuone tũgũcenjia kangema itũ. Thank you Mheshimiwa kamera yaku bari quickly njuge nĩ ngũnyitanĩra na ciugo cia mũthuri ũyũ no nĩ nguga atĩrĩrĩ thabarĩ ya rũciũ yambagĩrĩrio ũmũthĩ koguo andũ aitũ metagwo upinzani tondũ kuo nĩ kĩro gĩakwa nĩ makĩbanga koguo ndĩroiga atĩrĩrĩ onakorwo matikakorwo mandĩkĩrĩte presidential candidate nĩ akorwo amenyekete thĩinĩ wao nĩ makorwo me-organize na memenya ũguo onakorwo matikwanĩrĩra. Number 2 nĩ megũbatara secretariat joint nĩgetha maũndũ mambĩrĩrie kũhingũka tondũ tũngĩkorwo atĩ tũroiga twĩ hamwe na tũtirĩ kĩndũ kĩratũ join hamwe koguo joint secretariat yo nĩ kũmateithia na kũmaplanĩra na ona gũcaria mĩarimano ya gũthiĩ mbere. Na finally njuge andũ a Nairobi mũgĩthiĩ na mbere kwĩharĩria na mũthiĩ na mbere kwĩyandĩkithia kura tondũ mũramenya twĩna kĩoneki kĩa gavana wa Nairobi. Nĩguo andũ a Embakasi North nĩngũmwendithĩria thigũkũ njega na Nairobi entire na ya Christmas na twaga gũcomania haha rĩngĩ gĩikaro gĩkĩ rĩ mũtikĩgĩa na mwaka mwerũ mwega. Thank you na nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka mũrĩ erĩ tũkũnyitanĩire mwĩrore tũkũnyitanĩra Mheshimiwa James Gakuya mũmbunge wa Embakasi North o ũndũ ũmwe na mũndũ ũgĩtwo Alex Kinyua Kamau kuma kũrĩa mwena wa Murang'a mũtongoria wa PLP. Tũgũikĩrio hanini tũigue rũgambi rwa rũcinĩ tũgĩcokereria tũingĩre maũndũ megiĩ gĩthomo CBE maumĩrĩra ma kĩgeranio na ningĩ meharĩria ma kũingĩra grade ya 10. Ndũgathiĩ kũraya. Asante. Atongoria nĩ inyuĩ ituge naguo mũingĩ nĩ njoho twake nyũmba mwamena na mwamenithania mũingĩ na mwendana nĩ mwaiguithania mũingĩ twake Kenya ciana ici tũra ciaracio nĩ mũtu inie nguga niĩ nĩ gũtema mũthũngũ thekaga cong'eke ngwĩre igagwĩtua kĩmenyi kũrĩ arĩa angĩ mũthũngũ nĩ athire na ndagacoka enda ũrĩa ũngĩ mbara ĩngĩũka Kenya twarũa ithuothe. Ngai akiumba bũrũri ũyũ ombeire mũthuri na mũtumia ithuothe tũrĩ ciana cia nyina ũmwe rĩrĩa ũgũthiĩ no tũkũwĩhũgũre wone Ngai ũcio akuorotete na kara kamũira ũthamaki wa gũkũ thĩ ndĩmwĩrĩte kaingĩ ti wa gũtũra na nduoyagĩrwo njũgũ makengwĩre umaga kũrĩ Ngai ũcio rĩ muoyo menyerera ukirwara mangũndũ kana mwakie marũa nĩ aratakwa kinarĩ tondũ kwarĩ na pate kama kenjera ndikana tige ngita kama ũrũrĩra ndaci ya macindano makĩona marũa ti maiganu nĩ wega mũke tuonane makenjera ũgwĩti wa njeri nĩ mũnyaka tondũ wa gũgũkora. Okay. Kwarĩ mũthenya Jumapili ngĩona nĩ wega ndĩkinyie kuo ngĩonere kĩrĩa kũganagwo
ngainuka ngaheana rũgano ngĩramba ũskũrito wanjeri ndwara woye manyanga na niĩ njoe ngita tũthiĩ tũkamane ngara ikeno mũndũ ũmwe ndeagĩrĩrwo njĩra Nakwana mokwanjo Bosco manyanga na kandi Togekija geshagi gakenare Twakorire twetereirwo tambadi Twakinya Bosco kenjera Niwe kawega ugweti wanjeri Nomenye na mane wangenia Ingiumana iria ndagwitereria Twakinya twakenire mũno kwaria airĩtu athaka tondũ theri wao wakangia tatawa gũtiarĩ tawa taũrirwo kisi nĩ mũirĩtu ona ikai rĩake nama rĩahenagia ta nyanya iganja rũcinĩ riurĩirwo gũciarwo wega Onisha igoro igaikara kwa memba nacio kumba ikero Rethi igoro gweti wanjeria keigĩrĩrwo thũngĩ Nĩ kwarĩ mwago Tũkĩinũka nĩ twaimagaririo nĩ airĩtu Makiuga rũgĩti Mwĩroreri mwende rĩu nĩruo rũma rũga na EE kũringana na harĩa wathomete grading ĩno ndĩrataũkwo na njĩra njega rĩu tũrorete kũrekegererio gwĩtwo secondary kana senior school grade ya 10 wiki ĩno tũrorete tondũ twerirwo nĩ minister gwĩkinya Christmas mũndũ agathiĩ kũrĩa Erĩndĩ hihi haha gũthiĩ na mbere rĩ combination cia gĩthomo rĩ gũtigĩrĩra andũ nĩ metwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire tondũ harĩa angĩ hakoragwo na max nĩ ũramenya wa mbere na 420 kĩndũ wĩna 370 koguo nĩ thukuru na marakũheha no rĩu haha naho rĩ tũgũthiĩ na njĩra ĩrĩkũ tũgũkorwo tũkĩnyitana na mũndũ ũgwĩtwo Ndũng'ũ wa Ngenye nĩ mũrũgamĩrĩri munene wa ngwatanĩro ya nyiti itemi a gĩthomo nĩ mũndũ ũhĩgĩrĩire maũndũ ma gĩthomo na no wakiri tucoke tũnyitanĩre na Esther Nyokabi Gĩthogora nake nĩ mũtaaramu wa mathomo ma CBE karibuni sana nyambĩrĩrie na ladies first karibu sana geithia mwĩroreri na ũmwĩre we wĩ ũ okay hama nĩtwa njĩtagwo Esther Nyokabi Gĩthogora ndĩ mwarimũ wa mĩaka mĩingĩ mũno ngakorwo thomithĩtie arimũ arĩa marathomithia CBE tondũ nĩ ngoretwo thomithĩtie colleges Thogoto Teachers Machakos Teachers College na Ngarana Teachers College nĩyo ĩkoragwo Kilifi no currently rĩu ndĩ Merisho School Merisho School nĩkuo rĩu ndĩ in charge wa CBE niguo ciana cia gĩũkarĩ ĩtũgacionio ũrĩa kwagĩrĩire asante haya Wangenye Thengio mũno Njoroge na ngeithie erori othe a Kameme TV ndĩmere no wega nĩ gũkorwo twĩ haha mũthenya wa ũmũthĩ na Ngai agagĩtũmenyerera mwaka tũgakinyia haha kwambia Januari kinya Dithemba ndũĩ nĩ Ngai ngacokia ngatho tũterete maũndũ ma gĩthomo nũĩ bũrũri wothe wĩragwo ũngĩenda kũnina bũrũri handũ karehe bomu nina gĩthomo ũguo no kinya gĩthomo gĩgakorwo gĩkĩnyitĩrĩrwo na njĩra ĩrĩa nene tondũ nĩ ũbungũro ya bũrũri gũthiĩ na mbere kĩngĩharagana bũrũri nĩ waharagana na tũgũthiĩ na mbere tũgĩciria maũndũ mau nĩgetha ona aciari makĩria Christmas rĩ na makĩrũga mwaka rĩ maithi mwaka mwerũ mũndũ akorwo akĩharĩria tondũ naguo wĩra ũrĩa wĩ mbere itũ rĩ nĩguo mũnene gũkĩra ũrĩa tũrutĩte na koherethu augire kĩrĩkĩro kĩa ndeto gĩbata gũkĩra kĩambĩrĩria twambĩrĩrio hau warĩkĩrĩria kĩrĩkĩro kĩa ndeto gĩbata kũrĩ kĩambĩrĩria kĩrĩkĩrĩro kĩa grade 9 nĩ kĩrakinyanĩire na maumĩrĩra nĩ mararekereirio almost kiumia kĩrathira ũguo nĩguo ũratanyaga grading system ĩyo nĩyo ũratanyaga kana ũratanyaga ũndũ ũngĩ ĩyo nĩyo tũratanyaga tondũ nĩ ũndũ wabangĩtwo na nĩ ũndũ wekirwo kinya public participation na nyambe njokerie ngatho Kenya National Examinations Council nĩ ũndũ wa gũkorwo thaa ici Njoroge nĩ tweherete kĩndũ kĩrĩa tũretaga competition cutthroat competition atĩ no njike ũrĩa ingĩka agodi mũrutwo agodi mũciari tona nĩ ndĩrĩ o mũciari agorwo ndĩ mũrũgamĩrĩri wa cukuru kuhakikisha atĩ nĩ kĩgeranio nĩ kĩahĩtũkwo mũno kana nĩ njĩra
ya uma kana ĩtarĩ ya uma nĩgetha atĩ mwana akorwo agĩcaina harĩa nĩguo kĩrĩa tũreheririe thĩinĩ wa kweheria ranking na scores iria cirathiaga atĩ ũkona mwana we na marks cigana nĩ tuomuoya gũkũ igũrũ mũno nĩ twa celebrate ũndũ ũcio nĩ weherete tondũ rĩu rĩ evaluation ĩrĩa ĩrekwo tondũ ona ti examination na madam Nyokabi nĩ egũkwĩra we are not doing examinations we are doing evaluation evaluation nĩ gũgũtest over a period of time na nona na kĩrũona tarĩu ona ũragua tondũ wĩroka expected exceeding expectation meeting expectations approaching expectations na below expectations rank icio inya nicio ndũ mareta ii no short name no the issue ni you have exceeded expectation yambĩrĩirie na one school based assessment assessment ĩkagwo cukuru ya kerĩ kĩrĩa ũragĩire ningĩ gĩgoka ningĩ gĩgakompyutwo hamwe na kĩgeranio mwekire wĩ grade 6 gĩtagwo KPSEA nayo rĩu gĩkĩ gĩgoka gĩkĩ kĩa mũico gĩkĩ kĩretirwo KPSEA ũguo kĩrĩa ũragĩire harĩa grade ĩyo ũragĩire harĩa percentage ĩyo rĩ nĩgetha ũtuĩke wagĩa you exceed expectation ĩrĩ kana no meet expectation ĩrĩ kana we nĩ ũkorwo approach kana we below expectation ĩrĩ it's a combination of three evaluations cikoretwo cigĩkwo over a period of time ũguo ti atĩ nĩ kĩgeranio kĩmwe gĩkwo na nĩũĩ ona tũngĩrora hau mbere rĩ he hĩndĩ ũngĩrekire mwana angĩrathomire yona kĩgeranio na ngoni gĩa KCP rĩrĩa kũrarĩ na KCP agakorwo mwana ũcio nĩ mwega atũrĩte atongoretie o hĩndĩ arathiĩ gwĩka KCP na nĩ thikũ ithatũ rĩ rĩngĩ mwana ũcio akarwara eka kĩgeranio mwana ũcio nĩ tuge ararĩ agĩe marks magana manage marks magana merĩ rĩ kana matatũ rĩ egũtuĩka nĩ agwa no nĩ kuga mwana ũcio nĩ mũkĩgu korwo nĩ twa computed marks ici kana evaluation yake school based ũrĩa ũkĩte rĩ tu compute iria kire KPSEA rĩ tucoke tuongerera ici cia mũico rĩ mwana ũcio ndangĩratuĩkire nĩ agwa gũtinia hanini wauga atĩ gũtirĩ na competition yes ni evaluation yes no na evaluation ĩno rĩ exceeding expectation 1 exceeding expectation 2 he mwana ũngĩ hena nĩ marks cigana nginya cigana irakinya koguo twacoka harĩa rĩu tweheria grading ĩrĩa ya mbere no na haha thutha rĩ we are still using the marks ona gũtirĩ na thĩna ona gũkorwo marks no mũhaka cikĩheanwo tondũ nĩ iteithagia even in placement kũmenya nĩ pathway ĩrĩkũ ũrathiĩ Nwanyita no kĩrĩa tũrenda kuga nĩ rĩrĩ tweheria atĩ kĩgeranio gĩa thikũ ithatũ rĩ nĩkĩo kĩa determine wewe ũhana Njoroge nweka KCP thikũ ithatũ ũguo nĩ tuoga atĩ rĩu Njoroge rĩ nĩ mũkĩgu kana nĩ mũgĩ no evaluation ĩno tuoka twĩkĩte yambĩrĩirie na school based assessment twacoka tuoka KPSEA twacoka tuoka KPSEA na no menya na KPSEA ona kĩrekirwo makĩria ma thikũ ithathatũ nĩyo rĩu yoka yothe yaranko rĩu yauga pathway ya Njoroge nĩ mwega in fact nĩ agwa Njoroge nĩ agwa sciences no nĩ ahĩtũka mathabu ũguo Njoroge nĩ mwega na mathabu nĩ tũgũka hau ũguo reke twambe tũigue mwarimũ rĩ ekithĩtie igeranio nyingĩ mũno woni waku wa maumĩrĩra maya nĩ kũ mwarimũ ona itarĩ ndauga ũhoro wa woni rĩ reke thiĩ na mbere na gũtarĩria nĩkĩ kĩratestwo rĩrĩa wakiri aroiga ti macindano meho tondũ competence rĩ nĩ ability uwezo wako na mũndũ wothe aciarwo rĩ nĩ arĩ ability yake na nĩyo rĩu ĩrenda kũrutwo nĩkĩo rĩu ndingĩcindana nawe ndingĩcindana na ũyũ tondũ niĩ ndĩ mũndũ as an individual na ũngĩrora gĩthomo gĩkĩ gĩthomithio rĩ harĩ kĩndũ gĩtagwo IEP individualized education program atĩ we ndĩrakuoya ũrĩ we ndore nĩkĩ ũngĩhota na make sure ngũhe skill gĩthomo gĩkĩ gĩkũhe skill ya kũruta ability yaku tondũ no ũkorwo nĩ ũĩ gũthaka mũbira nĩ ũĩ no ũteng'ere no nĩ ũkũhewa atĩrĩrĩ nĩguo ũhote kũ make it in life ũngĩgathiĩ handũ rĩ nĩ ngũkuonia atĩ mũndũ ateng'eraga o magũrũ ũkinyaga harĩa na harĩa nĩguo thiĩ nĩkĩo rĩu gũtarĩ macindano marĩa marĩ ma tene atĩ me am better than you you are only competing with yourself make your ability even better no wanyita koguo rĩ na nĩkĩo onokorwo tarĩ ũguo wauga ũhoro wa ino achievement rĩ running achievement ici ciraheanwo rĩu ũkaheo icio grade EE and by the way kĩndũ kĩrĩa hihi kĩra surprise rĩ andũ rĩ initially rĩ tũrarĩ na nyamũ inya tu
exceeding expectation, yes, meeting expectation, approaching and below. No rĩu rĩ nĩ iragĩire na 1 na 2. Tondũ tarĩu tũngiuga exceeding expectation rĩ, harĩa kĩamakwo rĩ iranjĩrĩria 74. Koguo kuma 74 nginya igana or rather 75 nginya igana rĩ, it is too much. So rĩu nĩ kĩragayanio. Ũkona rĩu ta exceeding expectation ya 1 rĩ ikwanji 90. Na ĩno ĩngĩ rĩ yaje 75. Gwĩciria ka surprise karĩa karokire nĩ ka 1 na 2. No initially cirarĩ kĩ? Cirarĩ oho. Koguo rĩ kwĩ competition no nginya ũrecinda we o mwenyewe. Na rĩu ngũrie mwarimũ rĩ nĩ tũrageria tondũ rĩu nĩ tũrorĩra kiugo kĩgeranio no tũrĩ o kĩgeranio-inĩ tondũ gĩkinya haha kũgĩa marks rĩ tambo tũcokie thutha twĩre atĩrĩrĩ he kĩgeranio kĩrĩa gĩa KPSEA kĩrarĩ na marks cigana harĩ thĩinĩ wa kĩgeranio kĩrarekereirio kana mati maumĩrĩra ma exact kĩgeranio kĩrĩa kĩrekĩtwo thikũ ithathatũ wikaga atĩrĩrĩ distribution ya marks he nyamũ ĩtagwo atĩrĩrĩ school based assessment SBA. Na rĩu nĩguo tũroiga atĩrĩrĩ thaa ici rĩ okay exam we put it in quotes but it is an assessment mwĩkire wa gũkũrora nĩ tofauti o tũrĩa rĩu gwacenjirie nginya mwĩkire wa gũthomithia ũrĩa 844 ĩrathomithagio rĩ tiguo kĩrĩa CBA ĩrathomithio methodology nĩ njenju biũ so that means ona kĩgeranio kĩrĩa mũgwĩka rĩ is an assessment tondũ nĩ growth ya ability yaku ĩrarorwo koguo tũkũmĩanjĩrĩria harĩa thĩ hana ũrekaga ona mwaka ũyũ ũngĩ rĩ ũthiĩte o improvete ũthiĩte o improvete nenda ũnyitĩrĩre hau mwarimũ ona nyitĩrĩre hau nĩtũgũcokereria tondũ rĩu assessment ĩno tũkũ-assess nginya tũmenye na tũgĩcokire tũgorwo tũkĩrora nginya ũhoro wa pathways ici rerwo subject combination gwĩciria kwĩna makĩria ya 70 combinations no wĩke ĩno neno no wĩke ĩno neno kĩrathi rĩ twathiĩ grade 10 rĩ tũtirĩgĩkaga lesson ĩmwe inyuĩ mũkaumũrũka mũkaguthũka kĩu kĩngĩ combination ĩno ĩgũthondeka irathi atĩa gũthiĩ na mbere na hihi preparation iria cirĩho cia grade 10 no mwĩroreri tũtanamba gũikĩria reke nyambe ngũririkanie cia mũcere mwega mũno ũkũrĩtio kũrĩa Mwea ũgacoka harĩrĩrio na njĩra ya ũbacĩrĩri mũnene mũno nĩ mũcere wa Jamii Pure Pishori Rice na mũcere ũyũ ũrĩ na ofa nene mũno kwa ihinda rĩrĩ rĩa thigũkũ kilo 1 ũrenderio 250 kilo 2 ũrenderio 490 kilo 5 bagiti ũrenderio 990 waingĩra o duka o yothe ya Naivas mũcere ũyũ wa ũruga na njĩra ĩrĩa ũrĩruga nayo gũkaranga gũcamũkia Pishori ndũnyitanaga umaga kamwe na ningĩ ũngĩkorwo nĩ ũkwenda gũkorwo ũkĩgũra mũcere ũyũ kwa wĩingĩ kana gũtuĩka mwendia waguo no waranĩrie na mũndũ wĩtagwo Alex wa Jamii Pishori kũgerera namba ya thimũ 0700 081 115 0700 081 115 ũkorwo ũkĩaranĩria na Alex wa Jamii Pishori na o mũthenya turakũria kĩũria ũgacokia ũkauga wĩtagwo atĩa no rĩmwe no rĩkũ na tũkĩrĩtiri tabarĩra ĩno tũgakorwo tũgĩtuga mũndũ ũmwe na kĩheo kuma kwa Jamii Pure Mwea Pishori Rice na kĩũria kĩa mũthenya wa ũmũthĩ turakũria mũcere wa Jamii Pure Mwea Pishori Rice nĩ mũcere wĩhũranĩire bũrũri-inĩ rangi waguo ũkoragwo ũrĩ wa rangi ũrĩkũ we warora mũcere ũcio rĩ wonaga ũrĩ wa rangi ũrĩkũ nyandĩkĩra anja yaku ũcoke ũtũme kũrĩ namba ya WhatsApp 0791 084 0791 084 724 maitho rĩmwe nĩ magaga gũkinyia tũmbe tũikĩrio hanini tũgũcokereria Meme TV. In an age of fleeting headlines, depth matters. PeopleDaily.digital carries forward a legacy of genuine journalism. We bring you not just the news, but the context, the analysis, and the stories that shape our nation. For reporting that digs deeper and informs better.
Jamii Piwa Mwea Pishori Rice niguo mucere uria wihotanĩire na waruo urekanagia kamwe naguo mutararĩko nĩ mwega muno. Oh yes, no akeiguĩra na rĩu ndeto yagereire haha. Thogora wa Jamii Pishori Rice nĩ ũgũthĩtwo ithano wa Naivas supermarket ciothe, harĩa bagiti ya kilo ĩmwe ũrenderio 250 handũ ha 300, 2 kg ũkenderio 490 handũ ha 590, mũhuko wa 5 kg ũkenderio 999 ũkahonokia 450. Ingĩra Naivas yo hakuhĩ nawe kana ũngĩenda kwendia Jamii Pishori Rice na wholesale uhore 0700 081 115. Jamii Pure Mwea Pishori Rice, where quality begins. Woza mukalaizwe kamwe kuja. Woza Mr. Mavela, Mr. Mandunya, Mr. Mabujeng ni kama sawa kururumia. Nania Wanjiko James aka Miss Kanyoni aka The Lioness kumaza kenda cia hwaine kinya thaa 11 cia hwaine. Reremboka o'clock Monday to Friday iko nini? On ones and twos, Mr. Moto kama pasi, DJ Jan 254. Wamwambĩrĩrio Monday tugakurehere #Afro Monday edition. Naguo wa kerĩ tukaingira thĩinĩ wa kanitha wa Reremboka. Naguo wa gatatũ nĩ Wagwa Wednesday. Naguo mũthenya wa Thursday pulo. Tuendelee ama tusiendelee? Tugacoka makinya merĩ na thutha #TBT. Naguo wa gatano Kamalo. Anguka nao. Tukaingia wiki inside. Thĩinĩ wa Cocktail Friday. Anguka nao. We got the juice. Twende down low now. Anguka now, twende down low now. Aya mwiroreri mwende ni ndacokereria niguo tukorwo tukiingira ikereka ria muthia ria ndereti itu rucini rwa umuthi cihandite wega thaa 3 cia rucini. Karibu sana ni undu wa we urathie na mbere ukinyitanagira nani uririkane turi mwe kwemwe kuria mwena wa Facebook undu mwe na kuria mwena wa YouTube no ukorwo kirumanira na ndereti ino uria turagithie na mbere nayo na ni ngatho cia mwanya muno. Thiini wa studio nyitanire na mwarimu Esther Nyokabi ni mwarimu wa ihinda iraya na ningi turi mundu gwitwo Ndung'u wa Ngenye anakorwo ari mwarimu mutongoria wa kiama kia arutani gia Kupete murugamiriri wa githomo kaunti-ini na ni wakiri. Karibuni sana tucokererie na tuma kiriga-ini gia kigeranio no tuuga gutire kigeranio kiuria giakwa ndirenda gucokereria na kio ni kia riri grading ino muciari ni arataukwo grading ino ndu iri ngi niki wathie ukayo githungu 70k ukirikia ni uramenya ona ni uramenya ugithie gwetha cukuru wathie gwetha cukuru ya gikiro kiriku muciari ni arataukwo ni maundu maya to niguo amenyerete hindi iyo na tutingiuna muciari guoko to niguo amenyerete. And in fact actually ungirora taru 844 all the way from 1985 kuma riria yambire to 2025 na kwa miaka 40 is it true 844 kuma riria yambire Madam Nyokabi no koti wa 844 ithu turi 844 na it is 844 na maziwa nyayo riu undu uinstiritwo meciria-ini ma mundu for 40 years undu ucio ngikauma ri no muritu na nikio turamutwara kahora na mutaratara otoria Madam Nyokabi aratariria ona eto gato gugukundia ta malaria kahora nigetha riri mentality ria wine ati riu ino ni B ageno ni max magana mana
tondu ruyo no kinye thi igitharagio meciria-ini kahora kahora na ndigutwarwo na ihenya na he undu madam auga akwira atiriri maundu ona ni macenjetie tariu ona riri ithui nawe twathomaga ri tariu tugithoma alphabet ri twathomaga A B C D ona tugaga A for apple anga V for balloon K nigetha ucinyite umuthi uyu ungithie guthomithia ciana uguo ri tutu tunini ri matingenyita no gakuhura iteke tona ni kararigo ndadi na mami ni ati urauga omoe anga a bu sounds you get the point tony pronunciation uguo na riri turoka undu uyu wa CBE ri na pathways ri he kindu kimwe ningi ukwenda umenye haha wakiriroga nani redio rahe ya buku ndu yako adiri horo he kindu kimwe ningi ndrenda umenye haha mwana uyu agithie senior school ri na nikio rigweretwo pathway athie kwambiriria career yake ya muturire tano ni ukuona kana uguthomerwo na tukorwo ningi twiki afuko expose data ya ciana in the media to ni uguthitangwo ni Commission of Data Protection na ni ukuri fine nene muno he mwana ukuigua pathway yake nino iretwo pathway niki tondu ni career ambiriria agithie senior school ni tori ari form 5 na 6 madam Nyoka fino atuire andore mathia form 5 na 6 ri mambagiriria kwambiriria career yao mathia kurikiriria mathi university O levels ri niyo yarikagia ordinary examination na nikyo yetagwo O levels anyita no athi advanced A levels athi kwambiriria career una thaici turathi senior school ri twathi kwambiriria career na nikiretwo pathway njira anyita turugirora nyamu ta ya social sciences maybe social science eguthie tuhe business studies ugo mwana uria agithie cukuru iria pathway iria gwitwo ri tondu eguthie na pathway yake iria aronanirie njira yo niyo angigera ri eguthie ke maundu subject iria related na business studies nigethe muhe ringi career grade progression ta ya auditor accountant no andu acio business management ni gukora thie uguthie wike humanities andu a humanities ni gukora na taithie ma kiriturio hau ni eguthie Kenya mucitagwo languages and literature andu a communication inyuiru andu a journalist murio hau social sciences ugo mundu ucio ri pathway yake ni ambiriria na ni wathie gwika senior school nigetha agithie university kana technical school haria mbere no ku advance ya ka advance atuike crowned uguo riria turathie guka haha ri twambe tweherie mentality ya ati ici ni max magana mana ino ni B ino ni tariu ona tene ndregu aciari angi makiuga atiriri omoe ni kugwa riu ni ta certificate ya garuranio ni yo kuhituka na ne igereruo na tiemwe no anyita uguo ri no ino no short name yakuga no exceed expectations uguo rainio uguo madam Nyoka fiatura agoni stem pathway ri kana social science togo dashitariria ri thiru pasu indo iria cingituma ugakinyaniria gutuika auditorium mwega thini wa bururi wa Kenya uguo ni nduracindana na ni ndathi gwika engineering uguo na ati hari ati ni taru ni hakwa ri ni ndekire mathabu na chemistry ni wa university tora nicio ndahitukaga muno in fact mathabu nimo matumaga hituke gukira subject iria ingi na chemistry uguo nie ri agikonda ni ndagia mathabu muno gukira mwana uri ungi nake wathi gwika githwari kana athi gwika history hituka muno ri ndina mucinda we nake ni exil thini wa raini yake ya history na nikiathie pathway yake okay tugiuka hariwe mwalimu na ni agweta undu mwega ciana ciathie kwambiriria career paths ni tene muno asa ni ukoretwo ho kuringana na miaka yao ri that is the right time riu ri hari undu mwe gwenda gucokera wa kigeranio andu ni matige gwika average na kone nie ndirorio ri ici percent ri ni twambe tucitigane nacio tondu hari mundu ronganiriria ciothe agacoka ageka average akauge na 59% uguo tiguo na ndirenda andu manyite na ni go emphasize uhoro uyu niguo andu manyite atiriri reke tugitio kigeranio no kiria kiragerio nikio tofauti na kiria turageragia mbere tondu hindi ya 844 turageragia academics how best you can cram something okay tondu kuringana na hindi yo ri thirikari ri thina uria wari kuo munene ni mawira ma mawabici riu ni maihurire riu thaa ici kuringana na vision 2030 turenda by 2030
andå aingä makorwo me innovative Yes. tondå mawä rä u makwĩĩkĩra nĩmo marĩ na deficit Yes. nĩ wanyita na nĩkĩo rĩu system cikaraga igĩcokagio rĩu rĩ nĩkĩo ĩretwo competence na nĩ ndauga atĩ competence nĩ ability koguo tiga kũnyitithania gĩthũngũ kĩrĩa itoĩ ũngombainĩre na mathabu marĩa njũĩ nĩ ngwaga kũmenya nĩ ha ndĩ mwega mũndũ arore subject by mũndũ subject. nĩ arore subject by subject nĩ wanyita junior school ĩrarĩ na subject kenda nĩwe ĩrarĩ basic na mwana wothe nĩ arathomire subject icio kenda arĩkia gũthoma subject icio kenda rĩ nĩcio ũkũhũthĩra ũrore subject iyo ũmenye strong point yakwa nĩkĩ koguo tiga I hope that one nĩ yatuĩka clear tiga kũngombainĩra ciothe ũnjendere na 40% tondũ no ko 40% rĩ area ĩmwe rĩ ndĩna thate nĩwe contributĩte ĩyo nĩyo njagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ nayo rĩu wona warora subject icio rĩ nĩho rĩu tũroka senior school senior school ĩna pathway ithatũ tondå ndä njiguire å kiuga atä må ndå ariuma kä rathi gä kä agathi na gå kå aca reke rä u njikare thä wega thigäria gä tä reke thigärie hena pathway cigana ithatå harä mweretwo art and sports science harä ngä retwo social sciences harä ngä retwo STEM sawa wona woka ino ya mbere twamita and according to the expectation uria thirikari irenda 15% kureriwo ni ciana cigana cirekire kigerio 1.1 million 1.1 million yes 15% ya ciana icio ri nicio iguthi gwika art and sports science 25% ri nio megwika social sciences na 60% nio megwika STEM tondu wendo deficit ĩrĩa ĩkuo nĩ ya whatever it's supposed to balance like that now tuke riu art and sports science woya nyamu ĩyo ri gutire subject itagwo ũguo ĩyo nĩ pathway wona wathi kĩrathi ri ugathi ucagure hari area ithatũ hari art and sports science hari mundu ugeka sports no ucagure uguthi gwika sports no ucagure uguthi gwika art visual arts art ino nayo ni ngania maita maya meri hena visual art performing arts na performing visually ni ria gucora aya utari haho ngirora uguo no anyita aria madesignaga manyamu uguo gathi uguo acio nio a visual kiria wonaga uguo keririri uguo performing ri drama iriu na inyue aya maroya thieta guku music ki koguo wona akorwo reka area yo ri ugathi ucagure ni iriku kwenda riu hari icio ri okorwo woya PE ndikiri na syllabus yayo ĩndũ gũgĩthoma okorwo ni sports ithe ndũgũgĩthoma area ciothe cia sports na sports ti gũteng'era kĩharo peke yake na nĩ ngwari gũtondũ ndĩ mwarimu wa PE for a very long time na andũ nĩ mamistikaga PE ati nĩ gũthiĩ kuga ĩmbĩ thank you teacher kũnogora ciĩga nĩ rĩrĩ nĩ wĩke games ciothe all the traditional games tũraciĩta volleyball basketball soccer and what have you including tariu angĩkorwo tondũ nĩ twĩroragĩra Olympics nĩ wona games icio ciĩ nyingĩ andũ a marathi kũu nĩ magĩrĩirwo nĩ gwĩka nyamũ ta icio ciothe na nĩ kũrĩ nginya na nĩretwo sports science because kwĩna science nyingĩ mũno kwĩna anatomy kwĩna physiology kwĩna ki wa art taguo visual art ageka ĩika haya toma hau rĩ tũke the second pathway social sciences nayo rĩ ĩgayanĩtio maita maya meri harĩ arĩa magathi meke languages Gĩthũngũ French aga Germany Chinese harĩ ũrĩa ũgathi eke languages a specialize nayo harĩ arĩa rĩu magoka na gũkũ kũngĩ social studies history geography and what have you koguo arĩa mareka tariu arĩa mareka
na nĩngwenda gũtarĩria mawĩra rĩ arĩa mareka nĩngũcoka harĩ hatire kĩu tondũ twi social sciences arĩa mareka languages linguistics rĩ acio metagwo linguistic nĩ ũkĩũĩ wĩra wao nĩmegũkorwo marĩ arimũ nĩ matuĩkaga nginya permanent secretaries because nĩ ũkũhota gũthiĩ na kũu na ũmenye maranguage maingĩ na kĩ aya nao megwĩka social kĩrĩa rĩ social studies ici rĩ business education history geography nĩ all lawyers aya nĩkuo kwĩna lawyers nĩkuo kwĩna arimũ nĩkuo kwĩna human resource mawĩra mau mothe public relations icio ciothe nĩcio ciĩha hau koguo wa social science ũgathiĩ either thure linguistics na wathura rĩ ũgũcagũra ithatũ harĩ linguistic ĩno hena gĩthũngũ no woe gĩthũngũ German na language ingĩ cigana ithatũ no nĩ nyingĩ but you choose only 3 and it is no haya tucoke tuke pathway ya STEM ĩroiga atĩa hena science hena technical technology hena engineering hena mathabu nĩwanyita rĩu rĩ woka rĩu woya STEM rĩ na ĩgayanĩtio maita matatũ hena pure science hena applied science na hena technical pure science rĩ woya pure science rĩ ũgeka biology physics chemistry nĩkĩ gĩtaugĩte tondũ nĩ ithatũ wauga ithatũ they are supposed to be 4 subjects biology chemistry physics and there's also nuclear physics and hydrologist and geologist haya rĩu acio rĩ a pure science rĩ na yarĩ ho ikoragwo ho na ona 844 na mbere ĩyo andũ a pure science no mathiaga gũtũĩka mekaga medicine nĩguo actuarial science acio haya applied science rĩ nayo ĩna ici ingĩ biology hũthahũthũ agriculture na all those things nutritionist acio rĩu nĩwa applied science then harĩa yake technical hau nĩho horori hau nĩho hena engineers aviation electrical engineers quantity surveyors acio the icio nacio igekwo atĩa koguo ndũngĩoya pure science na woe technical either nĩ ũthĩ mwetha wa pure science we wĩmĩte gũthiĩ gwatuĩka ndagĩtarĩ na kĩ tondũ andũ aingĩ nĩ makĩendete wĩra ũcio wa ndagĩtarĩ na ci arabatara kũgera ha nurse arabatara kũgera gacira karĩkũ kapiwa nasi ndokaga piwa na pride okahaha no ndikiwe kana na kũu igũrũ nĩ kũi rwĩrĩ ũguo but what is the most important thing nĩ andũ manoti ũguo tondũ rĩrĩ na wathia kororo ya applied akororo ya pure akororo ya art you take only 3 subject gĩtũmi nĩ gĩkĩ no harĩ ingĩ compulsory subject ingĩ cigwĩkwo nĩ andũ othe na nĩcio rĩrĩ gĩthũngũ gĩthweri mathabu na community algebra ndĩrĩ ho not pure mathematics just general na nĩyo yeheretio thĩinĩ wa kĩrĩa gĩcokio icio no nginya wĩke cirĩ inya as compulsory whether you are doing STEM so in total wina 7 ithatũ ukatestwo na 7 no ũgĩthoma harĩa rĩ nĩ igakinya kĩndũ kĩenda tondũ nĩ harĩ ingire to supportive icio nĩ PE na kĩ na ndirikane wengĩ nĩ ngũririkana icio nĩ ũgwĩka no ndũgatestwo nacio no irogatestwo nacio nĩ 7 na iria compulsory for all nĩ icio 4 arabu rĩu wathi depending with the area urachoose cigana so you be tested on 7 areas ndero nyitirire hau mwarimu no atutwara wega muno twambe tucoke harĩ muthuri uyu na kiuria giakwa nĩ rĩrĩ 844 na sorry nĩ gũtinda tũgĩcoka no nĩho tũĩ nĩ harĩ fall back ya rĩrĩ ta rĩu nĩ tuge ndokire ngĩka journalism nĩ njũĩ andũ mekĩte wathiĩ warimũ tha waga mweke wacokaga harĩa ũkagĩra ka resort slip
ukona ni wahitukite chemistry hanini na no wiki undu ungi ugacoka cukuru mwana na options ya fallback kana waigira ne waigira kiumane mbele ugucokera guthie gucenjia kungithie mbere ndathire ngigira STEM ngicoka ngithie ngia pure sciences ni gwathie mbere fallback mwana nayo ni kuramata uracokerera ha Njoroge tondu riu ri twari tukirikia form 4 grade 12 riu grade 12 yes tondu ri riria uthire grade 12 yothe warikia ri already no oire pathway ni ta woetere ni ndikani urwagera expressway ucoka to kiguire riu kiuria ni tondu no oire ri na nikio riri na nikio madam akiuga ri na ni agutariria wega muno pathways icio kinya uri irathi ikobainite in each and every pathway nigetha riri mwana uyu ri tutikamuhingice na no igwa pathway no akioya ri tutina gesi ati ndikigerania arekiri arahituka urimu arahituka it is an evaluation of a period of time ugu haria turamu place ri ni tuona purely mwana uyu haha niho ekite atia agereire wewe uga kiugo kiega muno kia ni uthire wariki haria wona ta gutari mieke na nikio madam uga atiri and what is now I think ona kinyaru tathirikari riu uria twagio no korwo tuki work out mbere ni ku make sure that pathway area mwana agerera ri one we make the environment tuike conducive nigetha gukorwo na opportunity nyingi tondu na andu aingi kaingi macenjagia rĩni nĩ rĩrĩ ona ũgĩcenjia rĩni ngari-inĩ nĩ kuona ndathi kũrĩa rĩ gũtirĩ wĩra ngona ũgeciria wĩriera igũrũ ũcenjie pathway eventually by the way andũ acio rĩ maendaga up kũra piu tondu na thire energy ri kuthirite time no irathie resources uguo githi gucenjia ri ona ni gukorapsi ukaga kinya gukaumirira handu finally kiria ngwendaga kuga ni kuga atiriri assessment ino ireko ri ni akuhakikisha ati mwana right from grade 6 in fact basic up to grade 6 guthi kwa batariria ka kipsea ni ambia ku identify njira ciake iria gathie anyita na nikio akirikia haria pathway iria arathi kuingirira ri already ri mwana ucio asesetwo kuma school days agoka ka assesswo kipsea agoka ka assesswo kijisea riu agithi kuingira haria ri hatiri hindi mwana ucio agikorwo ati ni ekuhingicikite arenda gucenjia na agicenjia ri to agikorapsire okay gatucoke he mwarimu he kiuria ngukuritie riu no atutariria mau mothe na no kio kiu ndirageria kwenjera hari wakiri taru ungiringithania hau kabere mundu ambaga guthii ugeka subject ciothe ugethima ukona niha ciana ici ni ciambiriria kuoya njira ngukuritie ti tene muno mwana ona ari agicame grade 10 twe grade 11 ri riu akiuge ndino ni ndona riu no hote by the way guti kindu kigeni aranjiriria grade 10 ndakwira me junior school ri nyamu icio ciothe ni marekaga no kuri irakorwo ikombainitwo igetwo kindu kimwe tariu akorwo eno nino ya art na sports science itagwo creative arts nona kogo bado katagati ka hau ni urathomithagio ni mwalimu wa visual ugathomithio ni mwalimu wa tareke nguhengerekano ya riri mundu guthie kuoya pure science oe biology chemistry na physics hari handu araonete mweke grade 9 ku introduce ro maundu maria me thini wa biology. Let me tell you for free rabu na hari niho thirikari ya firi na nikio rona aciari makiona tari uritu the moment you went to junior secondary ni kwagirirwo ni gukona laboratory icio na kuri cukuru cie nacio private cie nacio reke ngwire Njoroge because I've been in that sector. Yes, cukuru ciothe cia junior secondary cukuru nyingi kwaja cia thirikari cia junior secondary kwina investment nene muno irekirwo na thirikari one ya kwamba kuo waka irathi tondu wamenya junior secondary na yari tuike domiciled in senior school. Yes, igicoke igicenjio after presidential working party on education reforms igicokio existing primary school nacio ciretirwo comprehensive school tondu wiroya both primary na eko ya junior secondary. Madam ni auga wega we urauga ati no private cina cio okay it has not
laboratory nikio madam arakwira laboratory wa introduced right at grade 7 immediately mauma grade 6 no mambiririe kuhutia ga test tube. Hold on. No mambiririe kuhutia ga test tube. You know I'm a chemistry teacher, and that is the basic thing waba kuhutia waigira laboratory waba kuira mwana oya test tube na no meraga sometimes mirigithie thikue nigetha athituke amenye no ikue anyita. It is something basics we are doing. Riure thirikari what it did they realize ati toru no amenya ko yari domiciled in secondary school had already laboratories that were functional. No really ashokirio primary, the government had a task ya ku make sure ni makarabu in the existing primary, now not primary, now let's get comprehensive schools. Manyita in existing comprehensive schools na kwali na mass investment ya waka laboratories in comprehensive schools. Even if I am sure it is not 100% done, it is over 75% done in comprehensive school. Na demori mo science what I'm supposed to do todo nitrikana the Gilma I taught in Utumishi Academy, which is a national school in Gilgil. Na dado media Utumishi Academy, gishoka transfer gitwaro Laikipia. Utumishi Academy National School had laboratories. Well equipped na everything. Shukuri ya dapo stiro Laikipia, it was a small day school, barely Kenya na Rabu. Not odo no igwa no muhaka thomithie chemistry. Mwalimu wa biology no kinya thomithie biology. Mwalimu wa physics no kinya thomithie physics ire. Na irabatara practical. As a science teacher, one of the training we got in high school, I mean in university, you improvise to make sure that there is a laboratory. Ndathondekaga laboratory yakwa within the classroom. Tondu kiria gufatarari ni instruments, I mean facilities, gagura tripod stand, gagura burette, gagura pipette, edi gugika requisition through the principal gagura indo icio ciothe. Na gagura chemical iria ciothe irendekana. Sinkito ndiriri gekira karai hau. Anyita na ngoiga ciana ithatu igiri inya hau uguo ondo na tukaitwa otwa plastic mena tripod start na mageka titration and they would succeed. That is a virtual laboratory, I mean a home based laboratory that thondeka thini wa shukuru na da succeed. But now ni undu wa kurigiriria ru maundu ta mautono technology no irake advance. That is why the government iraitire mbeca nyingi muno kugeria gwaka laboratory nigetha riu ikorwo compete na private school. To private school ni kota gucharge ciari na igaka na ihenya. But now with the government no tondu ni gucenjia gwacenjirie o rimwe na input yo yaumire kuri aciari and it had to be done. Gucokia thutha hanini by last year mweri wa 3 out of 23,000 primary schools cia muingiri no thukuru 2,500 ciarĩ na labu. Data yo mirutite ku. Anyway, I think nigetha ndukagugu njoroge ukio twire ati ciarĩ na labu. Umuthi ungithiri as early as this year ni tuiguite thukuru irabindwo kuhana ta iguthie gucia na thukuru ingi iria muriganeti. No, you see registration ya comprehensive school njorogeri yali on assessment. Remember tishukuru ciothe ciarĩ primary ciatwirwo comprehensive schools. Okay? Toru ni kuonekanaga ni shukuru iriku tugutua comprehensive schools ni undu wa kinya facilities. In the issue of staffing eto kwa kirikinya na alimu no alirikana kwale na alimu marutirwo secondary makirehwo makirehwo junior school na ni maranegenete muno makiuga marenda gukorwo me senior school. Uguo what there is, and I can tell you this as a matter of fact, investment ire rekito na irathio na mbere na gwikwo ya gwaka laboratories. Out of 23,000, I'm sure it's over 15,000. Na okorwo verified data yo from a reliable source. Nigetha tutikagu. Wewe over 15,000. Over 15,000. So hari ona 80,000 still missing. Nijue it is a continuing, it is work in progress. It is work. Na ndakwira wega atiriri. Ona tomuha ndakwira ni mwene da postirwo shukuru itari na labu. But I was able to deliver. Na ciana ciakwa ni ciageire some and be by the fact gutiari na lab no ruomuthe. Because I would be able to make sure that ciana icia goni chemistry ni cieka titration na ni cia make successfully regardless of the methodology I use. And that is why I've been trained to teach and registered by the government. Yes. Okay, reka tuigo mwalimu. Riu ri ndire na nyamu iyo winayo no kuringana na kuria ndauga ni thomithitie kundu kuingi na ni tuthia tukassess arutwo magithomithia
unfortunately I'll want to differ kidogo na mwalimu. I mean sorry, na wakiri. Mothe ni makwa. Tondu ithuĩ tũkoragwo ground. Mwalimu akoragwo ground. Nĩtũrathomithia ciana. Na magacoka magathiĩ cukuru tugathi kũma-assess. And for sure itangĩkorwo ĩrahapenire hĩndĩ ĩyo ndĩraumire. Rabu citirarĩ kuo. What was happening is you can improvise. You are trained to be creative. And the beauty thing about this mwena ũyũ wa gĩthomo gĩkĩ, it is about learner experience. Teacher centered. Mwalimu nĩ woka akauga mũgwĩka ũũ ciake. Kwamba kwe outcome area. Outcome area shoka prepare ukamera meki undu niguo outcome yaku ihinge. Na riu ri ni technology kuo. Koguo riu uria mugwika ri nikio wona ciana igitio thimu na ki. Riu kindu kiria mungikorwo mutari na kio ri ni mukurora ni mukugugu murore na muone uria guthiaga. No ndirakwira to be very sincere. Ona tungirora atari andu korwo ni andu mathiaga uhoro wa children rights and education. Kuri andu magicu thirikari tondu kuri ciana very disadvantage na nie ni ndirathomithirie Magarini Kilifi. Riu ngiuga uguo ri ni ndirathie ngakora kundu ciana irerwo sit down magaikara floor. Twana toigana twikirathi ta gĩkũ kaigua sit down. Rabu ĩkumako. Riu hau ri niho challenge na ni wega tukerana ukweli niguo thirikari nayo I don't think matirenda gwika no mangĩaga ku get the correct information ri matingĩka atia matingĩka. Riu hari mwana ũcio gũkorwo ari disadvantage na nikio rona mũciari aroria atiriri andu angĩ nĩ ta hĩndĩ maigua rabu rĩa mbere tondu matiracionaga korwo ciĩkuo ndũngĩũria atiriri mathiĩ pure science atia na matithomete. Then the other thing, I think that one is it is true, it's factual. Si secondary nyingi ziko nazo ona irathi junior secondary. Yes. Now hari kiuria gĩkiũkũragia atiriri we ni wathie wakinya haria waigua ai ni ngucoka ni harema. No uremwo ni kwaga gucoka ona gutuika githomo giki no hindi kirakianjiria ni gukorwo na teething problems nyingi ri umenye hari kindu kiretwo SBA school based assessment. Wathie ya 10 ni ukuheo marks. Wathie ya 11 ni ukuheo marks. Na niguo riu ugeka ya 12 ya 12 mugeka Kenya Certificate of Basic Education. Na ya 12 niho kahero certificate. Ici gitire na certificate. Tariu ino erekirwo ya grade na hakuna certificate. Hata ile ya grade 6 hakuna. No ino ya grade 12 ni ukaheo certificate ici igiri kwanza. Uheo ya guthie na mbere na university kana uthie technical na ni ukuheo ngi irero learner exit program ati no uthie riu wanjiririe wira waku. Tondu nuona tariu ungika technical ri wike undu wake kana engineering kana kiri kana wike wa agriculture by the time urarikia ya 12 we no wianjiririe wira waku niguo. Uri SBA no kaheo 10 rigira account 20%. No this time ya guthie grade 12 ri igakorwo 30%. Ino ya grade 9 niyo irari 40%. Ya 12 ni 30%. Koguo ya 10 you get 15%. Ya 11 you get 15%. Riu ni gakombainwo gika iyo certificate ya basic education. Riu ungigicokoroka ri uma wa pure science wa STEM pure science uge ningi ugwika applied ri ukurutirwo marks iciku. Koguo muciari riu ri haha niho riu harire magucokoroka riu haha ri niho riu very important na ndirenda ku emphasize uhoro ucio very passionately. Na ndikio uiguire ndanjirie na kwetiga kuonganiria marks icio unjirage ati mwana akwa arari na B kana arari na meeting expression ni average. Na pana tuna test ability haria eho. Na haha hekubatara andu aigana atatu. Hekubatara mwana, hekubatara muciari na mwalimu. Murore ako ni pure science ni arekire wega integrated. Agika SBA yake ri ni arekaga wega. Riu ekiathie mwena uriku. Haya ako eno ni pure science ri
I mean akorwo ni STEM ri chemistry ri na school erekaga we right unaona haya riu ucoke urie mwana atiriri tondu kuri maranyita exceeding expectation ciothe riu agia ciothe ningi ukarigwo eguthiko riu thie to passion niki we endete tondu ahota kumutwara nyamu ni mugi na ni ekuhituka no ndakamika uria uigwa andu makiuga atiriri hii degree nilisukumiwa na mzazi ni ndiramurikiirie yake reke riu ngathome gabi yakwa reke gabi yakwa riu wona ucio rarema tondu kuri maranyita ciothe ihana-ini murigo ni iriku ri tawe ni auge ni iriku arenda then kindu kiria kingi gikurorwo muno cukuru yo mwana ucio arathie ri ina facilities icio tondu riu handu haria hangi aciari mena problem naho the mentality ya national school ndenda mwana wakwa thi national school onokorwo guo ri aiguite I think akiuga STEM ri igwikwo national school okay like now national school ni cigwika pathway ithatu tondu there is a lot of investment in facilities koguo ni kuri na iharo na andu no cukuru nyingi ri cigwika ici taru social sciences ri ni igwikwo because urabatara okirathi na arimu gwika geography na history na githungu na ki icio ni ikuoyo I'm sure ni ikuoyo ni cukuru nyingi plus one other either meke iyo STEM kana meke no gukiri gwika cio ciothe riu ri ni wakiuga ni athie STEM urenda athie ageke applied science icio na ni wauga athie cukuru tamba wikinyi okuoi ureka kwina lab tondu riu ninge wahota gukamutuma kuu akore facility itire kuo no riu by the way do muciari na right no kwina right a child has a right to education yes and there should be na to githomo tu ni githomo quality na ni yagi nuko equal for all ona dirarega no heriri hena mentality tu inayo ta society and which maybe I would want to demystify particularly availability of facilities na one of them is a lab as a science teacher and even classes tari ungirora ri na twarie mahali mwaka uyu wa 2025 this year 2025 utirari na form 1 nego kurari na riu ni hindi marathia riu mari ni hindi try to face it out 844 kurari form 2 form 3 and form 4 no facility ringiria cukuru erari nayo ri ni cia form 1 2 3 and 4 ugirari na facility ya irathi inya extra wanyita no ira manage kuya irathi cigana ithatu this next year 2026 ri utigakorwo na form 2 niguo wakorwo form 3 and 4 then grade 10 niguo 2027 utigakorwo na form 3 wakorwo na form 4 then grade 10 and 11 tondu aru me 10 makorwo makinyite ki 11 tugithi kukinya 2028 ri gutigakorwo na form 4 tondu gwakorwo na grade 10 I mean grade 10 11 and 12 ugo gwakorwo irathi ithatu ugo in other words existing senior schools iria ciho thaici no menye even before that before 2022 riria kwagire na presidential working party on education reforms bado no kuongereirwo irathi ingi tondu the expectation was irathi ici cie junior school ithaturi cigakorwo cieke cie senior school uguo no kwari na facility o ingi on top of that ciekitwo an investment that started almost I think gwiciria 2017 tondu yokire guka kugarurwo 2022 mwisho-ini that is about 5 years or so investment yekitwo nene muno uguo kiria turarora ni riri most of the schools and I can tell you without a blink of an eye shukuru nyingi ona last year ri ciraforcirwo ciongerere streams okay eriwago na ona marongerera streams na matiramenya kuria mekuruta ciana itondu gutiri ciana njeru iraingira to matino ya form 1 this year maraforca gwago ni form 2 ri ago irari ya stream inyari it was stream ithathatu
mukoya ciana extra ona makuruta ku tondu gutire ciana cingiraga entry level form 1 by the way rĩu ciaga kũingĩrĩra hau rĩ mukuruta ku mweko wa kũingĩria warĩ KCP ya mwisho exactly no wathira uona mwahingũra extra stream there is no enrollment kile ngwenda kuga nĩ rĩrĩ na no wega private schools nĩ igeretie because they have the capacity no she charge directly aciari na mahota gukorwo magiaka an extra class or an extra laboratory but when it comes to the government side the investment yonani ogwenda gukwira ri that massive investment has been there now talu data yo guthomaga ri ya 2000 ri darora dona in 2024 the government was constructing over 2,600, not even 2,000, 2,600 laboratories across all the counties. Nandra kwera out of 23,000 secondary, primary school ira convert ira to comprehensive schools. Nandra kwera tisho the need ira to ikire comprehensive schools. Tona turare ha gatondu magitharia kira primary ira tharirio ha gatondu ira tuo technical. Na no guka ha go head data kinya wone riri ningi still. Like now I can give you an example because it is there and it is factual data. In Murang'a County, ciana kire kijisea in Bomet County, nyingi gukira iria kire in Murang'a County, no population ya Murang'a ikoragwo 1 million na Bomet ni 800,000. Yes. So what are you telling me that ona gwe kundu urathi wakora primary school ino existing ire ona ndire na ciana ogwo magaforce makombaini gethe no tuike comprehensive ni other facility iria ci hari cikombainwo ciothe ona tukiaririria riu ri andu aria maraigua ruriri ruru rwitu the same case with Nyeri and Baringo County the student who did kijisea in Baringo County are more than aria marekire Nyeri County no Nyeri County population ni nene gukira Baringo. What are we saying? Turenda kuga atiriri yes we may not have achieved all the percentage. Na ndiraria, you know I'm not a government employee. Ona ndire mwandiko wa thirikari. No ndĩrenda kuheana factual data. Nigetha aciari magitwara ciana senior school ri matigacitware na guoya ati gutire gutire facility. Haya, ango ku employment ye kuonene. Nige that's another thing. Tano kuona ringi private school ni struggle muno gukorwo cikiandika. Na ni ukuona exodus ya alimu from private schools to government schools or TSC which is a government employer of teachers. Yes. Ago ku investment ni gege kuonene ni employment of teachers that I have never also witnessed. Thus we are speaking of almost 76,000 teachers aria maandikitwo ni thirikari. Na ndirarikana haha hindi twari Kenya ndari guku show. Ciana icio cia juniors cia interns igika demonstration. Maabsorbirwo 46,000 at a go. Na ni maabsorbitwo agi over 30,000. Nikio rona kwandikitwo ari muingi. Nigetha riri gap ino iho tondu iga ria githomo ni mahiga matatu. He mwarimu, he mwana, he muciari na he thirikari. Nituge ni mahiga mana. Uguo ri mwarimu no kinya akorwe ho to make sure that onago ni laboratory yo ndrenda ku improvise ri ndo no improvise ro ni mwarimu trained to ndiki improvise ro ni mundu wa kuma na ku na ngonyitithanirio hau akiri ni tuonire thigithigi ria ariho junior school makiingira grade 7 hindi niguo gutari na arutani tondu macoka guka kwandikwo na shortage nene muno na thaa ici no tuge thaa ici ni kirathomeka ni kwega riu twathie senior school arutani a senior school ri ni mekitwo retooling ya wiki imwe sometime back na gwiciria wiki ino kwina loti ingire ko retooling. In fact as we speak now kwina retooling irathie retooling ingire ya wiki ino wiki imwe ni enough kuhaririria mwarimu uyu ambie gucenjia riu kuma system ino aturite nayo tuga ni ya 40 almost 38 years tuke na mwana araingira January 6 although igimati ona goni ya 40 years igimati thomithitie 40 years no ni system by the way system if I can kiria hau that is another problem. Yes. Tondu umenye riu andu a marathi andu ara marariturwo ri no marathomithia 844 iri okuo wanyita koguo nio marathomithia tariu a junior school ri no tuge ni marituritwo enough tondu ni thia na mbere na advantage na ni nguga na ti undu ndathomithagia teacher colleges ri tariu teacher colleges ni manjirie guthomithia andu ao tene now they are doing diplomas mwarimu ucio arathoma uhoro wa methodology miaka igana itatu koguo akiuma ni mwega no riu aya a senior school
all through korwo thirikari nĩ ori ĩkĩriturua yangi ona angĩ no mangĩetagwo no nĩ kwagĩire na ka resistant keho ti ta marenda ndiramenya nĩkĩ gũtarĩ rĩu rĩ nĩ hĩndĩ marariturwo let me tell you 1 2 3 routine cannot be enough for you to be competent na ndaria ta mwarimu kiumia kimwe ona niĩ tondũ mbere ĩyo ndathomithagia methodology ĩrĩa ĩngĩ ya arimũ ĩtikĩte up to today no kũrathiĩ gũgĩthomithanagio tondũ maũndũ maroko marĩ mage na nĩkĩo ũrona nĩ ĩraumire ĩrathiga gwĩtwo CBC rĩu ĩretwo CBE onoko content noyo mũthomithanĩrie wa CBE nĩ very different na 844 na nĩ nindaga nginya mentor kĩrĩa wĩtĩkĩre no somehow rĩ naturally andũ thĩ matiendete change na mũndũ nĩ kwa no ũndũ ũmwe no ndikoeri ũndũ ũmwe mũthomithanĩrio ũyũ nĩ tofauti mũno tondũ nĩ rana centered na nĩ mwana ũrĩĩkagĩra ũndũ agacoka agoka na solution na nĩ mekwaria you know like that tũngĩaria ũhoro wa the core competencies communication collaboration critical thinking and problem solving maũndũ ma imagination nĩ mwana wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na nyamũ icio nĩguo ability yume koguo nĩ tofauti tene so this year I can say with a lot of confidence out of experience wiki ĩmwe ti njiganu koguo andũ aya rĩ ciana ici ciahota gũkorwo ciĩ disadvantaged cikĩanjĩrĩria no menye tauga atĩrĩrĩ ta rĩu hĩndĩ ĩrĩa ũkũragia atĩrĩrĩ matianjĩrĩria tene mũno ti tene tondũ korwo nĩ mathomithĩtio wega primary grade 9 rĩ junior school rĩ nĩ mathomithio wega rĩ nĩ gũ continue mara continue and I have a strong feeling ta rĩu meka grade 12 ona tondũ university onao nĩ gũcenjia ũmenye I'm sure megũcenjia atĩ marareherwo mũndũ already ũdecidĩte kũrĩa arathiĩ koguo harĩa maranjagĩrĩria na 844 rĩ makanjĩrĩria iga igũrũ hanini na nĩ kĩarĩ very important na nĩ nguongerera njuge atĩrĩrĩ ũrĩa wakiri arauga facilities ciĩkuo rĩ kwĩ facility na equipment facility rĩ irathi ciĩkuo na as far as social sciences is concerned good nuona no rĩu rĩ harĩa hararehera thĩna rĩ na thirikari nĩ yakire irathi icio na ĩgĩa karabu rĩ material ciĩkuo tondũ ta rĩu akorwo nĩ mũndũ ũreka technical rĩ metalwork kũrabatara macini icio cia welding wanyita breathing machines akorwo nĩ aviation rĩ nĩ kũrendwo ona gategege kũu tondũ mwana ũyũ rĩ nĩ akambũkia ndege. You know, let us be realistic because me I'm finding it very funny, very strange. We are ready, we have done the classes, we have built the labs. Yes. What about those chemicals? That is what we mean. What about those chemicals? Ihũthĩkaga tiga gũthiĩ mũno ndatheka to njoroge nĩ amakaigua ndege nĩ irendekana cukuru ndũngĩka aviation na kwandĩka mũno ona ndege ndĩramakia mũno macini ĩno ya gũcina rĩ nĩ thukuru cigana cinayo now let me also no rĩgũraga shop ya mbaũ let me clarify that is what I mean by saying that is what by the way I don't think there is any clarification, it's just being practical. Yes, nĩguo rĩu twacagũra tondũ harĩ mwana ũrenda gũthiĩ cukuru ĩyo na ndiye ndiramakia andũ. I'm just telling you there, I've been there for almost 30 years. Yes. Nona koguo nĩ njũĩ ground ũrĩa ĩkoragwo ihana nĩ mũgũthiĩ nginya labu icio no chemical itironeka rĩu nĩ wega twĩrane ukweli nĩguo thirikari ĩrore part ĩyo. Physical facilities are there, irathi ciĩkuo, labu nĩ njake, equipment iria ihũthĩkaga ona mbere ĩyo ũrathiĩ ũkaigua chemical ĩno ndĩrĩ kuo, chemical ĩno rĩu macini yakorwo nĩ welding macini ya welding ĩkorwo hau he kĩrathi cuma cia gũtinangia cuma cia akorwo nĩ woodwork na gũkorwo na ma workshop mũndũ ũyũ ũmenye nĩkĩo tũroiga atĩrĩrĩ eka grade 12 nĩ akaheo certificate ici ya Kenya Certificate of Basic Education, na hiyo ndio certificate ya mbere ũkũheo
ici ingĩ ciothe matihetwo no cokio heo ya Learner Exit Program atĩ we nĩ wa qualify gũthiĩ kũiga wĩra waku rĩu rĩ ndũngĩgĩthiĩ kũndũ gũtakĩrĩ na macini cia gũcinĩrĩra na nĩ waremwo nĩ waga gũthiĩ university kana TVET ũgũthiĩ ũĩke akonya mũyo ndĩrarĩ reke tũkore no ũgĩcokia rĩ ũgĩcokia ũnyitithanie na rĩrĩ nĩ ũkũririkana disparity ĩrĩa ĩkoretwo gatagatĩ ga public primary schools na private primary schools nginya tũgĩkinya handũ tũkiuga atĩrĩrĩ tũrĩoyaga mũndũ wa national wa private na 410 na wa public na 380 kugeria kuigana tondũ turamenya hena mwanya riu twaruta disparity yo junior school na primary riu twamitwara senior school no tobe na tucoke turirikane on the same ciana kaingĩ cieka rĩrĩa kũrarĩ na mũtaratara wa KCP cieka KCP mwana wothe aragiaga 400 marks and above marenda in fact a private primary school ararugaga agacoka government public school tondũ athiĩ Mang'u which is a government school athiĩ Alliance ũguo ningĩ auma private ningĩ aruga public no itanoka hau rĩ nyambe njokere kaũndũ Madam Nyokabi augire kegiĩ rituri na which is a concern which is a concern na recommendation imwe ĩrĩa yekirwo nĩ Presidential Working Party on Education Reforms nĩ atĩ tondũ nĩ system ya gĩthomo ĩracenjia rĩ na nona arimũ ayo othe maratrainĩtwo gũthomithia na mũtaratara wa 844 training yao rĩ ĩcokio university nĩgetha rĩu akiuma university rĩ oka purely ndathi gũthomithia senior school ndathi gũthomithia comprehensive or junior school grade 7 8 and 9 ndoka gũthomithia primary school kuma grade 1 up to grade 6 kana ndoka gũthomithia nursery ĩtondũ na ECD cikĩrĩ o hau wanyita nĩgetha rĩu ona retooling ĩno rĩ tũke tũkĩmĩ face out with the time because of course tarĩu ona mwarimu ũtũrĩte ũthomithĩtie 844 ũngĩkamwĩka retooling mũtwe wake wa digest rĩ na rĩo wauma university directly amenyete ndathi gũthomithia primary school wauma university directly kana college rĩ hakiri ciake nĩ modeled towards that na nĩ ekudeliver better that is number 1 number 2 rĩ thini wari also retooling rĩ of course retooling na Madam Nyokabi nĩ auga kigo important mũno thaa ici tarĩu arimũ arĩa tondũ ciana rĩu nĩ ikũingĩra grade 10 which is in senior school megũkora ciana cia grade cia form 4 actually na form 3 cikũu wanyita ũguo mwarimu arĩthomithagia iria cia form 3 na 4 agacithomithia 844 agacoka ningĩ aga switch agoni we rĩngĩ wa chemistry agacoka agathomithia iria cia cia grade 10 iria cia CBE akauma cia exam aga cia assessment ngumu sana okay hold on just hold on for a minute in that concept again I talk as a professional you see Thini wa sciences unlike any other subject but particularly on sciences delivery ya sciences in science ni gĩkoragwo we unique on its own a science is based on principles and theories are we together principles ni rĩrĩ nĩ igwa rĩmwe twathomaga Archimedes principle Bolzano-Aristeidis theorem you know those are theories that you prove na deshajagia over time na nikio iguaga in a science taru concept ya Bernoulli's effect ĩrĩa rĩngĩ ũmbũkagia ndege ũmũthĩ ũngĩthi kwa apply Bernoulli's effect rĩ it doesn't matter kana ũramĩ deliver K844 kana ũramĩ deliver ACB it's the same Bernoulli's effect because it will never change it was discovered, it was proven scientifically, it remained there haya ũngĩthi gũthomithia earth geometry rĩ the navigation okay in the seas ũrĩa ndege yumaga ĩkahũthĩra nautical miles cigana ĩgathiĩ na speed cia knots tondũ citiĩtagwo kilometers per hour is the same theory okay ũguo rĩ kĩrĩa ũreka rĩ particularly in sciences nĩ dissemination yayo rĩ ũkamenya ũkũmĩ apply kinya tarĩu mathabu rĩ tarĩu ciana iria ireka social sciences
na iria ireka arts and sports no ririkana he hindi kuratuikite mathabu matiguthomo senior sciences kuragia crisis na kuragia outcry nene muno kuratuika ihe mathabu no kinya mathomo tondu ni basic mathabu maria ciana ici irathi gwika ri citirathi gwika complex mathematics ni tapathi ya mwana uria urathi gwika pure mathematics taithu twekire pure mathematics all through mwana ukaguthoma general mathematics the simple thing the simple concept wanyita tarigu gwetha square ya rumu ino you can be able to find that is general thing it on ku multiply length times width that principle regardless kana we CBE kana we 844 or no the university the area of this room the formula used will ever remain there forever and ever unless goyoke scientist yo byoguka ku discover riu kiria gwendaga kuga ni atire rituri ni okaga kwalai todo of course tutira hata ku produce ya limu kuma colleges na kuma university moke directly ma dispense na CBE ri ni kugeria ku adjust mentality aya of course I agree there are challenges as we move on no ni kugeria ku adjust mentality aya nigetha agithomithia CBE ri daga hane tore arathomithia ki 844 no mwaka to disseminate information nigetha tutigekiria ciari guoya ati tugitwara ciana citu senior school ri cia thirikari kana kuria kungiri gutire na madam ni uga wega muno no gukorwo kwina facility no gutire na equipment and equipment always keep on breaking tari wagura burette na pipette na test cirikaraga igikuaga ukariplace ukongerera ingi but the facility how ya haria uguciga riu no guthii urithia ugicenjaga na gikoretwo ho even in 844 ugo no nyende kuashua ciari that things are not bad we may not be there yet as a country na as a ministry ya githomo no ndirakiaria ta minister wa githomo wa bururi ni kuga ndirauga but we are moving na not uguthii na challenges igukorwo ciho but with the time we shall dispense with na nyongere na kuga atiriri ni wega gukorwo na information knowledge is power koguo ri ona tukiuga ati equipment itire kuo kana facilities ri tutirauga ati ni uru no ni wega kumenya ni wega gukorwo ukimenya atiriri niguo oha ni ona kiria kiratuma emphasize uhoro ucio ri niguo roha o githura pathway ri ukorwo na information iyo yothe tugicoka ku decide iria mwana ekuo secondly kindu kingi gwenda ku emphasize wakiria gweta ri facts will always be the same formulas will remain the same kiria kina tofauti ri ni muthomithirie wa formula iyo na ndikio CBE irokire icio ciothe atariria ni ndigikite science ri ndege yumbukagio na kiri riu thiko ici ri ni hands on ni tumite haria hakwirwo cram that formula ni it's hands on koguo muthomithirie ni guora ukatofauti facts nocio no na ndikio rona ciana cia thiko ici let me tell you another challenge because I've been there sorry tariu nuona na mathani mathirire mwalimu uria kuma uyu wa junior school uyu wa 844 oka guthomithia aya akorwa tari ritundu wega ndakwira ndagathomithio ciana ici ni njugi muno cigakwiraga no si hivo tondu ni mathomete naku mwalimu ndirenda twambiririe nawe madam Esther urore kamera ile namba 3 ciugo cia muthia na wire mwiroreri happy merry christmas and happy new year okay riu ri mwisho ya kuwakiri neno aya gwenda kwira athikiriria Kameme TV riu ni ihinda ni ria kinya ni itua turatua na ni guthura turathura muturire wa ciana citu kuria igukorwo aria mena aria ma grade aria marathi grade 10 ndugakorwo na ihenya gia na ihinda na mwana waku na mwalimu na wenda assistant kuri aria mangiguteithia gucagura tondu riu ino ni pathway career pathway iria mwana waku egukorwo tiga gukorwo na ihenya oya ihinda thio no korwo ni kuria mwana etwo kana ukwenda thie rora kana kiria arenda gwikari ni gigukorwo kuo otherwise in case of any assistant tukiriho no tuguteithia out of experience na knowledge na no nyende kwira thirikari atireke ndimere tondu retooling ino yahota gutake time ni kuri teachers colleges nyingi muno o area arimu acio mathomithagia colleges icio mena knowledge ya guthomithia technology I mean methodology na no requestwo a secondary fulani magacemania hana magathomithio niguo ciana ici irathie grade 10 itikaumie maybe mwaka wa mbere tondu ni magakacha otherwise ni gwenda kuwish
andũ othe arĩa manjũĩ na arĩa matanjũĩ na professioni na ciana ciothe cia Merry Show na aciari a Merry Christmas and a Happy New Year. Good. Wakiritu, Merry Christmas. Thengiũ mũno arori othe a Kameme TV na bũrũri wa Kenya na gĩcigo gĩkĩ tũrĩ, na ndĩmwĩre tuhana ta nyiti itemi thĩinĩ wa rũhonge rwa gĩthomo tũtikũmũreti down kuhakikisha atĩ ciana citũ cigĩthiĩ Januari iria irathiĩ grade 10 nĩ tũkũmanyitĩrĩra. No gũkorwo kwĩna challenge here and there ĩmwe kana igĩrĩ na gũtiagaga ũguo, no nĩ tũkũgeria juchi ni kuhakikisha atĩ gũtirĩ mwana worĩra, gũtirĩ mwana wona ũru. Mũico kwenda kwĩra aciari ona tukiriaga thigũkũ nĩmenye twatigia ciumia igĩrĩ tũingĩre mweri wa Januari, na niho ciana cigũkorwo igĩcoka macukuru. Twimenyerere nigetha tucereke thigũkũ na ningĩ tukimenya atĩ he kanyamu tukabatarania thĩinĩ wa Januari. Na mũico ningĩ njuge ngwenda kuwish andũ othe Merry Christmas na mwaka mwerũ wa 2026 na tumenye atĩ bũrũri ũyũ nĩ witũ, tũũnyitĩrĩre na ona ningĩ mũnyerere maũndũ mũkĩrĩa thigũkũ. Ndoi kwĩna maũndũ maingĩ mokĩte kinya ma data protection, ndũkahũre mũndũ mbica mũkawa waku ikĩto nĩ ũkũrĩhio na nĩ ũgũthitangwo. Reke tumenyerere maũndũ mau mothe na tumenyerere kinya mĩtino ya barabara nigetha tuikare kahinda kanene. Asanti sana. Thengiũ mũno. Tuma na mũndũ gwĩtwo Ndũng'ũ wa Ngenye nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa ngwatanĩro ya nyiti itemi cia maũndũ-inĩ ma gĩthomo, o ũndũ ũmwe na Esther Nyokabi Gĩthogora, nake nĩwe mũtaaramu wa mathomo ma CBE kũrĩa cukuru-inĩ wa Merry Show School. Na rĩu ndĩrenda twethe mũhotani wa kiheo kuma kũrĩa kwa Jamii Pew wa Mwea Pishori Rice, na kĩũria kĩrĩa ngũkũrĩtie mũcere wa Pishori ũkoragwo ũrĩ wa rangi ũrĩkũ. Reke twaranĩrie na mũhotani witũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Mũndũ ũgĩtwo John Kĩrũhĩ. Ũrĩ mwega rũcinĩ? Ndĩ mwega mũno. Nĩkĩ waria ta mũndũ mũhũtu na tũraria ũhoro wa irio? Ndĩ mwega mũno. Niwe mũhotani witũ wa mũcere kana wa kĩheo kuma kũrĩa kwa Jamii Pew wa Mwea Pishori Rice? Yes. Mũcere wauga nĩ wa rangi ũrĩkũ? Nĩ wa rangi wa white. Ndũrĩte. Ndũgatinie thimũ ikaro hau nĩ ũgũtarĩrio ũrĩa ũkuoya iheo ciaku. Na nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra kũnyita itemi thĩinĩ wa gĩcindano kĩu. Asanti. Mwĩroreri, hau nĩho tũgũtirĩra tabarĩra ya Arauka Kĩratha rũcinĩ rwa ũmũthĩ. We mũciari ndũgakue ngoro kũmatha ũgĩ nĩguo mwana waku akĩingĩra grade ya 10 ũkorwo ndũnatua matua moru kana nĩ wamũteithĩrĩria gũtua matua marĩa mega. Njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani, nginyagia mũthenya ũngĩ, Ngai akũrathime, tinda thayũ, ikarĩrie njĩra. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Hihi wĩna kĩũria kana woni wĩgiĩ ũmemerekia wa Kameme TV? Twandĩkĩre woni waku kũhĩtũkĩra Facebook @Kameme TV Kenya, X @Kameme TV Kenya, na twandĩkĩre email kũhĩtũkĩra info@mediamax.co.ke. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ.